Sasa wewe Mheshimiwa Ruto, usianze kusema sisi hatuna sera, ati sisi hatuna sijui nini. Sisi tunajua katiba yetu inasema ile serikali ambayo wananchi walitaka ni serikali ya kidemokrasia ambayo inaheshimu haki za kibinadamu. Nimakete muno ni miario ya minister wa ugima wa mwiri Aden Duale iria araririe erekereire ruriri rwa Gikuyu na kumera ati o ni mbwe oginya kumaruma na kwaria ciugo njuru cimegie. Mutongoria umwe araria secretary na arathuthuuritie wobici file akona kuna mbia ciurite milioni 23 kwoguo akauga ni gukwendeka gwikwa mucemanio nigetha kumenyeke mbeca ici milioni 23 ithiete kuna ikobetwo atia. My own cousin at Royal Gardens was threatened by this goon. Akashikwa alikuwa anataka kumbaka, wanamwambia venye watamfanyia. So these allegations of rape are live. Da mugwanja cia miaraho guko nigwa ceceni hakuhi nawe Inooro FM na mama ni mutuko haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite ukiri mwega njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Muthabara wa mwaho wa Linda Mwananchi no urathii na mbere guthiururuka kaunti-ini ya Bungoma kuria ithũĩro-inĩ rĩa bũrũri. Seneta wa gũkũ Nairobi Edwin Watenya Sifuna no ũtongoretie muthabara ũcio ũrĩa ũthiĩte na mbere kũmamũra kĩũteti wathani wa President William Ruto, na Sifuna nĩ akomithĩtie mĩario ya President ya mũthenya wa ira ya kuga atongoria mwaho wa mũng'ethanĩro matirĩ na tombo mwega wa gũtereba bũrũri. Oigĩte mũng'ethanĩro wĩna atongoria mena ikiro cia kuheo gitio na uguo wona mayukia thirikari mwaka ukite ni makara matautonga wa muingi na njira igwete. Sasa wewe Mheshimiwa Ruto, usianze kusema sisi hatuna sera, ati sisi hatuna sijui nini. Sisi tunajua katiba yetu inasema ile serikali ambayo wananchi walitaka ni serikali ya kidemokrasia ambayo inaheshimu haki za kibinadamu na inatawaliwa na sheria. Hapana hiyo yako ya mambo ni matatu. Tunataka turudishe nchi hii kwa reli ya maadili yaliyomo ndani ya katiba yetu. Na nawaambia hii, baada ya kurudisha demokrasia na haki za kibinadamu, Sifuna huyu bado anaweza kujenga barabara. Hata mimi stadium yezi kunishinda kujenga. Ukichukua ushuru yetu, usifikirie kujenga barabara ni kitu ya kukupigia makofi. Si tumetoa ushuru, lazima ufanye hiyo kazi. Mimi nawakumbusha hapa watu wa Bungoma, kulikuwa na dikteta alikuwa anaitwa Moi. Moi alijenga uwanja wa Kasarani. Ni safi si safi? Ihinda-inĩ riu Sifuna oigĩte ni mayukia kana mayukia thirikari mwaka ukite ni magatogeria wiyathi wa muingi kwiyaria na kwandika hatarĩ na wagagu. Orotete thirikari ya Kenya Kwanza ni kunyamaria mbeũ njithi na njira ya kumoraga na kumanyita migwate ni undu wa kumiruta mahitia. Iwapo tutaingiza serikali ya Linda Mwananchi hii, watu ambao tumefunzwa na baba kwamba lazima serikali iwe serikali ya maadili, tuheshimu demokrasia, si ati kijana akipost kwa Facebook ama kwa Twitter anakujiwa na polisi. Sisi hatuwezi kubali utujengee barabara lakini utuue. Kwani kazi ya hiyo barabara ni kuingiza mili huku nyumbani tuenda kuzika? Sisi tunataka kuishi bwana. Vijana wanatuambia wanataka kuishi, waende shule, waweze kuinua maisha yao na maisha ya wazazi wao, si ndio? To ugitigana na icio ni ati ihinda-inĩ riu nake munini wa mutongoria wa kiama kia DCP Cleophas Malala neranĩire kunyita mbaru Edwin Sifuna gukamatha giturwa kia president mwaka ukite. Akiaria kaunti-inĩ ya Kakamega, Malala oigĩte Sifuna arĩ na wĩyathi wa kwaranĩria na atongoria angĩ a mũng'ethanĩro nĩguo magacagũra ũmwe wao kũng'ethanĩra na President Ruto. Orĩtie mũingĩ wa ithũĩro rĩa bũrũri kũrũmĩrĩra nginyo cia mũingĩ wa gĩcigo gĩa Karau cia gũkarangithia manene thirikari ĩno ya gatano hamwe na mĩri yayo. Tukitoa mtoto wa nyoka mpaka pale juu, tutoe pia nyoka yenyewe. Ama mimi naongea vibaya? Mimi naomba hii mambo ya one term ikuwe reality. Lakini sisi kama jamii ya Waluya lazima tushikane. Mtoto wetu Edwin Sifuna amesimama kura. Mimi nimesema kama mtoto Mluya hapa Kakamega, mimi nitamshikilia hapa Kakamega, tumsupport awe pia anaweza kalia kiti cha juu atusaidie. So Waluya tunaomba mkue kama wale wa Kikuyu. Olkalao, mnakumbuka Olkalao? Shenyu ni? Inooro. Shesheni hakuwe nao.
Tukiuma ithwero ria bururi tuhuduke kana tuigire kaunti-ini ya Uasin Gishu kuria gicunji kimwe kia muingi kaunti-ini ya Uasin Gishu riu kirenda minista wa ugima wa mwiri Aden Duale atiga wira kurumirira miario yake ya ukabira. Moigite ni giconoko kuona President William Ruto ndarera kumithia miario yo ororeria akoretwo akihinyiriria atongoria a mung'ethaniro maigirire hari miario yao. O ningi no marenda kamiti ya guthingatithia urumwe na thayu wa muingi bururi-ini NCIC kwika uthuthuria wa wegie miario yo ya Duale. Salome Murugi ni aratariria. Aikari aya marauga ati ni undu wa kumakania muno kuona mutongoria wa gikiro kia Duale akiruta miario ta iyo, makiuga ati ugikorwo uri undu mwega agikorwo makinya make watho no matacukio kuriwe na makendekithia ningi eherio ofici-ini niguo atuike muhiano kuri atongoria angi aria mari na mubango wa kwaria miario ta iyo. Ni makita muno ni miario ya minista wa ugima wa mwiri Aden Duale iria araririe erekereire ruriri rwa Gikuyu na kumera ati o ni mbwe rarigwo mengikorwo mundu munene ta ucio thirikari-ini no anyarare ruriri ruria rungi o nginya kumaruma na kwaria ciugo njuru cimegie rwonge ruria runyitagirira kana ruria ruthuthuragia andu aria maragia miario moru. No twirigirire ati hihi no mahote kuera hatua Aden Duale no ta mutugo taru ni minista wa thirikari ni twi hatire handu angitwarwo. Ingenda hakwa nie kiumbe Aden Duale to gwitwo tu ni ruhonge ruu niguo athuthurio no agirirwo kweherio wira-ini. Na riu ri tondu thiini wa bururi wa Kenya ni kuri honge iria ndiragi na atongoria githemba gikiri no njurie na gitio kinene muno. Aden Duale afati gukorwo afutigithitio wira ni president na oro ikinya ria gwikio thiini na igururu thitango cia ucogeri wa ngui. Ningi mathiete na mbere kuuga ati miario iyo yahota kurehe rumena guku bururi-ini muno makiria mahinda-ini maya twerekeire githurano-ini kinene na uguo makoria atongoria metheme kuruta miario ya rumena. Na ni uhoro wake hakoigwa mutongoria umwe akeigerera gwita andu aria angi ithe bururi uyu ndurenda andu macokanirire marie ruga itari na mutebuko tondu wa kugiriria mbara cia kinduriri wanjia gwita andu hitiri ithe bururi ndwahia. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu jitago Salome Murugi. Kamiti ya ugitiri na uthuthuria kaunti-ini ya Nyandarua ni yuritie muingi wa kaunti kugia na uhoreri riri uthuthuria wikuo wigie ikuo cia anake riria moragirwo hindi ya githurano kinini gicigo-ini kiu urathie na mbere. County Commissioner wa kaunti iyo Abdulrazak Jaridesa no hianitie uhoro ucio kuria ningi yuritie mundu ungikorwo na ndumiriri igie ngerewa iyo andikithie na birithi. Hamwe na uguo abitha ucio ni yuritie ateti matige gucogera muingi akienda muingi ucokereria mihango-ini yao kuona githurano kiu kinini riu ni kirikitie gucoka na thutha. Simon Ngure no akoretwo akirumanirira na ndeto ino. Giikaro-ini kiria kiratongoretio ni Commissioner wa kaunti ya Nyandarua Abdulrazak Jaridesa augite uthuthuria ni wambikitwo kumana na ikuo cia anake acio eri, akiongerera ati gukinyeria riu gutire mundu wikitio ngono kuma ngahiha icio ciaumira. Whoever has information, because the two incidences which happened, there could be many people there. Let them, because the DCI is here, let them report. But the investigation is on. The reporting became very late. They were again taken to Nakuru. Actually, we were looking for the people whom we were asking them to report, the people who witnessed. That file is not closed. Oho ni arutite mukana kuri ateti iguru ria gutambia muhuhu uria ungicungirira ngahiha guku bururi-ini. And as the county security team, we want to send a very, very strong message to people who are threatening or in any way intimidating people because of their political affiliation. This is democracy, but let nobody be intimidated because of the political affiliation. We are all brothers and sisters. We are all one community. Let's refrain from calling people names. Either this is pro-community, this is not pro-community. And I want leaders to come out clearly to ensure that we now tone down. Politics for the by-election is over. Let everybody now go back to what they have been doing. Let nobody be in any way be intimidated. Jaridesa arutite ndumiriri o thiku nini thutha wa mwaho wa mung'ethaniro gukirira thirikari. Ateti mwaho-ini icio makiuga thirikari ni iratumite nyanake icio na iria ciratigire aikari a Olkarao na wagagu munene. My own cousin at Royal Gardens was threatened by this goon. Akashikwa alikuwa anataka kumbaka, wanamwambia venye watamfanyia. So these allegations of rape
alive. Watu wamekuja wametuua, wanataka mpaka kurepu wasichana wetu na mabibi zetu na mama zetu. I have a message for the chiefs and the assistant chiefs. Kazi yenu ni kuimplement government policies at your place of jurisdiction. Munaishi na watu ambao wamempea kazi. Hao munaishi nao ndio wamempea kazi. Mutigatuikie twarama itho inyue mashifo. Tomoire pia cia Kasongo, moikia muhuko mukiaja kurota andu aria marauga one time. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tuthie kuria migunda-ini kuria mucemanio wa mwanya uria uretanitwo githei-ini gia kahua kia Mirici kuria gicigo Kirinyaga ni urathararire thutha wa arimi kumũrũrũka arimi acio maraumũrũrũkire thutha wa kamiti ya utongoria kuria mwagutarĩrĩra mahuthĩrĩte mũigana wa ciringi mirioni 23.7 iria merigĩte gũkomba. O ningĩ no marendaga gũtarĩrio uria ciringi mirioni 1.3 iria githei kĩu kĩarĩhirwo nĩ kambuni ĩmwe ya insurance ta ngarama ya hathara cia gũthĩkire. Morotete mũikarĩrĩgĩte wao makĩmũcũkĩra ciĩko cia ngũkumio, rĩu makĩenda kamĩte fujo na kumbwengi njerũ nĩguo gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya gĩthĩi kĩu. Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Tũbunje kamĩtĩ no twĩkĩre interim kamĩtĩ ĩrĩa kũnyitĩrĩra inya rĩrĩa DCO arĩtana mũcemanio rĩngĩ. Amera rĩma tũbeta mwana ithuĩ twĩciria ũrĩa tũrenda namo twethe interim committee ĩrĩa gũtũrũgamĩrĩra for 90 days nĩgetha twĩte private auditor oke atũondetere mathabu maitũ atũrorere mbeca citũ kũrĩa ithiĩte. Nĩ arĩmi akabũa thĩinĩ wa thotha ya Mirici nĩ rĩkoragwo ĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ magĩtarĩria gĩtũmi kĩnene kĩrĩa kĩracũngĩrĩria gũkorwo magĩthararĩria mũcemanio wa mwanya ũrĩa ũretanĩtwo nĩ rũgamĩrĩri wa thotha ya tĩno. Mũtongoria ũmwe araria secretary na arathuthuurĩtie wobici file akona kũna mbia ciũrĩte mirioni 23. Kwoguo akauga nĩ gũkwendeka gwĩkwo mũcemanio nĩgetha kũmenyeke mbeca ici mirioni 23 ithiĩte kũna ikobetwo atĩa. Kulingana na Mwambudi memba nĩwe George Nyaga marenda kũmenya wĩigĩrĩrĩku wa ciringi mirioni 23.7 ĩrĩa ugĩte thotha ya tĩno nĩ yakorirwo ĩgĩkomba. Njĩtagwo George Nyaga, ni ndi one of the board members gũkũ kĩthĩi-inĩ kĩa Mirici. Nĩ ni ndandĩkire marũa ya kuga kwĩna thirĩ wa mirioni 23 na ngiri 700. Ĩno nĩ thutha wa kwaga kũiguana na kamĩtĩ hĩndĩ ĩrĩa mokaga kũruta rĩti. Nĩ maugĩte nyengatwe meeting-inĩ mauga magĩkomba mbeca matatu involvete na some other few members marĩkia kũbetũkia moka makĩruta rĩti magĩtop up na 8 million. Mbeca iria ndarora ngĩona society ĩno itũ nĩ kũthira gũkorwo ĩkĩthira. Ndona ngĩoya atua nĩbo bakinyire ngĩoya atua ya kũthi kũrĩa ya kwandĩkĩra CC marũa ndĩmũtarĩrie nĩguo ĩkinya rĩa benya rĩa gũteithia society ĩno itũ. Ndĩtwona reaction ya marũa kuma go CC kana anybody ũrĩa atagĩtwo thĩinĩ wa obici ĩyo. Ona thengi ũkorwo mũrũgamĩrĩri wa thotha ya tĩno ya Mirici ndĩnakorwo akĩarĩrĩria ndeto ĩno. Arĩmi akabũa thĩinĩ wa thotha ya tĩno ya Mirici nĩ maugĩte nĩ mekwenda wĩigĩrĩrĩku mũnene thĩinĩ wa arĩa marakorwo makĩmatongoria. Ingĩtuĩka nĩcio ciatuĩka nĩcio irathiĩ gũkoba mbio toĩ ũma batengi kwa wĩra wa kĩthĩi na tandũ ndĩtitika kiro ciakwa ndĩte kĩthĩi kĩngĩ nĩ njũĩ gĩkĩ gitũ kĩa Mirici tandũ kamũgũnda gakwa nĩ kanini ariko ngaĩrĩtwo ngabanda itinegana nĩcio ndĩratungatangagia tũkiro tũitũ. Makamĩtĩ nĩ arega gũtarĩria mbia nĩ yakobire kana ĩtĩa na koba kũrĩa mbia ciathire na kando na gũkorwo na ũgũkorwo twĩna evidence ya maũndũ mothe marĩa mekĩte. Nĩho tũkwenda matũtarĩrie matwĩre atĩrĩrĩ mbia cia mbere makoba mirioni 23 ciarutire wĩra ũrĩkũ. Wakinya mũkamĩtĩ ũmwe atĩ wa wendi mwega erutĩra nĩ waraugĩrĩria ndeto ĩno tondũ naronire nĩ kũrabea na arauga gũtĩkũbea rorere arauga atwĩre tuta members koguo gũtĩ siasa turona na gũkũ gwitũ tũtiendete siasa bakinya nĩ bakũruta wĩra. Ngiriboteri Inoro FM kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ito tirihe na ciĩgiĩ ũteti kũrĩa ikinya rĩa thirikari gwĩkũrũria gũtacũkĩria makinya ma kĩwatho ikundi cia mĩhũni nĩ gũtuthũrĩte ndereti ya marakara ma mũingĩ bũrũri-inĩ na ona thengia wa mĩkana ya kuma kũrĩ President William Ruto, Minister Murkomen hamwe na mũnene wa borithi Douglas Kanja wa Kĩrosho gũtirĩ makinya makoretwo magĩtacũkio na mũingĩ ũrĩa wa thirikari nĩ raunĩra maitho ikundi icio kuona arĩa makoretwo magĩcirũgamĩrĩra kĩmbeca kũrĩ ũhũthũ moimĩte mwahũ-inĩ wa thirikari. Riboti ĩno ya mwandĩki witũ Jathani Kamau ĩtũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 7 na njĩra ĩithiranĩte na matemo rĩu ũrĩ mamũkĩra wona ciahanda thaa 8 ũkĩnyitanĩra na Sam Njuguna.
Thutha wa mirurungano ya mbeũ njĩthĩ ya mweri wa ĩtandatũ mwaka wa 2024 ikundi cia nyanake ekinaĩ makoretwo makĩonekana na njĩra nene kũyumĩria mũthenya barigici na mbere ya maabitha a borithi kũhahithia mũingĩ ona kũharagania mĩcemanio ya ũteti. Hĩndĩ ciothe nyanake icio ikoretwo igĩtharĩkĩra mũingĩ kana mĩcemanio ya ũteti, Murkomen na Kanja makoretwo makĩruta mĩkana ĩrĩa ĩtakoretwo ĩna umithio. Bwana IG, the fear the police had that if they deal with these criminals, they don't have public support, is now behind us. Deal with these goons ruthlessly. We are going to see in the coming days, we are going to arrest the minimum of these criminals. And they will stand only the alone as individuals, not as goons who have been sent by so and so, no. Ona ũndũ wake nĩ kuona mũtongoria wa bũrũri Ruto akoretwo akĩruta mĩkana ya kũrethana na ikundi cio, no gũtirĩ kinya rĩkinyanĩirio. Having lawlessness, goons and all these other characters, criminals, should be stopped. Atongoria mwena wa thirikari na mũng'ethanĩro makoretwo makiorotana no ũrakĩrĩria ikundi ici cia nyanake. This issue of goons and goonism is not as bad as being exaggerated. It's actually hyped around politics and politicians. Kenya is safer, more secure than ever before. Don't forget that we have been taking action. Don't lie that we have not been taking action. It is you who have been politicizing. Aikaria Nairobi arĩa marĩtie na metha itũ ya mohoro marekwo wa thirikari nĩrekuruhania na kũrera kana kũgitĩra ikundi icio. Ndĩrerutĩra kũrũa na goons. Koguo thirikari nĩambeherie goons. Atĩ uwe ambeherie borithi gatagatĩ ka borithi na goons matige kũnyitanĩra. Hao ndio wanatumia goons kama weapon ya kuogopesha raia. Wanaitumia kama weapon of fear. So hakuna vile serikali itaweza kusimamisha. Sisi kama Wakenya kitu tunaomba na kuongea na vijana wetu na tunawaambia kataeni youth for youth. Tunataka youth for youth. Muthikafu munene wa kanitha wa ACK gũkũ bũrũri-inĩ Ndagĩtarĩ Jackson Ole Sapit augĩte thirikari gũcokia mwĩhoko kũrĩ mũingĩ wona yauga na gwĩka maũndũ marĩa marerera mũingĩ na mũno kwa ihinda rĩrĩ kwendania na ikundi icio cia ekinaĩ. Question I asked them, who is now in charge of law and order in Kenya? Is it the goons or the police? That the culture of policing that is taking root in Kenya will not give us the desires and the dreams that we have for Kenya. It will degenerate Kenya into a place of hopelessness and despair. Hadi-inĩ Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi njĩtagwo Jathan Kamau. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Turende no rũriũke twarĩrĩrie mathĩna maitũ marĩa twĩnamo. Mũikari wa gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga woragia nĩrĩ Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Gĩcũgũ edition. Nĩ tũrakaribisha Inoro mũno gũkĩa mũtugo tondũ Inoro nĩ mũciĩ gũtugino ũtaranarĩthikagĩria mathĩna ma andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 31 mweri wa mũgwanja nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Guardian Angels Kĩamũtũgũ Catholic Parish. Thĩna tũkoretwo namo ũndũ wa mbere nĩ bara president no okire agĩtwĩra kũrĩba mathirĩ ma kawa ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũndũ wa makandamia kũbĩndĩ maumaga 150 rĩu maragũrwa 30 ona matiragũrwa. Wĩyumĩrie nyitanĩre na atongoria thure onjoria anyitĩte mĩhonge-inĩ ngũrani o hamwe na mũingĩ. Mũndũ tani atingi tũkũgĩra stock bandũ ndĩbagua ndambu nĩ ũndũ wa barabara marima. Avocado itiragũrwa na avocado nyingĩ ora nĩ ngĩteira arĩa makandamia matiragũrwo. Ũkonyitanĩra na andĩkĩtwo mohoro mũhĩa wa Maina, Jeff Muga wa Waithira na Johnson Mũrĩithi. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Guardian Angels Kĩamũtũgũ Catholic Parish mwena wa Gĩcũgũ. Niĩ nĩ ndakaribisha Inoro gũkũ Kĩamũtũgũ nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ mothe arĩa maratũbinyĩrĩria. Atongoria nĩ tũrenda namo magoka nĩgetha mahote gũtũcokeria ciũria. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Ceceni hakuhĩ. Haya basi hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu nĩ gũtatia Ngogoyo Pius Kĩhingo wa Nyambura JJ Muoni na mũndũ ũgwĩtwo Irũngũ. Ithaa rĩrĩ rĩa mbere rĩa Ngogoyo wa Mũirũ imere ya Kasarini Mware wa Mũirũ nĩ mamide mũmakwa timwendwe kũrũga jama mĩaka endagua kanuma irumi njũru niĩ itangĩgweta akĩnjĩtaga thata atĩ ya mũndũrũme. Ngogoyo
mwendo ngeko ikia wali mwature matu kigutwara Kenyatta mwendo gitumwo matu nagiandika mwarimu mwendo aguthomithagia tondu wari kariko irio cia kauwa-ini mwendo taikara thi ucokie ngoro ndundu one thina twana ria twinawe kauwa-ini tugithaga kauwa mwendo mbura kiuraga kona toriganĩirwo nĩ ime rĩa Kazarini. Mũndũ gwĩtwo Alex Kihama kuma Ng'araria niwe ũraturorera mathomo the Nyundo iratatĩra kũ mũico wa Julai mwendo ririkana kauwa twanagetha kwadondo kwa maguta maroni marũrũ igirige thogoro ceretana mũiyũthi akonge koige mũno tathĩka kwa wabeni nawe marũrũ iwanyendete kwĩmbia okerego gatenyo kandugĩra njaĩko na twathiĩ kauwa-inĩ twanyitaga raini mwe mwendo atetagwo rogi-inĩ kwaga kwaria na andũ MC Mwiruri wa Komuthai mwendo taikara thĩ ũcokie ngoro ndundu one thĩna twana rĩa twĩnawe kauwa-inĩ tũgethaga kauwa mwendo mbura kiuraga ona toriganĩirwo nĩ ime rĩa Kazarini wamenwo ndũkemene John Kuria wa Logonote nĩ wageithio nĩ yori wa Mĩtumba nĩ ekĩra mũkonde nĩ aracerete gwaku arakora nĩwe rũtarĩ Logonote mwendo thiĩ nawe gũcarie kandeke ũikie na wagũcoke gwakwa gĩtanda ndigũcina indo ciciothe oro na tũthũkũmĩte nawe ciumĩte kauwa-inĩ karĩa twatuaga nawe kwĩra ngũthaithĩte ũkarema nĩonjoire guoko mwendo ngĩkwĩre mbai na ngũhoere Ngai gũthiĩ thabarĩ njega na kũgarĩre ngoro ũmenye ũrĩa ngwendete we mwendo taikara thĩ ũcokie ngoro ndundu one thĩna twana rĩa twĩnawe kauwa-inĩ tũgethaga kauwa mwendo mbura kiuraga kona toriganĩirwo nĩ ime rĩa Kazarini Mwangi wa Gĩthabai geithĩka mũno na ndikana Gĩthabai gwĩ kahũa Irũngũ wa Kogi geithĩka wĩ kũrĩa Kosovo Mathare kũu nĩ njũĩ gũtiĩ kahũa Wandũra kuma Kange mageithĩka mũno ona Mwangi wa Ndomere ici ciĩ Kangema geithĩka nĩ ngogoyo ya gũtiriha mweri wa mũgwanja Sunday no gĩtũgakorwo twĩ mweri wa 8 njĩra ĩratatĩra kũ ithaa rĩrĩ ndĩrekĩra nyĩmbo cia aini atatũ pa mũndũ gwĩtwo Kĩhingo wa Nyambura JJ Muoni na Julius Irũngũ amuda ona nyĩmbo cio mũmwe ndangĩiyũria ithaa Jimmy Kerohe geithĩka Wakang'ethe Muthuri Mwekindereku agĩgũcokia down memory lane Mwendo wakwa Kĩhingo wa Nyambura
Haone yogu thenge muno murithi wa nduthi kuma kuria Kasarani uragira Kasarani no gogoya asante sana magaithie muno jeri wake no thia Kiambu kwero atia Mundu gwitwo Kihamanyu ndoku mangararia niwe timekeeper wito ati akona nagia atia nenye boshi ya Pius Kihigo wa Nyambura ithaa riri nigo gikeria rumwe rwa Julius Irogo rwetagwo niwe muico na JJ Monigere tonyanya speedy tondu iria ndina cio mari atatu omwe gutiro ngejuria ithaa Salume wa Fresh Meat Freli ya kwero atia Shesheni hakuwe nawe Nitharia mbere ya ngogoyo mwisho wa mweri wa mugwanja iratatira ku Netha mugwanja na nuthu Kihamanyu ndoku mangararia niwe timekeeper wito matwana rumo no ti horo irumishitie nyitagirira mutikamakane korumo Wambe wa
Mheshimiwa Wanyoike Wanango geithika muno Lake View Naivasha kwero ate maroiga ate kabisa. Andore maikaraga kundu gwe kahwa ni moyo horo ucio Siro wa ciana ucio ni horo wa ma Oguo ni gwa ndari miaka wa monaga macho ni maundu maria muhitukagira Geithika muno Madam J Jora guoko Madam J kura YouTube Madam J wake wora Jora guoko salimia mimi Madam J wako tuko ole aho Nekaiteria mekariso yodero Ona mahua mwe Shesheni hakuhe nawe Gogoyo back to back. Igwa rwimbo kwagira rwitagwo thina ni muru kwi ndogi rwimbo ruru rukinyire ababa aria matainukaga aria magia ciana no kura ati anyuaga cang'ana muratina kuria korogoco Kihingo bypass ciana ciake no kurarira nake no nyama mararia ndigane nawe muri aturanda tungagwo ndikare kore goto nawe wikare kereni uri muthenya gakinya uria no uri janyuga
muchai wa Kimanine waigua thina ne murugo eke either ni athe degua kwa mwaura na Grace wa Sagret Hotels haria Kasarini ithe degua matara sako muroiga atia muthoni wa Kangari geithe kamuno muthoni wa Kangari na wageithio muno muno mundu gwitwa Kanyire wa thoko ya Muthurwa muroga ni kabisa geithe kamuno Disho Kenya wa Shares na wageithio muno ne Mheshimiwa Anthony Konya kuma kule ya Kiambu Konya wa thoko ya Kayole Muchino watu gino tana Inoro FM thaa inyanya itigitira kamirongo iri na igire nekuga ati no turaiteka ni undu wa public demand mujuga ne igira kayo kiongo no karakara mwanake na wa moringeire nigetha mwendane kwendora wale na gwakaye Perewa moringagira nigetha mwendane mujuga engararia akono reteru bororo beba mkono juu kebakera wandire tiga koinainia kiongo ogwane gwonda ikuaga endea waningagira Kwendaga negwo ebunega kumega gitoga kena toria wakenaga rĩrĩa mwendanaga. Mbona sioni mkono ya mujuga iko wapi? Wapi mkono juu ya mujuga? Kewonirio ne mujuga koringanagĩra wegore mũtego-inĩ ndagĩũka gĩgũtegũre Yako ojone kwa moshara wakenaga muno endera waningagira. Thank you my brother kama ukuma moro Edua medine beba mkono juu taga wa gas geide kamuno taga wito ketiga komoka na waigwate imbera newanyitwo ne mutego tiga koinainia kiongo Sayota menyaga moyo newere yagiro nago Oninenene uito na duda ni ugotebea Shunga shot Ona Reverend Stanley Gashaja wetegwa kwa igoro kuma kuri ageshe Yone akwe jera na ndere gorwe mwana ketiga kono gya duyo Kematwara dudu Kedendaga komo igya nawe okemoringera Kedakea waandile tiga godibina Wa Mario wafamu ya di wapi mkono yako wapi mkono sioni mkono ya wa Mario Nogeja niye chaka homsi muno Nenderoka koigerera Newonirio ne mujuga koringanagera Egore mutego inge ndagĩũka gĩgũtegũre Chukua kiango ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Adirero he mundu etagwo mujuga by the way etagwo komo wa mujuga geitheka Wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa kanegene Ningĩ nake karĩa mbũri yake nina mbũri ciakwa Na njoi atũire nyuaga njega ya ũkĩmũtheri Nake njĩtaga mũthoniwa na mũirĩtu Bikona Daga kuna miji Komo wa mujuga geitheka No ageijo ne nyundo Dr. Kama wala neti wapi mkono ya mujuga
Ngeshwa wa boy we manyarara mujuga ndagitari ngeshwa wa boy mwe hara 06 magaithia muno Shomora Akende taga modoniwa Kamoire tukikon Akende taga modoniwa Kamoire tukikon Simon Ishiori wa gatheti ya Daily Nation ndona uria wandikite umuthi Kaire tuda kolire gui kyo kero gade na kyoko okyuga twendaga nake twendaga machuga dadi tatu yore karyane bakyone ore doka getyo sura demoka wa chuga dadi chene tire doke wono Noko ya tunyanya twaku tadone twa misachano gathukilio rokithoko yake ciakiaria ndagiriako kaire tutiga korera chene tire doke wono Kaire tugaka hihi ni gako Kendo kia mundu kaire tule gia kena getire yaro Nire kuona we na chuga dadi wedo sione mutino Andure doke iruonu Tikio menye tikuonero Tukire kereria kindu gia kuo tunyo we wiroreire Rociene ikire doke iruonu kaire tutiga kurira Kaire tugaka ni gako Noko ya tunyanya twaku tadone twa misacano gathukilio rokithoko yake ciakiaria ndagiriako kaire tutiga korera ciene itire doke iruonu ndirero ati kaire tugaka ri kwao ri ni kuria muiga Geto gia koya kaire tu mundu ariaga kiugaga ikoria tarindo ciaku kaire tu wewe tingulitie wenyiteire chuga dadio wibagirie ta waku ariganirwo ni kuyirwo wiyagirwo wendo wene waria ukegakara na gucene itire ndokeirwo nu kabisa Noko ya tunyanya twaku tandone twa misacano athukiria rukithoko yake ciakiaria ndagiriako kaire tutiga kurira ciene itire ndokeirwo nu ati kaire tu ni gako gaka Maisha mazuri wendandani utafute bwana wako hatakiwa masikini koje mutafute mali sitamani mabwana sa wenyewe utakuwa bure maisha ni magumu si mtaalamu kwa we usicheze na mabwana sa wenyewe dada we utakuwa bure Noko ya tunyanya twaku tandone twa misacano athukiria rukithoko yake ciakiaria ndagiriako kaire tutiga kurira ciene itire ndokeirwo nu kaire tuwe gakuagwo na murao gagatwarwo road trip gathire wawe mpara uga kaire tukau no agakorwo ni kabati haria flyover Kamau mkwajo kwerotia mkwajo kametekona butchery na diragi uketa unadina kuona kama yo Harikim arauga kaukaire tu ni gakeno Maisha ni magumu usicheza na mabwana sa wenyewe kabisa na kaire tu ni gagucokia part 2 ya rubororo rwitagwo tunyanya speed JJ Muoni wakangithe muthuri mwekindereku agiye gucokia down memory lane
thiko ici urona twagite bata ikionyina miria cuga ndani tando ni marekagia mucoto mundu akonagia gwiteithia cuga ndani niega no riria mundu akinyitukio ni muka wa cuga ndandio agioka nyoni wang'ethe taria ndirigite kuonio gitikia indo ciana itire ndokeirwo no arata ndimwire kabisa Hadongo wa Soisa Kinyozi Korea Muthidi geithikai muno muno ni mwageithio ni Ken wa Muthidi hau Hadongo wa Soisa Kinyozi kuisi mara turumia tandarama Yesu taigana gore maguta ya hetani endeti nando eni ateronire kurumia tandarama ikionyina na miria cuga ndani tando ene mugima mwenake mukure indo cia kio kahora o mwihithite no riria mundu akinyitukio ni muka wa cuga ndandio agioka nyoni wang'ethe taria ndirigite kuonio gitikia indo ciana itire ndokeirwo no arata ndimwire Guguyu Metate Wambui wathuo ruitugitwo kwerwo atia ndare itharo enda guikara mburuburu ira mbisa odisi utiendia ciotithe na wake no mbeca mundu aneagwa caria nyumba ya guikara karingi mwata gukaria kaundu gurirwo nyumba cuga ndanditi wa itharo ti wakurete kandauni kabisa no riria mundu akinyitukio ni muka wa cuga ndandio agioka nyoni wang'ethe taria ndirigite kuonio gitikia indo ciana itire ndokeirwo no arata ndimwire muka wa Sugar Daddy akoragwo hana atia hihi ndowe na kabicha kahana ka muka wa Sugar Daddy Sugar Daddy ndare ithero enda kiratu kia mukanyo ciotithe nake gacokaga muhuko-ini wa igotia gacotera mundu mbeca ukagia karatu kega Sugar Daddy ti wa ithero ti wakurete kandauni kwina keria no nyua kiria giothe ukwenda we ni mugima ria biu kairetu muramura no riria mundu akinyitukio ni muka wa Sugar Daddy agioka nyoni wang'ethe taria ndirigite kuonio gitikia indo ciana itire ndokeirwo no arata ndimwire kaya gutumeire magoons kairetu we mutumira magoons kairetu cera we ugindukaria nguku na mabuto muthuri we na ti waku kairetu yokire we ugure no ndugetigire muno gatigira nyukuhota agutire muthuri wa mundu ithuĩ tugiraga nyumba gatigira tukuhota rumeme na mbeca mihuko ate mutigwetigira ringi andu aya me mbeca gatigira ni tukuhota rumeme na mbeca mihuko gutira mundu kabisa akorwo nio merehaga ni makimuramurwo gutire mundu murutire gwake nyumba niwe wirehaga niwe wirehire ni akimuramurwo nacio no nawe wanyitwo kairetu wanyitwo agigushokia down memory lane kabisa tudare mainda madani besa Miresia bana gotiro toro wito nawe Noke kuna umawe doine do turaja Tudare mainda makura matina garwepo Yondo ingawa mundo uragera kwenye Ilenzo inara tandarwa doi buroni wabe Wana weba nitosirane mundo ajure hoi Kona weba tandarara nye nawe niwe mwisho igwa rwimbo kwagira etagwo Julius Irogo rwitagwo niwe mwisho rwetio ni njamba ya ikuria Gatundu South etagwo wa Karugo Yako
nengwendete kena nacio ndiguthimagira na turaiganira batwarane mundu weteire mito ya kwao andu agutura ngoro magirira na ndura nyenda yondo ingawa mundu uragira kwingi irengo inara kadewa doi furuli wade ona wega nitosigane mundu agiroi kona ebatangara niye nawe niwe mwisho Gugoyo Mekate kabisa. Yuri udongezora inekana na ugotu Pireto nyari saka kumenya zaine Tuhuru njito endo nyari ndiada wani Yona siwa ile siadere ile sebofu ibibia Yondo inyawa mundo uragira kwinde Ile kuinara tabewa doi furoli wade Nyawona eva nitosigane mundo agirioi Ikona eva tangarara niye nawe niwe mwisho Ema hinya wa mundo uragira koinge Itheka muno Dr. Karanya Kimani wekore Geneva, Switzerland. Dr. Karanya Kimani at Geneva, Switzerland. Yondo inyawa mundo uragira kwinde Oya kuinara tadewa doi furoli wade Nyawona eva nitosigane mundo agirioi Kona eva tangarara niye nawe niwe mwisho Itheka muno chairman mushina wa Qmist. Asante sana mushina wa Qmist. Dr. Karanya Kimani kura Geneva, Switzerland araugagirio Dadi Karanye of Kasarani menanko waja wa Seasons Kasarani na athuri menaga teni wa Sami Kasarani. Itheka muno mkono juu mkono ya Dr. Karanya Kimani akiwa Geneva, Switzerland. Wapi mkono Etago gogoyo urehagero ni 048 Mudogo toke hama nyundo kwa kure ngararia niwe timekeeper wito muthe watiga ndagika 5 tumikerure nyundo ni ndigiaga gukerura ni wajoria ndiraigua ndizenda kwaria muno no ria ndiraigua Ogo theka ndiratheka no ria ndiraigua Levio Governor Regia Sweet Memories Mr. Dobe kutoka Daragwa. Asante sana ndugu yangu, analysis ya kunifio na ninaona hapa Fantas Maina thegio muno ni Dagido ne Karioki Derefa Basilu Gembo cameraman Ibra TV director wa Shira Saudi Mwehaki assistant producer David Lights mumawira korea Githumo na Muraigwa Loud and Clear kaire tukaune Mwehaki Veronica producer wa Penje la Guitar ya Ramogi. Penje la Guitar kodira hiti ya korea ya Ramogi TV ni tafarira ya Dagitari odomo na Ben cameraman magaithia muno Gwetwe Fantas wa Inoro TV. Korekia turare kitha riri. Wendo kwa siko enguereria. Oekisa omenya ene gwendete siko. Omereire wendo wa miaka 10. Omereire wendo wa miaka 10. Irikana rere tware shukuru. Twathoma nawe kĩrathi kĩmwe siko. Wate karamu mwendo angakuwega kwa. Wate karamu mwendo angakuwega kwa siko. Mwalimu wa Nazare, naogeteka mwalimu wa Nazare. Oge wakwa mwendwane wanjoire, kono tamaa ya mbeca iria ndataraga ngĩowo. Miaka 10 gĩkuno kĩũmĩrĩria, miaka 10 cikuno kĩũmĩrĩria siku.
no weriko aturekana he kindu kiheu itho irenda theri ndako ya sikoto bie Mombasa kakogorere keya giothe wendete siku nangocerie Mombasa Fort Jesus nangocerie Mombasa Fort Jesus nĩnjũĩ wega nĩ warumagwo nĩ andũ rĩrĩa wokaga kũnyora njereka mĩtĩ siku warumagwo wetagwo mũka wa mũici warumagwo wetagwo mũka wa mũici siku oi mashiko ati wetagwo mũka wa mũici ti ũhoro kwanyu tũrĩa tũnyũi oya mũgathĩ ũcio wa thahabu ciko twongerere mandaraka mawendo nake wakũigua ũrwe iteirwe tigenya rĩrĩ wakũigua ũrwe iteirwe tigenya rĩrĩ nĩ ũguo rĩu mũndũ gwĩtũirwo ũngũ wa konge wa Kosovo na igĩrĩra ka wet fry rĩu karĩ kũigĩrĩrwo hatirĩ ũndũ ũngĩ maitũ nĩ atũhe rũtha irũngũ wa konge arĩ kũigĩrĩra ka wet fry hatirĩ ũndũ ũngĩ waigĩrĩra hao irũngũ nĩnjũĩ wega nĩ warumagwo nĩ andũ rĩrĩa wokaga kũndora njera kamĩtĩ weragwo nĩ andũ atĩ niĩ ngũkwĩra njera nĩ ndoko mũthĩ cikũ kagũe kiti tũringĩri twakwanyu tũrĩa tũnyũi tũringĩri twakwanyu tũrĩa tũnyũi atĩ wakarende wandeithio roiga atĩ ithe kama sister etaga wakarende wandeithio mũngĩmenya ũrĩa arenda gũkũ ngogoyo-inĩ wakarende wandeithio kĩtena rĩ menyera ndũkeitanĩre wakarende menyerera ndũkeitanĩre ũguo woka wĩhumbĩte ngogoyo-inĩ waya kwĩtanĩra nĩ twatiriha Pius Kĩhingo rimwe ithaa rĩa Pius Kĩhingo JJ Mwoni na Irũngũ Julius marĩa tatũ nĩ ndona nyĩmbo cio gũtirĩ ũraiyũria ithaa ndamatukania ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩgũkorwo rĩa Wachira wa Karangatha nĩ nyĩmbo irĩkũ mũkwenda kũigua cia Wachira wa Karangatha CTA mũciĩ wa Tugi Notana Inooro FM John Kuria harĩa Longonot nĩwe rwamĩruta ihuti nayo ndahi tũkũnengera mũndũ wĩtagwo Tanga wa gas nĩwe wĩna ndahi nake John Kuria amĩruta ihuti maitũ tũhe rũtha Ekeroro Ruto merati na tunyuire nja maitũ cokera tondũ rũrĩrĩ na stress Ekeroro Ruto merati na tunyuire nja maitũ anjĩraga ethũ irenda theri na rĩrĩa mũkũnywa mũkaraihanĩrĩria mara nĩ mehihaga mayo manene ngia ya miatu negua nĩ thaa 8 nderirwo nĩ maitũ kĩnyakĩrĩti na nĩkĩo kĩigaga nake baba agĩkwĩra atĩa na baba kenjera wa mbũri ndũikagio kĩaro tarĩ mwatie na mwaikia ndai nĩkwo atĩ nyũmba itũ nĩ thaa 8 nĩkerurwo merutwo mĩrati na tũnyuĩre nja atirĩ ũndũ ũngĩ ũguo nĩguo tũgwĩka mende kana matiende mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inooro ceceni hakuhĩ nawe Oh no, Inooro urige Sesenia onoire wito
Inoro noyo era sinamo Akai moge nemutare Inoro FM Inoro Miaraho. Matemo ma mohoro ithainĩ rĩrĩ rĩa thaa inyanya. Ngwatanĩro ya arutani ya KNUT nĩ orotete kanjũ igeranio gũkũ bũrũri-inĩ NEC nĩ gũcerithĩria marĩhi ma arutani arĩa marũgamĩrĩire igeranio cia kĩbũrũri. Kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno bũrũri-inĩ nĩ ndagĩtarĩ Patrick Karenga Mũnũhe augĩte NEC nĩ ngathĩtie kũmarĩha ona thengia wa kwamũkĩra mbeca kuma kũrĩ ministry ya kĩgĩna. Karenga arutĩte mũkana wa arutani kũng'athĩrĩria kũrũgamĩrĩra igeranio cia mwaka ũyũ wona maga kũrĩhwo mbeca icio cia mwaka mũthiru. Arĩtie arĩ mwena wa Gatero Laikipia Ithũĩro ta ũrĩa mwandĩki witũ Peter Mwangi aratarĩria. Atongoria nene a kĩama gĩkĩ kĩa NAP maugĩte thirikari nĩ igondereire kũrĩha arutani mbeca iria marĩ marĩho cia kũrũgamĩrĩra kĩgeranio kĩa mũthia wa mwaka mũhĩtũku. Maugĩte ona thengia kwanĩrĩra atĩ mbeca ici iria nĩ ciringi birioni 1.5 nĩ ikũrekererio arutani matirĩ marakinyĩrwo nĩcio. With Warim, I know the cry. Juge, I know the cry. Na ndore mũndũ ũgwĩtwo CF Finance yesterday in Suba aratwĩrire aheanire 1.5 billion chirehe mũndũ wĩtagwo supervisor na invigilator. We have not received that money. Mwarimu nĩ ũnyitĩte mbeca ciaku ĩtũngiuga tũtikũinvigilate kĩa mwaka ũyũ na aciari mũtikaigue tondũ mbeca icio nĩ kũhithwo ihithĩtwo nĩ mũndũ. Nĩ tũramakirio mũno rĩrĩa tũronire CS wa gĩthomo akiuga atĩ nĩ arĩhĩte arutani na gũtirĩ mũrutani thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũrĩhĩtwo ona nduru. Na ũhoro ũcio ũgekĩra arutani kĩeha tondũ rĩu nĩ mwaka wathiĩ gũthira twatigia wiki 6 nĩgetha igerio cia bũrũri cianjĩrĩrie na arutani arĩa marorire igerio icio na mbura nene na mathĩna maingĩ mũno gũkagĩra thaa 11 makorwo marerwo ningĩ macoke makarore igerio. Tũrenda kwĩra thirikari na kayũ kanene na kadua kanene atĩ tũtikwenda rĩngĩ ũhoro wa media declaration. Mbeca nĩ ciumire itiumĩte every now and then mbeca nĩ ciumire na gũtirĩ kĩndũ kĩrakinya kũrĩ mwarimũ. Rĩu marutĩte mũkana wa gũkanyita itemi kũrũgamĩrĩra igeranio cia kĩbũrũri cia mũthia wa mwaka ũyũ mbeca ici ciakorwo itarĩhĩtwo. Marĩtie marĩtũra-inĩ rĩa Gatero thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia Ithũĩro hĩndĩ igongona rĩa mathiko rĩa mũrutani ũmwe Tiruse wa Mbũi Maina kũrĩa maugĩte ona mbeca cia insurance ya arutani nĩ irabatara kũmũrĩkwo kerĩ. We want that money back. For supervision invigilation year 2025. Rather, if that one does not happen, don't expect any teacher to participate in any invigilation or supervision in the year 2026. CS badi aruga nete mbeca nĩ orie arĩa anengerire ciĩko tondũ arutani maticionete nake CS wa gĩthomo na mũrũgamĩrĩri wa Kenya National Examination Council mamenye kũrĩa mbeca irĩ manengere arutani tondũ gũtigũkorwo kwĩ business as usual agĩkorwo rĩmwe matigũkorwo marĩhĩtwo. Ca arutani aitũ nĩ maraumia thibitarĩ piũ nĩ maraumia kabisa tondũ tũrakirwo kwĩrwo mĩtambo nĩ igũire mwarimũ agaikara thibitarĩ thikũ 3-4 arĩkĩtie kũrekererio. Maugĩte insurance ya ũgima wa mwĩrĩ ya arutani ndĩkoretwo ĩkĩmatungatĩra ũrĩa kwagĩrĩire ũndũ ũrĩa ũtũmĩte arutani aingĩ arwaru makorwo makĩgirĩka. Ngiribota Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Mũingĩ ũrĩa ũikaraga matũũra-inĩ ma icagi-inĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ ũthingatĩtwo gũkoragwo ũkĩmatha motungata ma ũrigitani mathibitarĩ-inĩ mahinda kwa mahinda. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ ataaramu a motungata ma ũgima wa mwĩrĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi makiuga ĩno noyo njĩra ĩngĩteithĩrĩria kũhĩtana na mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio. Ayanĩte ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ya kũheana motungata ma ũgima wa mwĩrĩ matarĩ marĩhi mwena wa Warũkũ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Westlands ta ũrĩa mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria. Mĩrimũ ĩtarĩ ya kũgwatanio nĩ ĩgwetetwo kuongerereka na gĩkĩro kĩnene matũũra-inĩ ma Ifada kaunti-inĩ ya Nairobi, ũndũ ũrĩa ataaramu ũgima wa mwĩrĩ maugĩte icũngĩrĩirwo nĩ mũingĩ matũũra-inĩ maya kwaga kwĩyumĩragia mahinda kwa mahinda gũthũrimwo ũgima wa mwĩrĩ. Magatarĩrio ũrĩa mabatiĩ kũrũmĩrĩra ũgima mwega wa mwĩrĩ, kĩrĩa mabatiĩ kũrĩa tondũ in recent times diet ya cukari nĩ igĩrĩrĩkĩte na kĩgĩna kĩa igũrũ mũno na nĩ ĩrachangia mũno hanene gũkorwo na thĩna wa magego. This group of patients sometimes is more exposed to a number of infections that go untreated for a long time, so by the time they're coming there may be in complications, especially the non-communicable diseases. They really go undiagnosed in such communities because
they don't have access or frequent follow-up. Ihinda-inĩ rĩa ũgima wa mwĩrĩ wa atumia, aritũ na ciana ũgwetetwo gũkorwo hatĩka-inĩ, ataramu aya magĩtindĩkĩrĩria bata wa ũnyitanĩri wa honge ingĩ itarĩ cia gĩthirikari ũkinyanĩria motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ aikari a matũra maya na arĩa maugĩte atĩ wagi wa kĩgĩra nĩguo ũcũngĩrĩire maita maingĩ mage kũmatha motungata maya. Nĩ tũrahota kũrora a mother before ahotete ku deliver and even after delivery nĩ tũrahota kumurehera services cia kũrora mwana na kũrora mutumia. Huduma kama hizi sipate kuwa empowered na siwe supported hata na government, sipate kufikia wananchi. Kuna ule ambaye hana uwezo. Imagine nimetoka Gashie na kuna mtu ambaye hawezi afford labda fare kufika Gashie na tuko watatu. Maritio hĩndĩ ya ũheani wa ũrigitani ũtarĩ marĩhi kũrĩ aikari a itũra rĩa Warũkũ na ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ ũnyitanĩri wa thibitarĩ ya Westlands Level 4 na kĩrabu kĩa Rotary kĩa Hurlingham gũkũ Nairobi. One of our partners is Westlands Hospital, and when we talked to them, they are focused on maternal and child health. They said we could partner with them, of course equip their theatre, but also do medical camps. Adira mushi wotugino tana Inoro FM kuma itũra rĩa Warũkũ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Westlands County ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Muthia wa matemo ma mohoro itha-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 8 matemo mangĩ nĩ ũkũmwanũkĩra wona ciahanda thaa 9 nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Turende no rĩuke twarĩrĩrie mathĩna maitũ marĩa twĩnamo. Mũikari wa gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga woragia nĩrĩ Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ gĩcũgũ edition. Nĩ tũrakaribisha Inoro mũno ũngĩa mũtũgũ nĩ tondũ Inoro nĩ mũciĩ ũtugi no tarana rĩthikagĩria mathĩna ma andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 31 mweri wa mũgwanja nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Guardian Angels kĩa Mũtũgũ Catholic Parish. Thĩna tũkoretwo namo ũndũ wa mbere nĩ bara president no okire agĩtwĩra kũrĩba mathirĩ ma kawa ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũndũ wa makandamia kũbĩndĩ maumaga 150 rĩu maragũrwa 30 na matiragũrwa. Wĩyumĩrie nyitanĩre na atongoria thure onjoria anyiti itemi honge-inĩ ngũrani o hamwe na mũingĩ. Mũndũ tani atĩ ingĩ tũkũgĩra stock bandũ ndĩbagua ndambu nĩ ũndũ wa barabara marima. Avocado itiragũrwa na avocado nyingĩ ora nĩ ngite irarĩa makandamia matiragũrwo. Ũkonyitanĩra na andĩkĩtwo mohoro mũhĩa wa Maina Jeff Muga wa Waithira na Johnson Mũrĩithi nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Guardian Angels kĩa Mũtũgũ Catholic Parish mwena wa Gĩcũgũ. Niĩ nĩ ndakaribisha Inoro gũkũ kĩa Mũtũgũ nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ mothe arĩa maratũbinyĩrĩria atongoria nĩ tũrenda namo magoka nĩgetha mahote gũtũcokeria ciũria. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Koinera yugo nore na muke kumbanĩrio nake. Atia Kaguka Agithio matini ena Ibasha menyerera kwĩtanĩra Otaroro nĩrwa makinya wainiandi nawe nĩwe itanĩra arume matienda mwatu kĩbege. Ate waini yake Itwa twako inaewe mwari uyu menya gũteikinya tanya kinywa igakine nyikita murogi. Itwa twako inaewe mwari uyu menya gũteikinya tanya kinywa igakine nyikita murogi. Itwa twako inaewe mwari uyu imenya gũteikinya tanya kinywa igakine nyikita murogi. rwĩmbo rũrũ rwetio nĩ Alan Tana rũkinyĩra mwarĩ wa nyina ũgwĩtwo mwarĩ wa mũthamaki harĩa Gĩkomba
Etwatua koina mwana kyoyo otige koina madago daiga mundu nyobagirwo mukana maitho Etwatua koina mwana kyoyo otige koina madago daiga mundu nyobagirwo mukana maitho Etwatua koina mwana kyoyo otige koina madago daiga mundu nyobagirwo mukana maitho Moshu Kezie wa mugunyi Atia na kegoshi indira kware ryoka ngirira kare wana ndaga itimo gokwanja na tutire arika na tutiraine kware ryoka ngirira kare wana ndaga itimo gokwanja na tutire arika na tutiraine indira kware ryoka ngirira kare wana ndaga itimo gokwanja na tutire arika na tutiraine Ate waini yake tonagirima waturi ne kyoko igwagega no boikia migwe na byakaine direndaga mugizo tonagirima waturi ne kyoko igwagega no boikia migwe na byakaine direndaga mugizo tonagirima waturi ne kyoko igwagega no boikia migwe na byakaine direndaga mugizo kabisa Enenye dadugumie Nairobi are byothe magitwaro ne kiguna metoka yothe gikirwo sheni Enenye dadugumie Nairobi are byothe magitwaro ne kiguna metoka yothe gikirwo sheni Enenye dadugumie Nairobi are byothe magitwaro ne kiguna metoka yothe gikirwo sheni Eneo ya kihiuria we ukwitanira ndotige kuri hiuri ruga gimoko rwane uguthita ruga nyamoko rwane ukurara kai nyame twikite muringiti ruga gimoko rwane uguthita ruga nyamoko rwane ukurara kai nyame twikite muringiti ruga gimoko rwane uguthita ruga nyamoko rwane ukurara kai nyame twikite muringiti Menyerera Imoka wa mwathi aingaga rigena kuguru etereire kigumo kyo kia inge na konji Imoka wa mwathi aingaga rigena kuguru etereire kigumo kyo kia inge na konji Imoka wa mwathi aingaga rigena kuguru etereire kigumo kyo kia inge na konji Kanyere menyerera Ndomeire mukagwo niki okiana ndure thire bitu nawe kabongia ndomeire kiyaku Ndomeire mukagwo niki okiana ndure thire bitu nawe kabongia ndomeire kiyaku Ndomeire mukagwo niki okiana ndure thire bitu nawe kabongia ndomeire kiyaku Kanjora thuo Yohara Jubilee Kayero iro mono Ona mundu gwitwa Munio wa Matres agije muno kuri Ruai Asante sana Ire muno Munio wa Matres we Ruai Asante sana Nikoda gogoyo Idare ya washira wa Karagatha Gikoyo mweko Nganga wa Jeremia kana waka munye we hare handege Gatodo South na wageithio muno geije nganga wa Jeremia kana waka munye we handege Gatodo South na wageithio muno ni Mase waja Kenyatta Road Gikoyo gekegito Kwero atia nyumba nene Antaitore kaito arieka ondoka nini Atoti kairane gutio tangite nyonge Ewawane koro mereke iye kunarino Toe kirira ngari yoka eka gwatea Toe kirira ngari yoka eka gwatea kabisa Athuri aria koro njuge atare kigathi Nimoe bora giro no indi
makirio komothe magamucokenda muciaro ringi na ungi gikuyu na mubi makirio komothe magamucokenda muciaro ringi na ungi tondu wake hihi nike kingirakaria ciaria ruriri Jeri wake no thia wekia buta twire Maduria mwa miaka igana na 11 aragerire urumwe wari hinya wao ucenene konjuko murwani na muai nigo cia wendani kwao ikiauraga uti nigo cia wendani kwao ikiauraga uti Nende monini ndaiguaga gukakiuga Teoge wajaje inyoro mbirire thutha Tukana megothe toimetie muturi wothe Yahota gukiumana ciana na mbari ciayo Yahota gukiumana ciana na mbari ciayo Gikuyu na mubi makirio komothe Mauga mucokenda muciaro ringi na ungi Gikuyu na mubi makirio komothe Mauga mucokenda muciaro ringi na ungi Ladirodi ogitoka maya na wageithio muno ni Joy Park Auto kuria mwana wa Ruai Diroi kawaya we Ladirodi munene oguo Yaithe kamuno Ladirodi wena tenant ngiri ĩmwe nyumba ya mobia ria tugana gweka yarethana mondo cokaja ikinya na thutha Wibora cia mwangi njoro ya menya na guita Wibora cia mwangi njoro ya menya na guita Guguyo ni Ethadei muthuri umotwite maciara atuthaithanire kwi Ngai wa Kirinyaga Onyandara wake Mbogo na wake Mbiruiru rũĩ rũgĩcoke mũkaro Gĩkũyũ gitu rũĩ rũgĩcoke mũkaro Gĩkũyũ gitu Gĩkũyũ na mũbi makirio komothe Mauga mũcokenda mũciarwo rĩngĩ na ũngĩ Gĩkũyũ na mũbi makirio komothe Mauga mũcokenda mũciarwo rĩngĩ na ũngĩ Mumenye ndahi ina mundu itagwo Tanga wa Gas Ogo mutikanyote rutirwe hutini John Kuria hari Logonoti na kamundo gitoke hama nyundo kumangararia niwe timekeeper wito muthe arajera ni the nyanya na deka 20 irogo wako githondeka kachubari agathondekwo wega na gekiro makorofia na kafirifiri kwa umbali MC Terry Dafari Jago Kimamo Mombasa ukishoka Nairobi safari njema ndugu yangu Canopy Restaurant Korea Mithine kwa Bideno Gogoyo wasalimia sana mwirore wa Isuzu Kimani wa Kiroge na biro mothe ne abroka nene etagwo Karogo wa Gateru mothe biro ne yako na gutire kogaya na biro ni sade ya mwisho wa mweri wa Mugwanja Sesheni ya borithi ya Kiambu no Gogoyo maafitha othe a sesheni ya borithi ya Kiambu ni mwageithio ni mwenzenu gwitwa Waweru Asante sana Kiambu Police Station Kimani Mauso turakuhoera ni ukuiguaga Mauso murata witu ndukamake ngauti ni guthira ni ukuiguaga baba witu Muvaniwa Shui wa Githurai kwero atia ithe kamuno macharia kuma Mihango Jathiman Ruby's flyover no Gogoyo mageithia muno Jathiman Ruby's flyover ajira gugithiria recho jega Kimotho lefty ona ndungu wa mweji kuria Nyeri arajira ni kabisa wakamua we mwega thuo shaga kirigiti MC aspiring ndiado wa kirigiti na muthuri ugitoka Shui wa kuria Mugumo mageithia kia muno magerio komothe
Gogoyo back to back. Kabisa. Edola moga yangoro ya igwa oru. Edola moga yangoro ya igwa oru. Ena amo andeti. Kuona na weekendi. Ene keitale nakyo. Wenda ogorera mugunda na ngari na ibuku rĩa bengi nĩ ngũkuagĩra. Echokero gwa waigandi na igwa jigainie. Echokero gwa waigandi na igwa jigainie. Motoka de nagwo. Mugunda de nagwo. Ibuku rĩa bengi. Kaito ya mugunda. Wenda ogorera mugunda na ngari na ibuku rĩa bengi nĩ ngũkuagĩra. Kabisa. Ariaro kirairane horori keire. Ariaro kirairane horori keire. Wanage diesaja. Jatedi keroga. Na ona dubetia. Duberie malene. Etatire. Wenda ogorera mugunda na ngari na ibuku rĩa bengi nĩ ngũkuagĩra. Na gutire guthamania na nyama mundu ikare harĩa ri. Gutie mundu utakureherwo. Gwekatia negetha ngogeithio geithĩke. Gwekatia negetha ngogeithio geithĩke. Nyajambu ciothe nĩake maguta. Wenda ogorera mugunda na ngari na ibuku rĩa bengi nĩ ngũkuagĩra. Ingera rurumeno koigwa thibindi. Ingera rurumeno koigwa thibindi. Akinya kangoco nĩguo gwĩtia maĩ. Ndũkarore mũndũ. Wenda ogorera mugunda na ngari na ibuku rĩa bengi nĩ ngũkuagĩra. Ati arenda kuaga ibuku rĩa bengi rĩrĩ caine. Gwendaga kũrara ndagarũra mbaũ. Gwendaga kũrara ndagarũra mbaũ. Ndona ũrĩa ũraruga na kĩrĩa ũraruga. Ndaona irio njĩthĩ. Wenda ogorera mugunda na ngari na ibuku rĩa bengi nĩ ngũkuagĩra. Ndiendaga ũkĩgeithio nĩ kũmba kũmba icio. Ndiendaga ũkĩgeithio nĩ kũmba kũmba icio. Ati Coyo gũitarũta gũkaĩratha. ati ndenda yake Ũrĩ wa mwene Wambũri. mutumia wa mbũri ndagĩithagio nĩ kũmba kũmba. Wenda ogorera mugunda na ngari na ibuku rĩa bengi nĩ ngũkuagĩra. Ndũkageithio nĩ kũmba kũmba icio. Ndakenaga ũkĩgeithio nĩcio.
kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Ceceni hakuhĩ nawe. Mugoyo back to back. Kurata maimo wangeji nogatarambara twanarwa ukajeta cenji mbere ya thuri nĩũkwenda ngũhambũre ngwambũre ta igoko nduorwo kĩnyonga nĩtũcemanie kĩanda cionane ukujeta rĩtwa ngũikia ngurunga wĩranĩre mĩatũ kabisa songa nĩcionane cikonanĩra kĩanda. Eli arerorere Karen. Na nĩguo mĩmenyaga mũndũ tũĩbunda mĩthatha yaga na ikere cia thutha mũndũ tũĩbunda mĩthatha yaga ikere cia na thutha nduorwo kĩnyonga nĩtũcemanie kĩanda cionane. Njeri wake nuthi aroria kumba nĩ ndũ no kũmwĩra gũikia ngurunga wĩranĩre mĩatũ mũndũ wĩ Njeri wake nuthi wake ambunda mũre kumba nĩa ithamathamanagia na nyama mũtihũrĩre Njeri wake nuthia mũmũre kumba nĩa ne Kiambu. Ici nĩ nyono yanatia cia mũndũ wanja kũrumana mbere ya arũme nyitĩte yĩndĩ nĩũkwenda ngũhambũre ngwambũre ta igoko nduorwo kĩnyonga nĩtũcemanie kĩanda cionane ukujeta rĩtwa ngũikia ngurunga wĩranĩre mĩatũ songa nĩicamanie kĩanda ndũma-inĩ nĩkuo ikuonanĩra na ndũkageithio nĩ kũmba nĩ ũgũtũrakaria. Ukweta nguo kaigambu nokora nyondo za bota mbere ya arũme urenda tuona kĩna tũtikiongaga kabisa na tũtikiongaga ngwambũre ta igoko rwa gũtachi nĩruo rũracoka nĩtũcemanie kĩanda cionane mũndũ kwenda kũhutia asanitaici ũkũnjĩta rĩtwa ngũgũikia ngurunga wĩranĩre mĩatũ ũka thogora nĩ maitho na kĩ ureteana kĩ mũiretu na nyondo no igĩrĩ tarĩ angĩ njaromi no ĩmwe ndũrĩ ũndũ wana nĩũkwenda ngwambũre njaromi no ĩmwe magũrũ merĩ nĩũkwenda ngwambũre by the way gũtirĩ wĩ ithatũ ngwambũre ta igoko cikoragwo igĩrĩ rwo kĩnyonga nĩtũcemanie kĩanda cionane ukujeta rĩtwa ngũikia ngurunga wĩranĩre mĩatũ kamka andũ masanitaici thogora nĩ maitho na kũhutia
tanguo kwa igambu nokora nyondo zabota mbere arome urenda tuone kina tutikiongaga kabisa nokwenda ngwambule taigoko ene tochemanie kianda cionane mwambure ukujitari twangu gwikia ngurunga wiranire miatu nokuga ni amburu Wambui wathua wiko nawe niwe wendete thogora ni maitho na gutouch Gogoyo Diva Wambui wathua kuma Loitogito kuria Kajiado County Wambui wathua Gogoyo Diva thogora ni maitho na ke Wambui witu Mogori agora ni dikwenda ndingegora kendo icharona thogora ni maitho hamwe na kuutia kabisa nikogora na gutire kuutia mundu atasanitizete choti thogorana utakiumete nyanda ndikione bechaje kwangwira ile thina thogora ni maitho hamwe na kuutia ni gutouch nikogora kendo tarona nekegeke kirathogora no matukai-ini etotie thogorana utakiumete na nja ndikione bechaje kwangwira ile thina thogora ni maitho hamwe na kuutia ndirakiona na tikuhutanio uguo kuhutia kahora no bachiriri nikegekyo banyambe dutebe chaitakeine nikegekyo banyambe dutebe chaitakeine rekengure mutu ejukari okanyiwone kana ndecigorere ngoko ikaria kuma hawa kaba nekiumia na nja tukione muri mwega watwekire ndeherogoka ndirogote hota kuruga thogora ni maitho hamwe na kuhutia koja za gutouch ni maitho na kuhutia na njara muri mwega watwekire ndeherogoka ndirogote hota kuruga thogora ni maitho hamwe na kuhutia ati okana guku nekegeke kirathogora no roisabu kwenduma nekegekyo banyambe dutebe chaitakeine nekegekyo banyambe dutebe chaitakeine rekengure mutu ejukari okanyiwone ciana nekegeke kirathogora no rwaka na nigutukire ndicho nagaciara ukire mwato itahutetie ndionagio ni nyama njurie thogora ni maitho hamwe na kuhutia hau ni twahanana ni maitho na gutouch utahutetie ndukarihe ndicho nagaciara njukire mwato itahutetie ndionagio ni nyama njurie thogora ni maitho hamwe na kuhutia oh yes okay let the fingers do what nekegekyo banyambe dutebe chaitakeine nekegekyo banyambe dutebe chaitakeine irekengure mutu echukari okanyiwo na ni tondu wa public demand Wanaomi kayo akiongono karakara mwanake na wamuringeire nigetha mwendane wendora wari naguo kae wathire ku riria wamuringagira nigetha mwendane
mwendane Wanaume ni ashoka kairetu ga miaka 60 haria Loganota Mujuga we Kebakera wandire tiga koinainia kiongo Kogwane gonda ikuaga Endea waningagira Kwendaga negwa webunega kunega gitoga Kena torea wakenaga Liria mwendanaga Eide kamuno irogo wa Jubilee Ate mwe wa Gige Club Junction ino gogoyo. Asante sana Club Junction wa Gige no gogoyo irogo wa Jubilee, thank you. Kewoni yone munjuga koringanagira Kegore motego ine tageo kage gotegure Chukua kiako ojone gwo mushara Wakenaga muno Endera waningagira Mujuga ni agathie Kangema mweri 22 August. Othoni wa Jimmy Kerohe Ketiga komoka na waigwate yumera Ne wanyito ne mutego tiga koinainia kiongo Kayota menyaga moyo newere yagiro nago Oninenene uito na thutha ni uguthebea Niye maijo ire noreke ngwire Anota Mujuga kunywa kauke. DJ Flash mkuu wa ujasusi hapa Gogoyo Eone akwe njera na ndere gorwe mwanake Tiga kono gya duyo kematwaraga dudu Kedendaga komo igya nawe okemoringira Kedakea wahandire tiga godibina Andũ a Kiambu nĩ muonete Mujuga Yone mujuga koringanagira Egore motego ine tageo kage gotegure Chukua kiango ojone gwo mushara Wakenaga muno Endea waningagira Ate Mujuga anyuaga ki No komenya kiria Mujuga anyuaga Wadokiria wendo ito na mware wakanegene Ningena kekarea mbori yake nina mbori siakwa Kajo yako irenyuaga njega ya uke mutheri Akenjetaga muthoniwa na moire tubikona Akenjetaga muthoniwa na moire tubikona Ithe muti akigwa kanyamu karia Mujuga anyuaga Taga wa gas umenya Mujuga anyuaga uke mutheri Wawa Kali ni kali Rutiro ni John Kuria haria Loganota Travelazina Dahie na Taga wa gas Nyundo kumangararia niwe timekeeper Kenyomo wa Gicugumba Mujuga aroiga ati Akenjetaga muthoniwa na moire tubikona Akenjetaga muthoniwa na moire tubikona Idari athaki ndanira nyimbo cia Joseph Kamaro Macharia wa Wanjiru Umuthi tugutiriana nyimbo cia John Dimathew Idari atha ikomire gukorwo nyimbo cia John Disho Atha ikumi na ĩmwe John Dimathew Atha kenda Joseph Kamaro Evergreen Gogoyo legend kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua ceceni hakuhĩ nawe Mucemanio runi uthire mututagia bia na utire kindu turona gicenjia mutubega irio tatu teithie niki turi anogu ngombe ciako no irira nyivia na matumbi citarakionana ki ngoro ciako no kwenja iraija na niguo ndiciheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya igũrũ nĩ quality na
ile na standard ya iguru. Ni wakuru ni ugashirithitio ni Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kabuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tukwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Mushi watu ginotana wakangithe muthuri mwekindereku agie gushokia down memory lane. Gugoyo ni tate Jokonke tungezanire ende tonde ndaga buruguto ende tonde ndaga buruguto kaora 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 meu ende toko igugo nyanya horo de twethereme Kega kya juma ngearerie Goka de meterori Ingoka de meterori Kaora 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 meu Pene toko iguo nyanya oro de twethereme No turaiteka da keda tigeda kai 14 Gokongo tiendwa gochonga ikarorerido Gokongo tiendwa gochonga ikarorerido Dokaini okyotariteni Dokaini okyotariteni Kaora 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 meu Ine toko iguo nyanya oro de twethereme Kaukua kabisa. Nanga mimi rionaga ere athaka Mundu arito hagarungi Mundu arito hagarungi Kaora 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 mireu Ene toko iguo nyanya oro de twethereme Oyo no washira wa Karangatha Atishega wa kahoni wa arimi uroiga atia Gogoyo kwagira Kuria Ozone Resort Kiambu Nondia na mahoya Githika muno brother Karaja wa Ozone Resort Kiambu Na thegi no gwikirira andu Inoro FM maigue Gogoyo No turaiteka
Jogu wa maito na niende kahora tule indo citu ito tigo kete kuheo ito tigo kete kuheo kahora meu nito koiguo nya horo ndetwethereme nyahoro riu nyahoro nu menyerera ndukaiguika ni nyahoro hau ni ndagia mbuthi njeraga wa githĩnji ni twagia mbuthi hau ya nyahoro riria ukwaria ukaria na mihehu nyahoro ndakaigue Mondo ni mbere na thutha tigana nakuo Mondo ni mbere na thutha tigana nakuo Thutha kuonagwo rukungu Thutha kuonagwo rukungu Kaora meu Onito koiguo nyanya horo ndetwethereme na njeraga githĩnji menya rũthani rwathira rũcio nĩ gũcoka wĩra thinacara tene kũrĩa Inoro rũcinĩ tũkona mũheshimiwa ũgwĩtwo Maua Munyoro kuma kũrĩa Kĩgumo na Fred Kahura ũyũ endagia mĩgũnda kwa Golden Dreams na kũrĩrĩ ageriengi na kũrĩrĩ ageriengi kaora meu ini tũkũiguo nyanya horo ndetwethereme wĩmenyerere nyahoro nĩ atheremagia ndeto wona mundu ena ndeto nyingi ukauga nyahoro reke ahituke kega kya njuma ngearĩrie ingoka ndemeterori kaora meu ini tũkũiguo nyanya horo ndetwethereme alizishiwa ihenya na njĩra nyahoro nĩ mũndũ wa mũcene rĩrĩa mũkwaria mũkaro kana nyahoro hakuhĩ Githomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ ũkireherwo nĩ ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa yothe ũrathiĩ kũgũra ndawa ya gũkinya magego ona kana ya gũthambia kanua gaku ũgatigĩrĩra atĩ ĩno nĩ ndawa warora. Wa mbere expiry date, tondũ andũ aingĩ matimenyaga atĩ ona ndawa cia magego nĩ cikoragwo na expiry date. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũkũrora wone atĩrĩrĩ mũthemba wakwa wa ndawa ĩrĩa hũthagĩra rĩ ona kana hita rĩngĩ kanua gakwa rĩ nĩ gegũtwarana na ndawa ĩno. Wacoka wamĩhũthĩra mweri ũmwe, mĩeri ĩrĩ ona kana ĩtatũ, no ũrore mogarũrũku marĩa maracenjia thĩinĩ wa kanua gaku, tondũ kũrĩ ingĩ cigũkũga cia magego, kũrĩ ingĩ cigũtiga cia gwatũra kanua ona kana ingĩ ikũhe ironda. So tigĩrĩra atĩ ũkĩgũra ndawa tũgũkũra ndawa ona tũgũkinya nĩ tondũ ĩna raithi. Tigĩrĩra atĩ wagũra ndawa ĩkũmenyerera nginya kanua gaku na ũgima mwega waku wa mwĩrĩ. Githomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ wareherwo nĩ ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Dabur Herbal Clove Toothpaste ĩna eugenol ĩrĩa ĩgiragĩrĩria magego maku kwenjeka na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna mangĩ ma magego. Watua kũgũra ndawa ya magego, gũra Dabur Herbal Clove Toothpaste na nduka-inĩ ĩyo yakuhĩ nawe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there is clove, there is no cavity. Mwaka
muki wothe wa nyumba kana mwene nyumba endaga mabati ekugitanamo maikarange nginya riria kaigua ni maikaranga. Hii ni uya ati MRM wona maguthondekera mabati ma Covermax wekira ni wekira. Ici na ingi makiria itendera na ithu o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Mushi watu ginotana wakangithe muthuri mwekindereku aje gushokia down memory lane. Guguyo metate nikurekereria ithaa riri ria nyimbo cia Wachira wa Karangatha no wa undiga nyondo wa meu na me hae ya ndwa itura Ogwaye moko ne koruagira na nyunaga ngo kayotare dhambi risira kai muthuri unaga ngo efirisira nake enda gutiga ni agutige ni undu wa nyahoro wa itura. Asante sana asante viena wega Sam Jogona na urahariria mohoro na ne mugaruri na no muonokia wa imara mari mbirisira Oigwa tenenye mbirisira banyitera thikiri na wajeza serenda igwa ni thank you kabisa. Ate no muhonokia wa imara mari asante sana asante viena wega etatire birisirane ngwendo manyerere ono githiaga ndukae kunuma ndikagerengero gwike ati winuke wega kabisa. asante sana asante viena wega. Oh yes. Thank you Dr. Chris Waboi wa Health Link. Kedona we gogoine sana. Thank you brother. Peka kuma keno no gogoyo. Michael Broka maraigwa na dota yake. Waje wa seasons weko. Ndokoge wa viene ni okoeria. Wachoko na dhali. Ngechoko na dhali mwenda wakwa. Jabo wa makutano. Wabi. Nyaga wa Nyahururu rajira Nyahururu no heho. Nekurekia turarikia mweri wa mugwanja. Viene ni okoeria. Wachoko na dhali. Ngechoko na dhali mwenda wakwa. Ingeno ngayaro kwera. Asante sana asante jina wega. Ani Georges kuma Kikuyu iria Wajiro wa Gitau mwari wa Maitero kia Burudi na geithia Mweshimo Ishong'oa mujumbe wa Kikuyu birisira ndo wakwa indo ciothe reke tugayane o mundu ciake no tigio riri ndingikoma thĩ ndaĩta na mami ndorua rĩngĩ njokwo nĩ ũhĩndĩ gwakuyo rĩngĩ
Akaishi nyembo. Asante sana. Asante vina wega. Mawashira we. Isi nyembo cia kukua ndo tuko. Dirisirane gwado manyarare ono githiaga ndukae kunuma ndikagerengero. Gwike ati winuke wega. Eo ni atata. Wakwino zoda ndeta na mami ndoru arenge joko nyo ndo wakwe indo. Atia. Wa. Ai ni twatiri haitha ria wacira wa karanga tharu itagwo bilisira mucio wotugi no tane no FM mundu gwitoke humo nyundo kuria ngararia niwe timekeeper wito muthenya wa umuthi John Kuria kuria Rogonot niwe uramiruta ihuti na Ketaga wa Gaze niwe wina ndahi maito tuherutha tondu irongo wako gene igereire kaweti fry kuria kwao Kosovo tuherutha maito nigetha maigue nginya aria maraugire ati Ekeroro neruto merati na tunyuire nja. Tukonywera nja hiti cia kura hiti hinyagia mahindi. Ithuĩ tũreherwo tha nĩ maitũ. Ithuĩ tũĩ maitũ. Nĩwe tũtĩaga. Ire mayo manene ngiaya mĩatũ. Nĩguo nĩ thaa kenda nĩ kwatĩ Jimmy Kĩrũhĩ. Nderirwo nĩ maitũ kĩnyakĩrĩti na nĩkĩo kĩigaga. Nake baba agĩkwĩra atĩa na nĩ thaa kenda. Na baba kenjera wa mbũri ndoikagio kĩaro tarĩ mwatie na mwaikia ndai. Nĩ kwatĩ tũreherwo tha. Nĩkerurwo merutwo mĩrati na tũnyuĩre nja. Hatirĩ ũndũ ũngĩ ũguo nĩguo tũgwĩka yathũra rĩ Nyahoro. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ. Ona mũrokairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Akaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro mĩaraho. Matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa kenda ekwĩrwo anana hamwe nao arĩ nĩ mũrĩmi ũmwe kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ maikĩtio ngono marĩ na ngunia 4,000 cia bataraitha ya maigĩrĩra. Honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ ĩyo itarĩria thumu ũcio ũratanyĩte kwerekerio matũũra-inĩ mangĩ na nĩguo ũkorwo ũkĩenderio arĩmi matarĩ na ũtaũku igũrũ rĩgiĩ wagĩrĩru waguo. Kamishna wa kaunti ĩyo hamwe na mũnene wa mbũtũ ya borithi kaunti-inĩ ya Uasin Gishu magĩthingata arĩmi gũtigĩrĩra marĩgũraga thumu wa mahanda kuma makũmbĩ-inĩ ma thirikari kana honge ingĩ iria ciĩtĩkĩrĩkĩte kĩwatho. Mwandĩki witũ Salome Murugi arĩ na ũhoro makĩria. Kuringana na kamishna wa kaunti ya Uasin Gishu Ndagĩtarĩ Edson Nyale augĩte atĩ hamwe na arĩa marĩkĩtie gũikio ngono nĩ mũrĩmi ũmwe ũrĩa ũrerĩkana gũkorwo agĩtukania thumu ũcio mũciĩ-inĩ gwake itũũra-inĩ rĩa Cabenes na ĩrĩa ĩrerĩkana ĩrabangĩirwo gũtwarwo kaunti-inĩ ya Narok nĩgetha ĩthiĩ ĩkendio. Biasana kuharibia hata pia mbolea, analeta mbolea ambayo imeexpire, mbolea ambayo ni gushi, anachoma na chemicals na kwa nyeusi, ana repackage kwa DAP
na anaweza kuuza kwa bei kali zaidi, na si mara ya kwanza. Maanisha kwamba yuko na ujasiri, yuko na mizizi mahali, lakini huwezi shindana na serikali. Mizizi itang'olewa, na ukiangalia mahali hapo for the first time katika maisha yake, boma lake halijaingiliwa na serikali kiwango hiki, kumaanisha kwamba serikali imefika. Na mahali tupo hapa tuko na magunia 1000. Juzi tuliweza kumshika mtu huyo tu na magunia 160. Kesi iko kotini. Nake kamanda wa borithi wa kaunti-inĩ oro ĩno Wilberforce Charani nĩaugĩte atĩ nĩmerĩgĩrĩirwo kũnyita ekwĩrwo angĩ makĩria, na arĩa arauga nĩ magũkinyio igoti-inĩ wona ũthuthuria warĩka. Huenda tukanasa watu wengine ambao wanashirikiana, na sitagusia mambo mengine bali tu ni kurai wananchi kwamba wanunue mbolea mahali inatakikana. Serikali imetupa cereal boards na tuna mbolea nzuri sana na ndio kwa bei nafuu, so wananchi wasiende kununua mbolea ya msituni, mbolea ambayo ni kushi, ambayo haitatuletea mazao mazuri. Otherwise, as a government or rather the police, tuko macho, tutashirikiana na wananchi, tushirikiane na maafisa wetu wa ngao ili tuhakikishe kwamba hatutakuwa na marutio kama haya. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, Jetago Salome Murugi. Tuhunduke guku muci wa Nairobi kuria aikari a matura ma Kayole gicigo-ini bunge kia Embakasi ya gatagati ni mathingatite thirikari gukorwo ikimakira ceceni ya borithi oro undu umwe na thukuru wa kothi cia moko mwena ucio. Maugite ceceni ya borithi ni gutigirira ugitiri ni wagacira matura-ini macio na maria makoretwo magumeirwo ni ciiko cia uhaguku wa ugitiri. Na ta uria mwandiki witu Jathan Kamau aratariria, thirikari ni ithingatitwo gukoragwo ikigithia hari tabarira ire na kiguni kuri a Kenya. Aikari na muingi wa Kayole guku Nairobi mathingatite thirikari kutukira wabici ya mũmbunge wao niwe Benjamin Gathiru Majadong kumakira ceceni ya borithi mwena ucio. Mauta ceceni yo yakorwo na muramati no CS ni gukorwo na umithio kuri muingi na onjoria mwena ucio. Inawezekana Mbugani Police Station inaweza jenga juu, tuletele OCS mahali pale, atuache kwenda Soweto Police Station kutafuta huduma, na mabusu wetu waache kupelekwa mahali pale. Ati wanataka kujenga hospitali hapo, sisi hatukuulizwa habari hiyo. Sisi tunataka police station. Kitu ya pili ni pale kwa chief wetu anakaa nyumba ya mabati, askari hata sub chief anakaa nyumba ya mabati, na tutaweka nyumba kazuri hapo. Maretio hidi ya mshamoni wa kwarĩrĩria tabarĩra iria marenda cikinyanĩrio kũhĩtũkĩra kĩna kĩa ũthii wa na mbere kĩa NGCDF kũrĩa mareganĩte na gĩcunjĩ kĩa mũgũnda mwena ũcio gwakwo thibitarĩ. Nĩmacokete makaiguithanĩria waki wa cukuru wa kothi cia moko nĩguo kũhe mbeũ njĩthĩ mweke wa gũthoma kothi itiganĩte na gũtura mĩeke makĩria ya mawĩra. Mimi naitwa Gaitho Waweru, na kiwanja ilitolewa askari hapa chini na tungetaka irudishiwe askari sababu ya insecurity ya area yetu. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ niwe Gathiru Majadong nĩathingatĩte thirikari gũkinyanĩria tabarĩra iria ciĩna kĩguni kũrĩ mũingĩ. Hii maneno ya housing and housing levy, hii pesa ibadilishwe, itolewe kuwa housing levy, ibadilishwe ikuwe educational fund. With this educational fund, tuhakikishe watoto wetu wote wanaenda shule kutoka primary mpaka secondary mpaka university for free. Because it is ironical, ati mnataka kupatia watoto na wazazi nyumba. Tayari wanaishi kwa nyumba, lakini ile kitu inawasumbua ni hawa watoto wao hawasomi. Harĩ Inoro FM kuma Kayole, kaunti ya Nairobi, Jetago Jathan Kamau. Nĩ mũthia wa matemu ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 9, na rĩu nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ tucemanie ikĩrĩkia kwĩhanda thaa 10 hwaĩ-inĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Turende no rĩũke twarĩrĩrie mathĩna maitũ marĩa twĩnamo. Mũikari wa gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga woragia nĩrĩ Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ gĩcũgũ edition. Nĩ tũrakaribisha Inoro mũno ũngĩa mũtũgũnũ tondũ Inoro nĩ mũciĩ gũtugino ũtarana rĩthikagĩria mathĩna ma andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 31 mweri wa mũgwanja nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Guardian Angels Kĩamũtũgũ Catholic Parish.
thina tukoretwo na mundu wa mbere ni bara president no kire agitwira kuliba mathire makawa undu ucu ungi ni undu wa makandamia kubindi maumaga igana na 50 riu maragurwa 30 ona matiragurwa wiyumiri nyitanire na atongoria thure onjoria anyitite mihonge-ini ngurani o hamwe na muingi mundu tani atingi tukugira stock bandu ndibagua ndambu nundu wa barabara marima abakando itiragurwa abakando nyingi ora ni ngiteira aria makandamia matiragurwa ukonyitanire na ndikitwa mohoro muhia wa Maina Jeff Mugawa wa Ithira na Johnson Mureithi ni kwambiriria thinashara cia hwaini nginyagia thaa 3 cia utuku nyumba-ini ya mishemanio ya Guardian Angels kia Mutugu Catholic Parish mwena wa Gicugu niĩ nĩ ndakaribisa inoro gũkũ kia Mutugu nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ mothe arĩa maratũvinyiria atongoria nĩ tũrenda namo magoka nĩgetha mahote gũtũcokeria ciũria. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe muciĩ wa tuginotana na titagũkũ kumagwo ithaa rĩrĩ rĩothe nginya thaa 10 ndĩrenda gũgũthakĩra nyĩmbo cia Joseph Kamaro Macharia wa Wanjiru nyĩmbo cia gĩbũrũri nyĩmbo iria nĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya amutwe bũrũri wĩna wĩyathi wa maũndũ mothe ngoro itikainame ngoro nĩ ihorere Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ muthikĩrĩrie nyĩmbo ici ciothe ngwĩkĩra back to back cia Kamaro wa Wanjiru na mwĩtĩkĩre ngoro ihorere mweri ũrĩ njarĩ nĩ wĩroragĩrwo kuma Ndemi na Mathathi rekei nyĩmbo itwarĩrie ithaa rĩrĩ rĩothe ona niĩ ndikwaria mũno thikĩrĩria Kamaro wa Wanjiru nyĩmbo cia rũrĩrĩ na bũrũri ngoro ihorere kabisa kabisa irutete ku nyĩmbo cia bũrũri ithaa igima ngoro na meciria ihorere nyũmba itũ Imaito
Shesheni hakuhe nawe. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agiye gucokia down memory lane. Ngai mwega we mutang'eri waita mwamukeri magondo na mandwairo Ngai uri mbere tutingihotwo ni thu mwene nyaga twakoya tuhoyaga endani na gitio na tha nyingĩ cia mwendwa wa rũrĩrĩ ũiguano wa gĩkũyũ na mũmbi mwene nyaga twakoya ema mwene nyaga toigue reke andũ aya magĩa ũrũmwe na maria na mũgambo ũmwe mwathani marĩrie ngoro ciao matige kũhutatanĩra Ngai mwega twakuhoya tukonana tũiguothe kuma Ngong'u kinya Tarĩ Matũũra hĩndĩ ĩyo kĩhani gĩgathira njamba cia ita na njĩra itũ Kenyatta yu hau turehere wĩyathi nawe mbio yoyĩta rĩa andũ airũ Kenya yothe yoirwo nĩ maithori tũkĩũria wĩyathi ũgokarĩ Nguvoyo nĩ tate Ikamatimo mũrũagĩro kombo njamba cia ita ikĩrũĩra bũrũri twatigĩirwo nĩ gĩkũyũ na mũmbi mwene nyaga twakuoya kabisa turehere wĩyathi nawe mbio yoyĩa ita rĩa andũ airũ Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ mwene nyaga twakuoya ucio waigua gwetwo bio nĩ mbio wa Koinange aiyũhia ita harĩ andũ airũ nĩ nyĩmbo twainaga mũno kũrĩa Kĩambaa gwa cũcũ witũ tũhoyaga wendani na gĩtĩo na tha nyingĩ cia mwendwa wa rũrĩrĩ ũiguano wa gĩkũyũ na mũmbi mwene nyaga twakuoya Kenyatta yu hau turehere wĩyathi nawe mbio yoyĩa ita rĩa andũ airũ Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ mwene nyaga twakuoya Kiambu Kabete wa Karori Murang'a ndigi cia magũrũ Nyĩrĩ gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo Shesheni ya ũndũire witũ. Kabisa. Tutangire njamba citũ cia
nĩ mwaigua mbara nĩ yatũramu rĩu. Reke twarĩrio nĩ nyĩmbo ici. Kabisa. Aciari mutoe turamu Guardare protoko imoimera Tutangire njamba shitoshia yetuyo Kwadiwa kora wenda gonge Shege wa cookies noigua mutangire njamba cianyu cia gikuyu na muitangire na ihenya. Geitheka muno Njoru kuma Mucatha, Kaba Njoru kuma Mucatha, geitheka no geithia andu a Mucatha. Matandere wabata bata Binandere yakano bata Kirimona mogeno akare na matu Makoibago kaya guachiana Na ti muthungu mweru ona inyuhigai. Shesheni hakuwe nawe. Gogoyo back to back. Kabisa. Ema tigane nyahoro wi haha ndamuhe uhoro Nare njogu mweri wa mukera Nare njogu mweri wa mukera Ingachoka gikuyu mweri wa muriranja Tigande moye mugambo Tigande moye mugambo Gikuyu ndamuhioro. aria mwe TikTok live geithĩkai na muthikĩrĩrie ciugo cia nyĩmbo ici, ona aria mwe kuria YouTube na kuria Facebook. Thank you. Ithaa igima ria Kamaru wa Wanjiru, nyĩmbo cia bũrũri, ngoro ihorere. Chege wakiawa nyarathire uhoro Chege wakiawa nyarathire uhoro Akiuga chiehuruta ikoimana irathiro
muhioro. Nguguyo ni tate. Achemanirie na koira wangengi. Achemanirie na koira wangengi mena muro wa magana. Tigande moye mugambo. Tigande moye mugambo Gikuyu nda muhioro Kabisa. Nachemanirie na koira wangengi. Nachemanirie na koira wangengi mena muro wa magana. Tigande moye mugambo. Tigande moye mugambo Gikuyu nda muhioro. Inoro Muge ni Mutare Wakangithe Muthuri Mwekindereku agiye gũcokia down memory lane. Nairobi wanyitagwo tuko na muthenya. Twerekeire kambi ya Rang'ata. Nĩguo twacagũrana na thĩna mũingĩ nĩ ũrĩa tuoneire kambi Rang'ata. Waciana igĩrĩra nĩ ng'aragu na gũteo toro nĩ tũna. Ĩkobu ũmwe mũnani nĩ aringirwo nĩ tha. Akiuga nĩ kaba makĩũragwo. Ũkĩra moragithio ng'aragu kana makĩinũkio mĩciĩ kwao. Nguguyo ni tate. Twaima hau nĩtwarokio hau ngari-inĩ. Cia atumia nĩcio ciarĩ mbere na cia arũme ciarigĩtie thu. Na twauma hau twarangagĩrwo nĩ matariani makuĩte kamba cia gũitana. Nĩgetha twaria tũthiĩ tũkoragwo. Nguguyo ni tate. Na twauma hau Mũrang'a nĩtwathomeirwo honda. Tũkĩamũranio ngurubu ithatũ. Amwe makĩrorio kwa ndithi na warĩa angĩ kwa mũrũwanyo. Kiambu twamatigire Rang'ata. Twauma hau tũkĩrwo tume ngari-inĩ tũthiĩ Magu. Na tũkĩrega hau ngari ĩgĩtwarwo na ihenya. Taratina tuonire taro na twauma hau Nyeri twa
wakinyire tathinaca na mũciari ũmwe nĩokire na meru na igwa ciake akiuga nĩ wega mũrĩe ciana ciakwa tondũ wa kĩmako kĩrĩa ndamaka kabisa. Nairobi wanyitagwo tuko na mũthenya twerekeirwo kambĩ ya Lang'ata kũu nĩkuo twacagũranagĩ na thĩna mũingĩ nĩ ũrĩa tuoneire kambĩ Lang'ata waciana ikĩrĩra nĩ ng'aragu na gũteo toro nĩ tũna Koburo mwe monane ne aringirwo nĩ tha akiuga nĩ kaba makĩũragwo gũkĩra moragithio ng'aragu kana makĩinũkio mĩciĩ kwao. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya ũndũire witũ, Ngogoyo back to back. Rĩtwa rĩa Ngai wa Gĩkũyũ nĩ rĩtheru na ma ona nĩ rĩamũre nĩrire Gĩkũyũ ige rĩtikana gwetwo Nendo mena itheru tondu rinya Uhoro ria maiguire na matu Na makiono ti wa Gĩkũyũ Matiathaithĩkire mekire ũrĩa omerireirie Ate makiona kĩ? Mũtindirikanie auga makiona kĩ? Nguroni nĩcioneire Mbũri na ng'ombe ciakĩirwo ciugo Bateria rĩ mũira rĩngurwo nĩ kĩũnũgũ Mĩthithũ na mĩhoko yarĩ nguroni Ũhoro ũrĩa maiguire na matũ Na makĩono ti wa Gĩkũyũ Matiathaithĩkire mekire ũrĩa omerireirie Ati makiona hoti wao Arutwo marima-inĩ nĩ matwarirwo hau wabici-inĩ gũtheca irore makĩrega irore magĩtwarwo Yata arĩa angĩ Naikuru kwoerwo ithaka Ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩono ti wa Gĩkũyũ Matiathaithĩkire mekire ũrĩa omerireirie Mũtikanaherwo ũhoro njĩra-inĩ kana mwĩtĩkĩre gũtheca irore Ihoto cia Gĩkũyũ nĩcio ciatuĩkire mwĩgito wa Gĩkũyũ andũ kĩarũma Kabisa. Ũrĩa maiguire na matũ na makĩono ti wa Gĩkũyũ Matiathaithĩkire mekire ũrĩa omerireirie Mono hoti wa Gĩkũyũ Rekei tũhe ũhoro Kĩrĩro kĩnene kĩarĩ ngurwa gĩa ciana cia ngenge nĩ ũndũ wa heho Mbura yaneneire ciana ikĩrĩranĩra tondũ mĩciĩ yao yarĩ mĩcine Ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩono ti wa Gĩkũyũ Matiathaithĩkire mekire ũrĩa omerireirie Ndĩ mũira wa ũhoro ũcio wa mbura nene yoirire ma Mbembe ciatemengwo Mũrungu akĩona ciana ciarĩ ngurwo ikĩnyamarĩka Akĩrathima ndare na nyamũ cia mũtitũ agĩtwĩra tũrĩ
gĩkũyũ matiathaithĩkire mekire ũrĩa omerirĩirie kabisa. Ciana cia cukuru nĩciatwarirwo hau cukuru-inĩ manyina na maithe othe makĩnyitwo magĩtwarwo Yata na arĩa angĩ Naikuru kuoerwo ithaka ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa gĩkũyũ matiathaithĩkire mekire ũrĩa omerirĩirie atĩ mũtikanaherwo ũhoro njĩra-inĩ inyuĩ. Mwarimũ Kairugo nĩanyitirwo akĩrathima thari nĩgĩtiga ciana ta ciana cia Ngoriai akorwo nĩ mũkwenda Ngorai cukuru-inĩ tũthiĩ twĩ hamwe ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa gĩkũyũ matiathaithĩkire mekire ũrĩa omerirĩirie kabisa. Mwarimũ Kairugo nĩanyitirwo akĩra mũthigari tigatiga ciana ta ciana cia Ngoriai akorwo nĩ mũkwenda Ngorai cukuru-inĩ tũthiĩ twĩ hamwe ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa gĩkũyũ matiathaithĩkire mekire ũrĩa omerirĩirie mbembe ciatemengwo Mũrungu akĩona ciana ciarĩ nguro ikĩnyamarĩka akĩrathima ndare na nyamũ cia mũtitũ agĩtwĩra tũrĩe ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa gĩkũyũ matiathaithĩkire mekire ũrĩa omerirĩirie kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua ceceni hakuhĩ nawe njamba icio twatũma ndaka-inĩ nĩkĩmathimane baria nĩmatharĩkire na hinya nginya tongoria magĩkena nĩmatharĩkire na hinya nginya tongoria magĩkena vahĩtũkĩire kwa mũnene ũmwe Kiambu Kabete wa Karori Murang'a ndigi cia magũrũ Nyĩrĩ gaki wa Tetu na Mwaikara Ihugo ceceni ya ũndũire witũ Barandere mwago ona mwamĩona nĩatũninĩire marigithathi aciarirwo mĩai mĩciĩ na ng'ono twathiĩ tũguĩria no tũkainũka twatwarĩirwo kware-inĩ cia mahiga na tũtiamenyaga kũrĩa twatwarĩirwo ngĩigua chomo ndarĩ na ndiamenyaga ngĩringwo kũgũrũ ngĩtuĩka kĩonje. Itheka mũno wa Kiri Kenya Njui Thauri kuma kũrĩa Nyandarua County urauga nĩ kabisa nĩ nyĩmbo cia bũrũri na rũrĩrĩ ithaa igima nyĩmbo cia Kamaru ndatũmĩirwo arata ndĩmahe ũhoro nĩgetha njarĩrio wĩra mũhũthũ wa kũgayagĩra arĩa angĩ ngima Ngai nĩ mũnene nĩtwaimĩrire kundaro ya rũrũ maitũ mũnjiari ndũtigarie rũrũ nĩ rwa mũrata
naga kunja mugeka nigitwarwo nirero kiumanjora Ema twena kama ujaradi Kore akaririkania moro Maito okenjeta onjetage nayo Ndadokire kiongo matuko mainge Nyondo wago koma gira mogeka Nakoroka girwo na danju motwe Anake agikoyo nesio benjoge Tondo matioragia wakwa ono Na uria mangiona tonya murata Umete kwa mombi madena ndore kabisa. Gikuyu nioirwo ni mwene nyaga Akiigĩrĩrwo kĩrĩ nyaga igũrũ Akĩrwo bũrũri ũyũ wothe ũkuona Nĩndakũhe ũtuĩke wa njiarwa ciaku Gĩkũyũ aikũrũka kũrora ng'ũndũ Agĩkora maĩ na ituamba noru Kĩrĩti kĩnoru na ngamba noru Akioya munyago agĩtua kũrĩma kabisa. Ituamba noru nikuo twaheirwo nĩ mwene nyaga Barandĩrĩ mwago ona mwamĩona nĩ atũninĩire marigithathi Aciarirwo mĩai mĩciĩ na ng'ũndũ Twathiĩ kũhuhĩria no tũkainũka Twatwarĩirwo kware-inĩ cia mahiga Na tũtiamenyaga kũrĩa twatwarĩirwo Ngĩigua como ndarĩ na ndiamenyaga Ngĩringwo kũgũrũ ngĩtuĩka kĩonye Mushi watu ginotana Gogoyo back to back Kiugo kĩa mbere inyuĩ nake mũiguane na aciari anyu na mona thĩna mũtikorie na thutha no inyuĩ mũgakena ningĩ o rĩngĩ inyuĩ nake nĩtũkwenda mũmenye biũ no mĩrĩ igi ĩgũtigana no ngoro itwarane hamwe Ukamurata twaranĩrie tũrĩ na kĩeha nĩũndũ wa ciana bũrũri witũ ũthire nduma ũngĩũrio atĩa nawe atĩa Kana uri Mũgĩkũyũ ndoya moko merĩ na igũrũ njuge niĩ ndĩ
kabisa. Ukamurata twaranirie turi na kĩeha nĩũndũ wa ciana bũrũri witũ thire nduma ũngĩũrio atĩa nawe atĩa kana ũrĩ Mũgĩkũyũ ndoya moko merĩ na igũrũ njuge niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ rĩrĩa ngatinya gwitũ mũciĩ nĩngehumba nguo cia njũa ndĩthambe ndĩhake maguta endwa moke maiyũre mũciĩ ũkamũrata twaranĩrie tũrĩ na kĩeha nĩũndũ wa ciana bũrũri witũ thire nduma kabisa. ũngĩũrio atĩa nawe atĩa kana ũrĩ Mũgĩkũyũ ndoya moko merĩ na igũrũ njuge niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ kabisa. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Ici nĩcio ndeto iria Sam Njogona aharĩirie. Thutha wa ndagĩka 15 ũũ nĩguo maya nĩmo mohoro. Gũtirĩ hĩndĩ ndĩrĩcũnga mũhera o nginyagia Gachagua ambe atacokerio makinya make watho. Minister Eden Duale kuga. Kwĩrwo athũgũri ya bataraitha ya Google gũikio ngono Uasin Gishu County. Na arutani a ngwatanĩro ya NAT kũruta mũkana wa kwaga kũrũgamĩrĩra igeranio cia gĩbũrũri. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Guoyo nĩ tate. Gĩkũyũ Mbumĩrũ Ngai arauga twendanage twaragie kĩmwe Nĩacokire ikere yothe na rũmena mũndũ aratũrage nyina ũrĩa ũkaratũra mũkarĩrĩa metoro ae nĩacokire Gĩkũyũ Mbumĩrũ Ngai endaga twendanage kĩmũkũngũgũ Nĩacokire ikere yothe na rũmena mũndũ aratũrage nyina ũrĩa ũkaratũra mũkarĩrĩa metoro ae nĩacokire Gĩkũyũ Mbumĩrũ mũihwa ndaimagwo rũnyeni tũrũmanĩre Nĩacokire ikere yothe na rũmena mũndũ aratũrage nyina ũrĩa ũkaratũra mũkarĩrĩa metoro ae nĩacokire Ate bia ciokire gĩka atĩa Gĩkũyũ Mbumĩrũ. Wakikĩrĩnyaga waihĩ ikĩhĩhia huko nĩ kwaga mbia Nĩacokire ikere yothe na rũmena mũndũ aratũrage nyina ũrĩa ũkaratũra mũkarĩrĩa metoro ae nĩacokire Kĩrĩnyaga thũmbĩ Gĩkũyũ twarendaraca nĩ ithuĩ mĩgogo Nĩacokire ikere yothe na rũmena mũndũ aratũrage nyina ũrĩa ũkaratũra mũkarĩrĩa metoro ae nĩacokire
cina kihi ndakwira kenaga giakwa mbia ciokire ikereyo thonarumena mundu arandoraga nyina uyu karandora mukoreria metoro ihare mbia ciokire. He mwendera iguri akiuga G eherio etwo Emma handu ha Gema ekonda karia muno magorero goro magithara na manguyo ni undu wa mbia ciokire ikereyo thonarumena mundu arandoraga nyina uyu karandora mukoreria metoro ihare mbia ciokire. twaracagia mburi riu ni mbao na ndora kimumunyano ciokire ikereyo thonarumena mundu arandoraga nyina uyu karandora mukoreria metoro ihare mbia ciokire. yari arigico matatu no bere mbia ciokire ikereyo thonarumena mundu arandoraga nyina uyu karandora mukoreria metoro ihare mbia ciokire. Geithia kamuno muno mheshimiwa Kiuna Njoro 1 egukena muno ni ngogo ya mheshimiwa Kiuna Njoro 1. Asante sana Muhesh ninywe migogo ari kweru maguciarwo kwa mwana uyu ni augirwo ngemi ciokire ikereyo thonarumena mundu arandoraga nyina uyu karandora mukoreria metoro ihare mbia ciokire. ngogoyo ya muingi kamarungwo na njunda thiari o muthi iguru ciokire ikereyo thonarumena mundu arandoraga nyina uyu karandora mukoreria metoro ihare mbia ciokire. muhahi wa mbeca niguo wambite gikuyu muhuru njuko ciokire ikereyo thonarumena mundu arandoraga nyina uyu karandora mukoreria metoro ihare mbia ciokire. mwago wari kweru waguciarwo kwa mwana uyu ni augirwo ngemi ciokire ikereyo thonarumena mundu arandoraga nyina uyu karandora mukoreria metoro ihare mbia ciokire. Shesheni hakuhe nawe wakang'ethe muthuri mwekithereku agiye gucokia down memory lane. mwaregire kunjigwa ngimwiraga kemiri niagoka nĩwe ũyũ ũrĩkuo mwarega kũmenya ũrĩa Ngai arenda mũkũigua na muone na mũrigithie ndatũraga rũru Ngai akĩnjĩra nĩnjiguĩte kĩrĩro kĩa mbeũ njĩthĩ tigana na mayo ũrĩithia andũ aya wakũya ndakanagia ndiareketie mũndũ kabisa. rũrũ mũigwe kana mũikare ndaimono nĩciũĩ kĩrĩa mũigĩirwo nĩkĩo kĩmiri augĩte mũmirio mara mũhuke thĩ yothe mamwĩroreire mĩhĩrĩga itũ kenda mũihũru na gũtiarĩ wa nda kana wa mũgongo ũraga mũrũ wa nyũkwa mwarĩ wa nyũkwa watigwo wĩkirwo rĩkwĩraga warũmwo wa mũria kĩ ũrĩa ũngĩgũteithia ũrĩa ũngĩkaĩra wa mũria kĩ mũtaiya
atahenja ti muhiriga muragi orage ti murwa nyina Thakame uitite nirakwariria wanjuria kiwa maitu wanjuria kimurio Nobeyo emurithi ndio emukami mwana nio emugambo wa ithe na nyina Ciana ciogekerwo munererio kwara gutire muciari utore mwana wake Mudogo itwo Kihama Nyundo ni wawe na mathaa kuma ngararia ni uraigua horo Gayara igasiana sito irathimo mugwemina wa murotho marathime Jakubu arathimirwo agithie nakio irathimo cito itiarĩ cia thakame Andũ aitũ tuona menemecekeri menya igoma ti mũhikanayu Obanĩirio na raika magakwĩrira mũkũrĩa nyeki na Ngai ndakwĩricũkwo Mwaregire kũnjigua ongĩmwĩraga Kĩmiri nĩaroka nĩwe ũyũ ũrĩkuo Mwarega kũmenya ũrĩa Ngai arenda mũkũigua na monene imũrigithie Ngai arauga ciana citũ irathimwo mũgwĩmina wa mũroto marathime Jakubu arathimirwo agĩthiĩ nakio irathimo citũ itiarĩ cia thakame Njĩra nĩnjiguĩte kĩrĩro kĩa mbeũ njĩthĩ Igana na mayo ũrĩithia andũ aya wakuoya ndakanagia ndiarengetie mũndũ Andũ aitũ nguona menemecekeri menya igoma ti mũhikanayu Obanĩirio na raika magakwĩrira mũkũrĩa nyeki na Ngai ndakwĩricũkwo Mũiyũru na gũtiarĩ wanda kana wa mũgongo Ũraga mũrũ wa nyũkwa marĩ wa nyũkwa watigwo wiki nũrĩ kwĩraga warũmwo Mũtai atahenja ti mũhĩrĩga mũragi orage ti mũrũ wa nyina Thakame ũitĩte nĩrakwarĩria wanjũria kĩwa maitũ wanjũria kĩmũriũ Nĩtwendane nyũmba kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua ceceni hakuhĩ nawe Ngogoyo back to back Rĩrĩa mũgũtwenja Kamaru rĩrĩa mũgũtwenja mũmenyage mũnjini enjagwo na mũngini akongwo mĩricha nĩ mĩingĩ Kamaru rĩrĩa mũgũtuonga
mutige kuonga mwikinyeire thino ndiri mwene ino thĩ ndĩrĩ mwene ũtirĩ ũkarigia nayo Renge chimuraria Kamaru nĩithuĩ tũtwereire wanakunywa mũno nĩ ngari tũgĩetha igũrũra Koima chimuraria Kamaru no ithuĩ tũtwereire ngengeria na chonge mĩaũ-inĩ twanahũrwo nĩ ime ĩna mbaa ya rũcinĩ mbaa nene mũno na ime nĩguo mũrĩa maica twanarĩa thĩna nyũmba mũrakoma Kamaru nĩithuĩ tũmwakeire tũhũrĩte kagoto kware na korogano ithuĩ ngari cimwe nacio Kamaru athondeki nĩ ithuĩ twanarengwo ciara nĩ chuma nĩguo mũrĩa maica inyuĩ rĩrĩa mũgũtwenja kahora njohi no mũranyua Kamaru nĩithuĩ tũrĩmĩire tũhũrĩte ya nyũngano-inĩ ciana irio mĩgongo kahũa mũranyua Kamaru tũkaramatĩte ciana imonyoretwo mĩgongo magĩcaria bibi nũgũcioreita Kamaru nĩarahenia andũ ao gũtirĩ hĩndĩ angĩinia thũmbĩ tũtatuĩte cira mwaigua ngĩina rũrũ Kamaru nĩndwĩrĩtie ngona kiugo kĩa maita rĩrĩ rĩngĩ nĩnyita tũthĩnje ĩma ĩyo thũmbĩ ndangĩinia tũtatuĩte cira akĩigue mwaragia nĩ rĩu ngogoyo-inĩ aca tũtirainũka thaa ici Kamaru tondũ ithaa rĩaku nĩ rĩathira uge tũinũke aca twĩna mathaa mangĩ merĩ ma gũtatia ngogoyo riuma ithaa ingĩ marĩa nyĩmbo cia Kamaru ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩ nyĩmbo cia John Disho coke tũtirihe na John Dimathew mũciĩ wa ũtugi no tana Ino FM mũndũ gwĩtwo Kĩhama Nyundo ekũrĩa ng'araria nĩwe timekeeper witũ nĩ thaa 10 cia hwaĩ-inĩ good evening mathaa ũramenyithio nĩ Ino FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Ino FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ ceceni hakuhĩ nawe mugende motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro hwainĩ gũtirĩ hĩndĩ ndĩrĩcũnga mũhera nginyagia Rigathĩ wa Gachagua ambe atacũkĩrio makinya ma kĩwatho Minister Aden Duale kuga kwĩrwo thũgũrĩ ya bataraitha ya ngungo gũikio ngono kaunti-inĩ ya Uasin Gishu na arutani a ngwatanĩro ya KNUT kũruta mũkana wa kwaga kũrũgamĩrĩra igeranio cia kĩbũrũri. Tuna demand Duale apologize, and if not, let him resign. And I am not apologetic about it. Hata mkitaka mnitukane kwa social media. Tia ndirona maratumwo makihũthĩra gunci ngũmera macenjie na magarũrĩre tondũ harĩa tũrorete ona ũrĩu nĩtũkwanjia kũmamũrĩka rĩu. Nĩtũrahota kũrora a mother before ahotete ku deliver, and even after delivery nĩtũrahota kumurehera services cia kũrora mwana na kũrora mutumia. Huduma kama hizi zipate kuwa empowered na siwe supported hata na government, zipate kufikia wananchi. Analeta mbolea ambayo imeexpire, mbolea ambayo ni gushi, anachoma na chemicals na kwa nyeusi, ana repackage kwa DAP na anaweza kuuza bei kali zaidi. Amukira ngeithi ciakwa hwaĩ-inĩ ũyũ mũthikĩrĩria wa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10 niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna.
Atongoria a rũrĩrĩ rwa Gĩcumarĩ mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu marendekithia minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale gũtiga wĩra. Maugĩte minista ũcio nĩ akĩrũkĩte mĩgendere ya ũtongoria na ĩrĩa ĩkoragwo yathĩrĩirwo nĩ gĩcunjĩ gĩa 6 gĩa gatiba kũrũmĩrĩra mĩario yake ya kũnyararithia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Ũnyitanĩri-inĩ na aikari angĩ mwena ũcio wa Thika marendekithio na mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akorwo akĩarahũka na kũhiũrĩria mũcari ca thiriti yake na arĩa makoretwo magĩtuhũka mĩario ya kũmenithania mũingĩ. Mwandĩki witũ Moses Ngigi agĩtwambĩrĩria mohoro maitũ ithaa-inĩ rĩrĩa thaa 10 na riboti ĩno. Matongoretio nĩ Mohamed Bure mũtongoria kuma Thika. Aikari aya rĩu marenda minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale gũtiga wĩra, makiuga nĩ aratuhũkire mĩario ya kũmenithania rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na rwa Cumarĩ, ũndũ ũrĩa maugĩte matigwĩtĩkĩra mahũrithanio nĩ ateti. Tuna demand Duale apologize, and if not let him resign. Na juu your excellency unasemanga unapigana na ukabila, si umvute kazi peace. Na kama sio umemtuma ongea hivyo, why don't you fire him? We have competent people who can take that docket. Madaktari ambayo wamesoma kwanza kutoka hii mlima yetu Kenya. So kama hata toka, I think we shall sign a petition tumtoe kwa hiyo ofisi. Tutaenda kotini. Duale, you've really targeted the Kikuyu community. Wewe umefunga mahospitali zao ukisema wao ni maskam upande wa SHA. Atongoria angĩ makiuga bara cia kĩndũrĩrĩ ciambagĩrĩria na ateti gũtuhũka matarĩ na kĩharĩro. 207 yanjirio ũguo no kimwe kĩagwetirwo nĩ mũndũ kĩmwe gĩkĩrehe ngũĩ gĩkĩũragithia andũ aingĩ o kĩndũ tũngĩhotire gũcunga na gwĩka atĩ koguo twakeria kwĩra Duale kama ana kitu kingine la kusema okorwo ndu arata kuga akire athie kwa na kuko aikare akaithura tuikara na maria gũkũ tuikare na thayũ. Kimani Tindo akĩenda rũhonge rwa kamĩtĩ ya NCIC kũruta magũrũ ngonia na kũhĩtana na ateti arĩa marathoga thayũ wa bũrũri na njĩra ya gũcogera na kũmenithania ndũrĩrĩ citiganĩte. Weri Duale ri kwa Garissa ri marutaga ciana magacirehe gũkũ Thika. Twina Thika High, twina Chania Girls, twina mashukuru maingĩ muno na maihũrĩte Cumarĩ cia kuma Garissa na tũrĩte MP aheagwo NCDF. We nĩkĩ ekĩire andũ ake? Kũu ithuĩ tũikaraga na andũ a Somali, tũreretwo nao, tũthomete nao, tũrutithanagia biacara wega nao. Mũtwarithia wa nduthi arĩa Thika, andũ acio nĩo nguaga ngamatwara thukuru MKU. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngigi. Ihinda-inĩ rĩu nake minista ũcio wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale augĩte Karotho wa Mbiri no ndarahũrwo nĩ ũthuthuria ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ kamĩtĩ ya ũrũmwe na ũiguano wa bũrũri NCIC ĩgiĩ mĩario yake na ĩrĩa erĩga gũtuhũka. Minista ũcio na ũrĩa kiumia-inĩ kĩu watuhũkire mĩario ya kũnyararithia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ augĩte ndaratĩya kana ndarĩtĩya thamanji oro ciothe ekũrutĩrwo nĩ NCIC nginyagia rĩrĩa kamĩtĩ ĩyo ĩkwamba gũtacũkĩria Rigathĩ wa Gachagua makinya. Duale akinyĩrĩirie Gachagua akoretwo agĩtuhũka mĩario ĩramenithania mũingĩ no ndakoretwo agĩtacũkĩrio makinya oro mothe, na ũguo akiuga NCIC kũmũrutĩra mĩkana nĩyonanĩtie mũthutũkanio wĩra-inĩ wayo. Minista ũyũ akoretwo kana mĩario ya minista ũyũ roka rĩrĩ a Kenya ikĩro itiganĩte mathiĩte na mbere na kũmũkũmithia akĩendekithio ona atige wĩra kumana na mĩario yake na mĩgendere yake na ĩrĩa aingĩ mathiĩte na mbere na kũkũmithia. Siku ile mimi nitaenda kwa NCIC, lazima tuandamane na Rigathi Gachagua. Mimi nitaenda na mawakili zangu kama Ahmed Nasir. Rigathi Gachagua, kuja na mawakili zako. Kama ni mtu ameongea hate speech, number 1 Kenya ni Rigathi Gachagua. And I am not apologetic about it. Hata mkitaka munitukane kwa social media, so muniite pamoja na Rigathi Gachagua, na kwanza yeye ataingia ahojiwe, ndio mimi kama waziri nitahojiwa. Usipolete Rigathi Gachagua kwa ile matusi amefanyia jamii ya Wasomali na Waislamu, mimi hamwezi kuandikia barua. And I will not comply. Inooro mushi watu binotana. Mũingĩ kaunti-inĩ ya Narok Kabine nĩ ũthingatĩte ateti gũkorwo magĩthemana na mũtugo wa kũhũthĩra ikundi cia mĩhũni gũkorwo igĩthoga thayũ wa mũingĩ. Maugĩte nĩ mĩgendere ĩngĩrikia bũrũri ũyũ mũtondo-inĩ wa ngahĩha makĩria rĩrĩ bũrũri ũkirie kwerekera ithurano-inĩ cia mwaka ũkĩte. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Nyoike wa Mbugu aratarĩria, mũingĩ ũcio ũthingatĩte ona honge cia kĩũgitĩri gũkorwo ikĩarahũka na ikorwo ikĩhĩtana na mĩhũni ĩyo.
Muingi wa Narok ni ugite ni mitugo ino ya kuhuthira guns ni ugwati ari bururi na makiria hinda riri bururi urorete githurano-ini kinene mwaka ukite twerekeire githurano gia 2027 eno ugwati munene muno kwanja ugwati munene makiria icio ni timu igiri irathie kung'ethanira riu uguo ni ugwati ukohega na hanini. Ni jambo mbaya sana na ni jambo ambalo litaleta madhara ya baadaye. Maundu macio ma guns ni mathire tondu twi ni atongoria mararehe maundu maya mothe tondu moi guti undu mekite nigetha uhoro wa githurano utire makiuga thirikari ni ironekana irarehe andu aya kuona maundu guns ya mareka mbere nginya maabitha borithi na gutire mundu uramoria ni tui ene guns ni na gutire mundu toy uguo ta gutie korwo ati muthigari haria na he mundu ungi wi hau wina mucinga no ndiramuria na ni muthigari wina uniform no he no ungi wi hau wina mucinga munene na ukira uria wa muthigari uria wina uniform mundu acoka akauga ati ucio tutiui ni a aje makoo mari andu amwe na ni andu matumitwo ni thirikari na thigari cikaheo warning citikamorie kali wanaleta wanaweka guns badala ya kuwapewa maaskari walinde wananchi. Fadhali tu serikali iwe ikilinda watu badala ya kuleta watu wengine. Makiuga haria makinyete matirĩtĩkagĩra gũtharĩkagĩrwo matirĩte ta ũrĩa matarĩirie indi na maoka kaundu kanini magatwikira guoya tukora ithu ni twamahe hinya guns yoka tukadil nake nginya uhoro uyu uthire piu ni tuguthondeka bũrũri witũ ũrĩa tukwenda na kwa ateti matigetigĩre kũhũrithania Kenya tia ndirona maratumwo makihuthira guns ngumera macenjie na magarũrĩre tondũ harĩa tũrorete ona ũrĩu nĩ tũkwanjia kũmamũrĩka rĩu. Ngiribotera mũciĩ wa Tuginota na Inooro FM kuma kaunti ya Narok rĩtwa rĩakwa no Wanyoike wa Mbugua. Ekwirwo anana na aria ni hamwe na murimi umwe ni maikĩtio ngono kaunti-inĩ ya Uasin Gishu marĩ na ngunia 4,000 cia bataraitha ya maigĩrĩra. Honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ ĩyo itarĩirie thumu ũcio ũratanyĩte gũkorwo ũkĩerekerio matũũra-inĩ mangĩ na kwenderia arĩmi matarĩ na ũtaũku igũrũ rĩgiĩ wagĩrĩru waguo. Kamishna wa kaunti ya Uasin Gishu Ndagĩtarĩ Edson Nyale athingatĩte arĩmi gũkoragwo magĩtigĩrĩra maragũra thumu wa mahanda kuma makũmbĩ-inĩ ma thirikari orona kana kũndũ kũngĩ gwĩtĩkĩrĩkĩte nĩ watho. Mwandĩki witũ Sarume Murugi arĩ na ũhoro makĩria. Kuringana na kamishna wa kaunti ya Uasin Gishu Ndagĩtarĩ Edson Nyale augĩte atĩ hamwe na arĩa marĩkĩtie gũikio ngono nĩ mũrĩmi ũmwe ũrĩa ũrerĩkana gũkorwo agĩtukania thumu ũcio mũciĩ-inĩ gwake itũũra-inĩ rĩa Cabernet na ĩrĩa ĩrerĩkana ĩrabangĩirwo gũtwarwo kaunti-inĩ ya Narok nĩgetha ĩthiĩ ĩkendio. Sana kuharibia hata pia mbolea, analeta mbolea ambayo imeexpire, mbolea ambayo ni gushi, anachoma na chemicals na kwa nyeusi, ana repackage kwa DAP na anaweza kuuza bei kali zaidi. Na si mara ya kwanza, maanisha kwamba yuko na ujasiri, yuko na mizizi mahali lakini huwezi shindana na serikali. Mizizi itamolewa na ukiangalia mahali hapo for the first time katika maisha yake boma lake halijaingiliwa na serikali kiwango hiki, kumaanisha kwamba serikali imefika na mahali tupo hapa tuko na magunia 1000. Juzi tuliweza kumshika mtu huyu tu na magunia 160. Kesi iko kotini. Nake kamanda wa borithi wa kaunti-inĩ oro ĩno Wilberforce Charani nĩaugĩte atĩ nĩmerĩgĩrĩirwo kunyita ekwirwo angĩ makiria na aria arauga ni magukinyio igoti-inĩ wona uthuthuria warĩka. Huenda tukanasa watu wengine ambao wanashirikiana, na sitagusia mambo mengine bali tu ni kurai wananchi kwamba wanunue mbolea mahali inatakikana. Serikali imetupa cereal boards na tuna mbolea nzuri sana na ndio kwa bei nafuu, so wananchi wasiende kununua mbolea ya msituni, mbolea ambayo ni kushi ambayo haitatuletea mazao mazuri. Otherwise as a government or rather the police tuko macho, tutashirikiana na wananchi, tushirikiane na maafisa wetu wa ngao ili tuhakikishe kwamba hatutakuwa na marutio kama haya. Inooro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu jetagwo Salome Murugi. Nĩguo ũmenye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Inoro mũciĩ wa Tuginotana. Ngwatanĩro ya arutani ya KNUT nĩ orotete kanjũ ya igeranio gũkũ bũrũri-inĩ ya KNEC nĩ ũndũ wa gũcerithĩria marĩhi ma arutani na arĩa marũgamĩrĩire igeranio cia kĩbũrũri. Kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩyo bũrũri-inĩ nĩwe Ndagĩtarĩ Patrick Karenga wa Mũnũhe augĩte KNEC nĩ ngathĩtie kũmarĩha na thengia wa kwamũkĩra mbeca kuma kũrĩ ministry ya kĩgĩna. Karenga arutĩte mũkana wa arutani kũng'athia kũrũgamĩrĩra igeranio cia mwaka ũyũ wona maga kũrĩhwo
mbeca icio cia mwaka muthiru. Aritie ari itura-ini ria Gatero Laikipia Ithwiro ta uria mwandiki witu Peter Mwangi aratariria. Atongoria nene a kiama giki kia NAT maugite thirikari ni igondereire kuriha arutani mbeca iria mariho cia kurugamirira kigeranio kia muthia wa mwaka muhituku. Maugite ona thengia kwanĩrĩra ati mbeca ici iria ni ciringi bilioni 1.5 ni ikurekererio arutani matiri marakinyirwo nicio. With Warim, I know the cry. Chuge, I know the cry. Na ndore mundu witwo CS Finance yesterday in Suba aratwirire aheanire 1.5 billion chirehe mundu witagwo supervisor na invigilator. We have not received that money. Mwarimu ni unyitete mbeca ciaku itukiuga tutiko invigilator kia mwaka uyu na aciari mutikaigwe tondu mbeca icio ni kuhithwo ihithitwo ni mundu. Nituramakirio muno riria turonire CS wa githomo akiuga ati ni arihite arutani na gutire murutani thiini wa bururi wa Kenya urihitwo ona nduru. No horo ucio ugekira arutani kieha tondu ri mwaka wathie guthira twatigia wiki ithathatu nigetha igerio cia bururi cianjiririe na arutani aria marorire igerio icio na mbura nene na mathina maingi muno gukagira thaa 11 makorwo marerwo ningi macoke makarore igerio. Turenda kwira thirikari na kayo kanene na kadua kanene ati tutikwenda ringi horo wa media declaration mbeca ni ciumire itiumite every now and then mbeca ni ciumire na utie kindu kirakinya kuri mwarimu. Riu marutite mukana wa gukaga gukanyita itemi kurugamira igeranio cia kibururi cia muthia wa mwaka uyu mbeca ici cia korwo itarihitwo. Maritie maritura-ini ria Gatero thiini wa gicigo kia ubunge kia Laikipia Ithwiro hindi igongona ria mathiko ria murutani umwe Tiruse wa Mbui Maina kuria maugite ona mbeca cia insurance ya arutani ni irabatara kumurikwo keri. We want that money back for supervision evaluation year 2025. Rather, if that one does not happen, don't expect any teacher to participate in any evaluation or supervision in the year 2026. CS badi aruga nane anete mbeca ni ori aria anengerire ciiko tondu arutani maticionete nake CS wa githomo na murugamiriri wa Kenya National Examination Council mamenye kuria mbeca ire manengere arutani tondu gutigokorwo kwi business as usual agakwaru matigokorwo marihitwo. Sha arutani itu ni maraumia thibitari pio ni maraumia kabisa to turakirwo kwirwo mitambo ni igũire mwarimu agaikara thibitari thiku 3-4 arikitie kurekererio. Maugite insurance ya ugima wa mwiri ya arutani ndikoretwo kimatungatira uria kwagiriire undu uria tumite arutani aingi arwaru makorwo makigirika. Giribota Inooro FM kuma kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi. Tutirihire guku mucii wa Nairobi kuria muingi uria uikaraga matura-ini ma icagi-ini matura-ini ngurani guku Nairobi ni mathingatitwo kumathaga motungata ma urigitani mathibitari-ini. Ni ritana riikitio ni ataramu a motungata ma ugima mwega wa mwiri guku Nairobi makiuga ino noyo njira ingiteithiriria kwitana mirimu mingi na iria itagwatanagio. Mayanite ndumiriri ino hindi ya kuheana motungata ma ugima wa mwiri utari marihi mwena wa Waruku gicigo-ini bunge kia Westlands ta uria mwandiki witu wa Inaina wa Kamuku aratutariria. Riboti yake gitutirihira mohoro maitu ithaa-ini riri ria thaa 10. Mirimu itari ya kugwatanio ni gwetetwo kuongerereka na gikiro kinene matura-ini ma Ifada kaunti-ini ya Nairobi undu uria ataramu ugima wa mwiri maugite cungiriirwo ni moingi matura-ini maya kwaga kwiyumiragia mahinda kwa mahinda guthurimo ugima wa mwiri magataririo uria mabai kurumirira ugima mwega wa mwiri kiria mabatie kuria tondu in recent times diet ya sukari ni igiririkite na kigina kia iguru muno na ni irachangia muno hanene gukorwo na thina wa magego. This group of patients sometimes is more exposed to a number of infections that go untreated for a long time. So by the time they're coming, there may be in complications, especially the non-communicable diseases. They really go undiagnosed in such communities because they don't have access or frequent follow-up. Ihinda-ini ria ugima wa mwiri wa atumia arito na ciana ugwetetwo gukorwo hatika-ini ataramu aya magitindikiriria bata wa unyitaniri wa honge ingi itari cia githirikari ukinyaniria motungata ma ugima wa mwiri kuri aikari a matura maya na aria maugite ati wagi wa kigera niguo ciongereire maita maingi mage kumatha motungata maya. And tunahota kurora a mother before ahotete ku deliver and even after delivery ni tunahota kumurehera services cia kurora mwana na kurora mutumia. Huduma kama hizi zipate kuwa empowered na siwe supported hata na government, zipate kufikia wananchi. Kuna ule ambaye hana uwezo. Imagine nimetoka Gashie na kuna mtu ambaye hawezi afford labda fare kufika Gashie na tuko watatu. Maritio hindi oheani wa urigitani utari marihi kuri aikari a itura ria Waruku na uria kinyaneirio ni unyitaniri wa thibitari ya Westlands level 4 na kirafu kia Lottery kia Halinga
Bellingham goko Nairobi. One of our partners is Westlands Hospital, and when we talked to them, they are focused on maternal and child health. They said we could partner with them, of course equip their theatre, but also do medical camps. Adira mushi wotu ginotana Inoro FM kuma itura ria Waruko gicigo-ine bunge kia Westlands County ya Nairobi niye Njitogo Wainaina wa Kamukwa. Inoro hwaine ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Turende no ruriuka twariririe mathina maitu maria twina mo. Muikari wa Gicugu kaunti ya Kirinyaga woragia niri Inoro FM turakurehera tabarira ya utauku matura-ini Gicugu edition. Ni turakaribisha Inoro muno ungia mutugu tondu Inoro ni muci gutugina utararithikagiria mathina mandu. Ni muthenya wa gatano tariki 31 mweri wa mugwanja nyumba-ini ya micemanio ya Guardian Angels kia Mutugu Catholic Parish. Thina ya tukoretwe na mundu wa mbere ni bara president no kire agitwira kuriba mathiri makawa undu ucu ungi ni undu wa makandamia kubindi maumaga 150 riu maragurwa 30 ona matiragurwa. Uyumiri nyitanire na atongoria thure onjoria anyitite mihonge-ini ngurani o hamwe na muingi. Mundu tani atingi tukugira stock bandu ndibagua ndambu nundu wa barabara marima. Avocado itiragurwa na avocado nyingi ora ni ngiteira aria makandamia matiragurwa. Uko nyitanire na ndikitwa mohoro muhia wa Maina, Jeff Muga wa Waithira na Johnson Mureithi. Ni kwambiriria thinashara cia hwaini nginyagia thaa 3 cia utuku nyumba-ini ya micemanio ya Guardian Angels kia Mutugu Catholic Parish mwena wa Gicugu. Niĩ nĩ ndakaribisha Inoro gũkũ kia Mutugu nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ mothe arĩa maratũhinyĩrĩria atongoria nĩ tũrenda namo magoka nĩgetha mahote gũtũcokeria ciũria. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Guoyo ni tate. Kabisa. Na ngoma nĩ mũru na nĩ mũigua ti mũhika na ihu. Geithĩkai mũno mũitwana hige, geithĩkai mkono juu, mkono juu. Imagine either come on Professor Paul Kefisho QBE Mwagi wa Hirari Gaidia matereva na makonductor forward sako Maondo ne mainge kona wana jeka mama siro tare mwe malendu boine Ne mokore te mokenywa na surubani ye Bandire kongeli diangero Maondo ne mainge kona wana jeka mama siro tare mwe malendu boine Ne mokore te mokenywa na surubani ye Bandire kongeli diangero
hihi manyuaga ke menderio ni Kinyambi weko na ndaigua wina gateni ga kangema Amubene washokaga konjera ndisho tigana na muiki ucio onange koro mwendete ugathura mbeca kare kugerithia ngero Amubene washokaga konjera ndisho tigana na muiki ucio onange koro mwendete ugathura mbeca kare kugerithia ngero Modogo to Shivo Karoitana Ben Kamadeja Gidekai muno mwekore Kinyambi ze residence Modogo to maheni yaku manyere gaitheka muno maheni yaku makore anyere contractor mkubwa raja demu gaithanirie kwa Gogoyo Rware na Mwitona Hige fans na marona live Mwitona Hige beba mkono juu Mwitona Hige mkono juu mkono wapi mkono beba mkono juu Mwitona Hige mkono juu back to back Inani mjura wadige ile ngwere mama siro kundoria na gwethikera Sana chako ya baba wa madire na kuduraga kumashokeria Inani mjura wadige ile ngwere mama siro kundoria na gwethikera Sana chako ya baba wa madire na kuduraga kumashokeria Neidaria Johnny Disho Modogo toki hamanyundo wakuria ngararia niwe timekeeper wito mothe tagawa gaza ndo marajira ni umanya otiria na nekirutire huti ne Johnny Kuria Irata maria mothe wana jeka mama wenya niwe morue Soka mushine getha jarwa sitoithereme yanire mugogoyo kabisa Irata maria mothe wana jeka mama wenya niwe morue Soka mushine getha jarwa sitoithereme yanire mugogoyo Andu aya mari aini niwaigua rwimbo kwagera ithaa riri ringi ni ria John Demathio mkono juu kama unapenda nyimbo za Demathio Niwe tugetigano kiuma kwa mama sio ninja kwa ile keboko Komani wako ingereria geko etithio tunawega no tutigane Niwe tugetigano kiuma kwa mama sio ninja kwa ile keboko Komani wako ingereria geko etithio tunawega no tutigane ni Gogoyo ya gutiriha mweri wa mugwanja urarira kahutiroko Yarone nyinge wanenda kongerithia mama tarenge tware ndumba-ine Nimukorete mukenywa mite mwena Romeo ndakomunyithia magego Yarone nyinge wanenda kongerithia mama tarenge tware ndumba-ine Nimukorete mukenywa mite mwena Romeo ndakomunyithia magego Nigetha mumbi anjere ndigane
Omumbeni we wasokaga konjera diso Tigana na moikyo choe Onake koro mwende toga dhura mbesa Ere kugeri diangelo Kabisa. Nenda kuona Mosete na igira na muti muigo Ini uini gwende te mama siro Orelia goro uke mama siro Orelia goro uke mama siro Orelia goro uke mama siro Iturere shana shito mama siro Orelia goro uke mama siro Mosete ne brokana na goko Nairobi Stoko ya brokane memory Geide kamuno Margaret Hididi we kure United Kingdom Morogo muthi gogoyo ne fio asante sana Margaret Hididi we United Kingdom Muthenya mwe wa mithenya jikarete gwakwa thingira turi nawe Meri mama wajire no tuturanie Kabisa. Muthenya mwe wa mithenya jikarete gwakwa thingira turi nawe Meri mama wajire no tuturanie Gugoyo ni tate. Tudae wa goikaika Meri urangaru kora na Meri mama Nadio ege tomi Neguo magarurukaga mundu Aya Neguo tumendire Ego kugaruruka hatari gitumi Tudae wa goikaika na Meri urangaru kora na Meri mama Nadio ege tomi Na hidio urare 06 Koshemania na ma investors Beriko dari kana indera wetwe dana garu giro tia gwataga Meri mama Najitesi tia kiraga Madam J okwenda atia wakiwura Beriko dari kana indera wetwe dana garu giro tia gwataga Meri mama Najitesi tia kiraga Kageri ya mwendwa kingerera na kono kagere wona ko Meri mama wale ule agero de Kageri ya mwendwa kingerera na kono kagere wona ko Meri mama wale ule agero de Gatha ya Kirinyaga Oguo niguo mugarurukaga andu Kalonda kamwene mwendo agatike moiragia ngoro akorwo ni ngwitirie Meri mama eno igane sori Kabisa. Kalonda kamwene mwendo agatike moiragia ngoro akorwo ni ngwitirie Meri mama eno igane sori Gugoyo ni tate.
mirima mai Negemi wo iganga Kabisa. Shokia down memory lane. Ciana mũgwanja harĩ 10 nĩcikoragwo na thĩna wa kwenjeka magego. Riu thina wa kwenjeka magego wina kihonia. Dabur Herbal Clove Toothpaste ina eugenol iria huranaga na gicunje kia 99.9 harĩ igana kia mathina ma magego ta kwenjeka na mangĩ maingĩ. Ino ti dawa ya kawaida, aca, amu ithondeketwo na clove. Haria he clove hatikoragwo na thina wa magego. Huthira dawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste hindi ciothe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there's clove, there's no cavity. Nguvu ya jamii ni afya bora. Afya kwa watoto ambao ni kioo cha jamii. Afya kwa vijana ambao ni nguzo ya jamii. Na afya kwa wazazi ambao ni waelekezaji wa jamii. Equity Afya imeiweka afya ya jamii mbele kwa kukuletea huduma za hospitali za kiwango cha juu kwa bei nafuu karibu nawe. Tembelea Equity Afya yoyote leo upate huduma za kipekee kama consultation, pharmacy, lab, check-ups, huduma speciali za meno, macho, afya ya watoto na mengineo. Huduma za hospitali za Equity Afya zinapatikana katika vituo zaidi ya 130 kote nchini. Equity Afya, your caring health partner. Mushi watu ginotana. Gogoyo ya nyimbo cia tene na Kamau wa Kang'ethe. Rwĩmbo rũrũ ndetio nĩ Jane Ruben arajĩra no heho na Ruben wake no nĩ marathikĩrĩria show. Asante sana Jane Ruben kana wa Kafeti. Jane Ruben nĩ waigua ona mũndũ ũngĩ ũgĩtwo Alanata kuma Rware ona alizishiwa ihenya arauga nĩ magũtirĩ rĩaraga na rĩtiotwo nĩ ithaa rĩa John Disho. Ni acio marauga ũguo ni arata ayori Bernard Motiga mwandigira wa yotuko mwana wa university litani boy
ati uyu ni mwana urikitie university na wira ni wagirema tukumuroria nako Mweshimi wa Garoia Tigoni 1 Reithia mwigo wake no Githikereje mishimi Woigwe aroe Na mwana gegwetia mugondo na ke anduonire Nikava kuhuro Woiarata Andu aroya Otondu niyega ate Rubeni ni akena ne wega Rubeni akenete Githikereje mishimi Woigwe aroe Na mwana gegwetia mugondo na ke anduonire Nikava kuhuro Woiarata Andu aroya Otondu niyega Gechwa wa boine waigua Omanya neke wagerire Nairobi kuma wa Njohi Tokorira kwa Alex wa jamii na mushara no atuhe wawa kali ni kali au sio DJ Flash kana tuthie Nyeri kwa Wang'ombe na mundu gitoba na duwa Ng'ombe ne kwenda kugaithia Jaba, Jane, Monica, Miriam, Julie, Maina, Githiji na Eliud. Inyothe mwigwe mugaithitio muno ni Bernard wa Mutiga wa Ng'ombe kana ni Bernard wa Ng'ombe Mutiga ni ndereva ya munene matiugaga makeinuka andu acio no uthie nao magutiga matiugaga na ndio mugothiete hamwe nigetha mumanie mira tigane uria ngoragwo na ya protocol no turaiteka Mwalimu Ndegwa na John Githikai muno muno mwiharia Olivia Motel Korea Sopili. Good evening mwalimus. Pakinyodhoni wandangwa ingene ala matanjoe maikuwaga kumo atengenge Johnny Kisho. Pakinyodhoni wandangwa ingene ala matanjoe maikuwaga kumo atengenge Johnny. Ogwa negwa gero atwathie kangema gutora Senator Jimmy Kirohio thoni mweri oyungi. Maikale nyanyo mwani daiguire makiuga tekayonda etetie kumodeigana mwene kabisa. Aluri maikale nyanyo mwani daiguire makiuga tekayonda etetie kumodeigana mwene. Ma atio ni ngavana wa Ngogoyo. Oyo ni makoragwo TV ne rucine na Njoroge wa Githiji.
nä thuti cimunene hagia ateka ya kamwere kanini atia nime yoyu wamombe wito wange na ndume leonere ikeno ne nyinge wituwere na ngoro wamombe wito wange na ndume leonere ikeno ne nyinge wituwere na ngoro noni aruha titore akoragwe TV-ini wakenuthia ndume ugethia wakangethe ndagiukire kangema ndore nie wakenire na kerigete kuona tuyareta gonya undura kuwabona mukwa ndore nie wakenire na kerigete kuona tuyareta gonya undura kuwabona mukwa aduri arikale andiso na kamande na yongo matare kiaro mwe gutire utainaga thenge aduri arikale andiso na kamande na yongo matare kiaro mwe gutire utainaga thenge rwimbo ruru rundirikanagia mundu twarutaga nake wira no ni ahurukire arwendete muno Grace Muthoni Gitahi huruka horo Grace witu ni wendete rwimbo ruru ma no nginya ngianjirie ndimuthakire twetanaga nake Katelo Jokwa forward mathioya kwerwo atia withia njathe wa mwinga muno wa mathioya ati niwe uyu uyu niwe wakangethe uria mokaga na njoroge rucine niwe uyu turona kawiruka Murimu wa fistula ni thina wa koromo ni kuhingiriria mathugumo na kioro kuri atumia na iritu na murimu uyu ni urigitagwo no kahonwo. Amref Health Africa Kenya manyitanire na Flying Doctors Society of Africa na thirikari ya kaunti ya Kiambu na M-Pesa Foundation ni maramenyithia mutumia o wothe ungikorwo na murimu uyu ati riu no urigitwo thibitari-ini ciothe cia kaunti ya Kiambu cia sub county. Ndugatigwo na thutha, cerera thibitari ĩrĩa hakuhĩ nawe ya sub county gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu na utuĩke wa kũrigitwo no hone. Riu nĩtũcokie riri wa atumia gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Mũrimũ wa fistula nĩ ũhonagwo nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra thimũ ĩtarĩ marĩhi 0800 722 600. Ciana mũgwanja harĩ 10 nĩcikoragwo na thĩna wa kwenjeka magego. Riu thina wa kwenjeka magego wina kihonia. Dabur Herbal Clove Toothpaste ina Eugenol iria huranaga na gicunje kia 99.9 harĩ igana kia mathina ma magego ta kwenjeka na mangĩ maingĩ. Ino ti dawa ya kawaida, aca amu ithondeketwo na clove. Haria he clove hatikoragwo na thina wa magego. Huthira dawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste hindi ciothe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there's clove, there's no cavity. Mushi watu ginotana na titagoko kumagwo thinacara heheti thinacara thaa 11 tigetie ndagika 12 itandirikania tugire ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩ nyĩmbo cia tukirekia ithaa rĩrĩ nyĩmbo cia John Dicho mwendwa Veronica niki gĩgũtũma uga ndũko mwenda na mwendanĩra mwĩcukuru
Aria medanire meshukuru mkono juu, beba mkono juu, akikomo danire mwe Thukuru high school, college kana university, mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mwendo Veronica Tetege gotoma ujire niendo kunyenda na uwe twendanire ore mwalimu maidia na ninde murutwa nigetha tuonane Wadoma gatengo girire ibuku gwaku nyumba Wokawahe kisi Okarera nani ngarigwo nikegetomi Ate Baadaye no uririkana kuria mwendanire na mundu waku Utire garagia Veronica tere gurenda gwiko ikinongi Irikana mwendwa Warera gokawa yangai deke sukuru Wajeta gandia Mukajera onyendagira kura mubira Nani wandirika Irikana niendio iwendo niwe wanyonirie No uririkana ritare ya berefio Okionana na mwendwa waku No geririkana Mimi nakumbuka Tawari shukuru by the way Elbagon Secondary School, top school in Rift Valley. Tarike sukuru Mwendo anenda kioni hewira na kekeria kiuga Mokaga wira ine Mokoigore mwari wa maitu Jetwa tuonane Kajira enanie Maitu vitwale dhivitare Ali murwaru muno Na nike tiarudha Tugathie dinema siaendo Maisha maiguru Panuel wainaina rajuria Uguo noone wake kuria Karatina University. Eni aya Mwendwanirageria Kupama kukale manama Nikeno wanahe Nikehandi na kiwa Naririkana ndirona gatathere muko Nariu ne watiga Utikero no maetia Niye ngoyo ngai Kanyereka mwene Kama indagia hende yake hana hende ya ike John yarajira onanire na wake matatu-ine ya kuma Juja Shamora Paul wagazirajira mari Nyandarua hai nikumona nire na wake Eja bege onanire na wake kuria muhoteli-ine Blue Springs kwa Huja gaitheka wa Blue Springs Mwendwanirageria Kupama kukale manama Nikeno wanahe Nikehandi na kiwa Naririkana ndirona gatathere muko Nariu ne watiga Utikero ndo maedia Niye ngoyo ngai Kanyereka mwene Kama indagia hende yake hana hende ya ikeno By the way, niki gitumaga atimia muno nio matigaga athuri. Mwendo wakwa thiora Kayenda no tukonana Mwendo wakwa thiora Kayenda no tukonana Todo ni hinya muno by the way, wigwa mutumia, wigwa muthuri ni atiga mutumia wake. No ne wigwa mutumia ni atiga muthuri na ni athie niki gitumaga atumia nio matigaga athuri muno. Why? Mwendo wakwa thiora Gia Kawanyambura aroiga wake mwacemanirie Juba, South Sudan. No ti wana kuu Giaka kana no ego na kwanu wana kuu no tutware mburi Sombora Wakanide Nidimo Kindereku Agi ushoke down memory lane Gogoyo back to back Rabina mandari tenyu morea
enetetegia ya bebi orite alino mowe makionga koigana narora ane odite no gasoka iye narora ane odite no gasoka iye narora ane odite no gasoka. Legio Vita Njau kuma kule Rari. Asante kiongozi kutoka Rari Kiambu Peter Njau. Ukurangari mwane na sarabina Karirikana kweli bebeni ndoge Karirikana ne mabebeni ndoge Waigwa inde yangu iyo badeka Iye Waigwa inde yangu iyo badeka Iye Nanda oregwa kaiti bebeni ndoge. He mundu ajira wake mona niria kendia godoro handu hagure godoro agurire mwendia mainukire na mwendia na mukondoro mweru kaune kega nenda niria kendia godoro Wena mwenaka dia salamina usajana gyaru metaru arumoyu karumo ya salamina Tuli ndunge agana na mukingo Iye Tuli ndunge agana na mukingo Iye Tuli ndunge agana na mukingo Pamwela kana kusala vina Indoko nyumbana noko ya kulia Oko kwerumbana noko ya kunywa Notije sema nyange kwinukie juma Iye Notije sianisa je kwinukie juma Iye Notije sema aluge kwinukie juma Korone waka yore togia muratigia shia forward Emo inukie Korone wakage megutigia shia gari iriko Bada ni kuri Kagama Travelers kana ni Kigumo Kasirira gara kusaramina Wene yana Afrika sagiria Kuguru tutoto kutwa waidetu Wene tuwa korona meatuka Iye Wene tuwa korona meatuka Iye Wene tuwa korona meatuka Sarafina na turaiteka Kuramisa na chasu Sarafina Ayo na liyotare Sarafina Ayo na liyotare Sarafina Umudurendo wagana munduli Iye Umudurendo wagana munduli Iye Umudurendo wagana munduli Ema Anani ndakorire coco witũ agethwa na mũtirima na nĩwe warĩ Miss Kiambu athũngũ magĩũka Mwanangari mwane za Sarafina Waririkana kweli bebeni ndoge Ano uraigwa kaingeringira nguri Na waigwa ingera nguri yo maleka Iye waigwa ingera nguri yo maleka Iye waigwa ingera nguri yo maleka we Sarafina we tugitire hanye bochi ya mutigiri Johnny Dishoro baragaro itagwa Sarafina mushiwo tugino tana inorevemo niodo wa public demand wedo adume haria supili Ayo akiongo no karakara mwanake na wamulingeire nigetha mwendane Wendora wale na gwokae wathire ku Ria wamulingagira nigetha mwendane Mr. Jagon wimenyagirira mujuga muno riu retire mujuga ni muru muno Keba kera
Wandire tiga koinaina kiongo Obane gwonda ikuaga Endea waningagira Wendaga negwa webunega kunega gitoga Kena torea wakenaga Rĩrĩa mwendanaga Rĩrĩ rĩngĩ nĩ nyĩmbo cia John D. Matthew. Nĩwonirio nĩ munjuga kũringanagĩra Kĩgũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũka gĩgũtegũre Chukua haki yako ũcio nĩguo mũcara Wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Na munjuga ndakagũra onakĩ atũraga atarĩ kĩndũ no tũbũritwa nĩ arĩaga akĩnyuaga ena ya ũkĩ mũtheri Kĩtiga kũmũkana waigua tĩyumĩra Nĩ wanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo Kayo tamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo Ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebea Nĩ mũrata mũno wa Wakarĩndĩ Ũngĩmona me hamwe rĩ Kiambu Road Ĩyo nĩ akwĩenjera na ndĩrĩgorwe mwanake Tiga kũnogia thuyo kĩmatwaraga ndundu Kĩndendaga kũmũikia nawe ũkĩmũringĩra Ketha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina Munjuga Arĩaga ũkahũtĩro Nĩwonirio nĩ munjuga kũringanagĩra Kĩgũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũka gĩgũtegũre Chukua haki yako ũcio nĩguo mũcara Wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa Kanegene Ningĩ nake karĩa mbũri akeni na mbũri ciakwa Na njoya ndũire nyuaga njega ya ũkĩ mũtheri Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona Mr. Munjuga mũciĩ wa Tugino Town Inooro FM nĩ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Good evening. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro ne Inooro ohege Nakae moge ne motare Inooro FM Inooro hwaĩ-inĩ. Matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 11. Atongoria a rũrĩrĩ rwa Gĩcumarĩ mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu marendekithia minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale gũtiga wĩra. Maugĩte minista ũcio nĩ akĩrũkĩte mĩgendere ya ũtongoria na ĩrĩa ĩkoragwo yathĩrĩirwo nĩ gĩcunjĩ gĩa 6 gĩa gatiba kũrũmĩrĩra mĩario yake ya kũnyararithia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Mwandĩki witũ Moses Ngige harĩ na ũhoro makĩria. Matongoretio nĩ Mohamed Bure mũtongoria kuma Thika. Aikari aya rĩu marenda minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale gũtiga wĩra, makiuga nĩaratuhũkire mĩario ya kũmenithania rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na rwa Cumarĩ, ũndũ ũrĩa maugĩte matigwĩtĩkĩra mahũrithanio nĩ ateti. Tuna demand Duale apologize, and if not let him resign. Na juu your excellency unasemanga unapigana na ukabila, si umvute kazi. Na kama sio umemtuma ongea hivyo, why don't you fire him? We have competent people
people who can take that docket. Madaktari ambayo wamesoma kwanza kutoka hii mlima yetu Kenya. So kama hata toka, I think we shall sign a petition tumtoe kwa hiyo ofisi. Tutaenda kotini. Duale, you've really targeted the Kikuyu community. Wewe umefunga mahospitali zao ukisema wao ni maskam upande wa SHA. Atongoria ge makiuga bara cia kindurire cia bagiriria na teti gutuhuka matari na kihariro. 207 yajirio uguo no kimwe kyagwetirwo ni mundu kimwe ikirehe ngui ikiragithia andu aingi o kindu tungihotire gucunga na gwika ati koguo twakeria kwira andu ale kama ana kitu kingine la kusema okorwo ndu ata kuga akire athie kwa na kuko aikare akeithio tukara na maria guku tuikare na thayu. Kimani Tindo akienda ruhonge rwa kamiti ya NCIC kuruta maguru ngonia na kuhitana na ateti aria marathoga thayu wa bururi na njira ya gucogera na kumenithania ndurire citiganite. Weri Duale kwa Garissa marutaga ciana magacirehe guku Thika. Tuna Thika High, tuna Chania Girls, tuna mashukuru maingi muno na maihurite sumari cia kuma Garissa na turite MP aheagwo NCDF. We niki ekire andu ake ku ithu tuikaraga na andu a Somali tureretwo nao tuthomete nao turutithanagia biashara wega nao mutwarithia wa nduthi aria Thika andu acio nio nguaga ngamatwara thukuru MKU. Ino ni ceceni Inooro FM Thika na ni njitagwo Moses Ngigia. Naguo muingi wa kaunti ya Narok Kabine ni uthingatite ateti gukorwo magithema kuhuthira ikundi cia mihuni hari guthoga thayu wa muingi. Maugite ni migendere ingirikia bururi uyu mutondo-ini wa Ngahiha makiria riri urugari wa ithurano cia mwaka ukite uthiete na mbere na gwakiriria. Atauria mwandiki witu wa Nyoike wa Mbugu aratariria muingi ucio no uthingatite honge cia kana honge cia kiugitiri kwarahuka na ikorwo igihitana na mihuni iyo. Muingi wa Narok ni ugite ni mitugo ino ya kuhuthira guns ni ugwati hari bururi na makiria hinda riri bururi urorete ithurano-ini kinene mwaka ukite. Twerekeire githurano gia 2027 eno ugwati munene muno kwanja ugwati munene makiria icio ni timu igiri irathie kungethanira riu uguo ni ugwati kuhega na hanini. Ni jambo mbaya sana na ni jambo ambalo litaleta madhara ya baadaye. Maundu macio ma guns ni mathire tondu tui ni atongoria mararehe maundu maya mothe tondu moi guti undu mekite nigetha uhoro wa githurano utire. Makiuga thirikari ni kana irarehe andu aya kuona maundu gunzi ya mareka mbere nginya maabitha borithi na gutire mundu uramoria. Ni tui ene guns ni na gutire mundu toy uguo ta guthie korwo ti muthigari haria na he mundu ungi wi hau wina mucinga no ndiramuria na ni muthigari wina uniform no he no ungi wi hau wina mucinga munene na gukira uria wa muthigari uria wina uniform mundu acoka akauga ati ucio tutiui ni a aje makoo mari andu amwe na ni andu matumetwo ni thirikari na thigari cikaheo warning citikamorie. Kali wanaleta wanaweka guns badala ya kuwapea maaskari walinde wananchi. Fadhali tu serikali iwe ikilinda watu badala ya kuleta watu wengine. Makiuga ni haria makinyete matirite kagira gutharikagirwo matirite ta uria matariirie. Indi na maoka kaundu kanini magatwikira guya tukora ithu ni twamahe hinya gunzioka tukadil nake nginya uhoro uyu uthire piu ni tuguthondeka buri witu uria tukwenda na kwa ateti matigetikire kuhurithania Kenya. Ti ndirona maratumo makihuthira gunzi ngumera macenjie na magarurire tondu haria turorete ona uri ntukwanjia kumamurika riu. Ngiripotera mucio wotu kinota na Inooro FM kuma kaunti ya Narok ritwa riakwa ni wa Nyoike wa Mbugu. Muthia ikaria matura ma Kayore gicigo-ini bunge kia Embakasi ya gatagati guku Nairobi ni mathingatite thirikari kumakira ceceni ya borithi hamwe na thukuru ya kothi cia moko mwena ucio. Maugite ceceni ya borithi ni gutigirira ugitiri ni wagacira matura-ini macio na maria makoretwo magumeirwo ni uhaguku wa ugitiri. Mwandiki witu Jathan Kamau atutirihire matemo ma mohoro na riboti ino. Aikari na muingi wa Kayore guku Nairobi mathingatite thirikari kutukira wabici ya mubunge wao niwe Benjamin Gathiru Majadong kumakira ceceni ya borithi mwena ucio. Mauta ceceni iyo yakorwo na muramati ni OCS ni ukorwo na umithio kuri muingi na onjoria mwena ucio. Inawezekana mradi police station inaweza jenga juu tuletele OCS mahali pale atuache kwenda Soweto police station kutafuta huduma na mabusi wetu waache kupelekwa mahali pale. Ati wanataka kujenga hospitali hapo, sisi hatukuulizwa habari hiyo. Sisi tunataka police station. Kitu ya pili ni pale kwa chief wetu anakaa nyumba ya mabati, askari hata sub chief anakaa nyumba ya mabati na tutaweka nyumba kazuri hapo. Maretio hida mushamani wa kwareria tafaria iria marenda shikinyanirio kuhitukira kina kia uthi wa na mbere kia NGCDF kuria mareganite na icunjĩ kia mugunda mwena ucio gwakwo thibitari. Mimi naitwa Gaitho Waweru,
na kiwanja ilitolewa askari hapa chini, na tungetaka irudishiwe askari sababu ya insecurity ya area yetu. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ nĩwe Gathiru Meja Donk nĩ athikatĩte thirikari gũkinyanĩria tabarĩra iria ciĩna kĩguni kũrĩ mũingĩ. Hii maneno ya housing and housing levy, hii pesa ibadilishwe, itolewe kuwa housing levy, ibadilishwe ikuwe educational fund. With this educational fund, tuhakikishe watoto wetu wote wanaenda shule kutoka primary mpaka secondary mpaka university for free. Because it is illogical ati mnataka kupatia watoto na wazazi nyumba. Tayari wanaishi kwa nyumba, lakini ile kitu inawasumbua ni hawa watoto wao hawasomi. Hadi Inoro FM kuma Kayore, kaunti ya Nairobi, Jetagwo Jathan Kamau. Inoro hwaine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Turende no rĩuke twarĩrĩrie mathĩna maitũ marĩa twĩnamo. Mũikari wa gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga woragia nĩrĩ Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Gĩcũgũ edition. Nĩ tũrakaribisha Inoro mũno ũngĩa mũtugu tondũ Inoro nĩ mũciĩ ũtugi no tarana rĩthikagĩria mathĩna ma andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 31 mweri wa mũgwanja nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Guardian Angels Kĩamũtũgũ Catholic Parish. Thĩna tũkoretwo namo ũndũ wa mbere nĩ bara president no okire agĩtwĩra kũrĩba mathirĩ ma kawa ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũndũ wa makandamia kũbĩndĩ maumaga 150 rĩu maragũrwa 30 na matiragũrwa. Wĩyumĩrie nyitanĩre na atongoria thure onjoria anyiti itemi honge-inĩ ngũrani o hamwe na mũingĩ. Mũndũ tani atĩ ingĩ tũkũgĩra stock bandũ ndibagua ndambu no ũndũ wa barabara marima. Avocado itiragũrwa na avocado nyingĩ ora nĩ ngite irarĩa makandamia matiragũrwo. Ũkonyitanĩra na andĩkĩtwo mohoro mũhĩa wa Maina, Jeff Muga wa Waithira na Johnson Mũrĩithi. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Guardian Angels Kĩamũtũgũ Catholic Parish mwena wa Gĩcũgũ. Niĩ nĩ ndakaribisha Inoro gũkũ Kĩamũtũgũ nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ mothe arĩa maratũbinyĩrĩria. Atongoria nĩ tũrenda namo magoka nĩgetha mahote gũtũcokeria ciũria. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Kenya tangazo ciakwa ai muratho tari wandekia ndina thina Ngai akũrathime na kũhe matukũ maingĩ na kinyanagĩrie ciana ciaku ciothe nawe kwarithie kũrĩ thũ ciaku ciothe ngatho icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina. Muruto murata wakwa wakuĩ watũiyũrĩirie gĩkabũ gĩtingiarĩte ũgĩtũruta magego-inĩ mamwe kinaĩ niĩ nĩ wangoya rũmĩrĩri akwa tũgacokia kĩondo kĩiyũrĩte na kagara ngatho citũ tũgacokia cia ngoro gĩtina. Mukabogo egio nĩ gũthondekera iruga rĩcaina ikũngũĩra ũini ũyũ wakwa mĩaka 30 mwĩna macambĩki makwa mothe rathimwoi nĩ Ngai waigire wega ũkarĩ wona wega ngatho citũ tũgacokia cia ngoro gĩtina. Macambĩki makwa makĩambu rathimwoi na mũmenyage wega tĩ mũgeni nĩ rũĩ ndĩramũyoya eyokĩra aranoti wako ndakaiye kũraga mwĩyoko
twendithate nemethi moe niendire ũru na mũndũ ngatho icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina masabiki makwa akari mamuti mekinya mwiso arami une kwa maito dio ya garotha giuka wa mami ongeigwa inyere ni rugendo niye nigokate na kemani waturako na nitugacokia ngatho cia ngoro gitina Studios Nende wa Murang'a ndigi maguru Itu ni twatuire matua ma wira ni wira Wenda kumenya uria mainamba makamaua Wire mami witu ni atwaraga iria nderi Thu itu no imwerera iga iria ti muoyo Ngatho citu tugacokia cia ngoro gitina Nĩrie rware Kĩganja mathari ona sakarathi moi Joni ndogone wandogama na kureteto Anitanire mangure mwena wa Naivasha Mukarabati ona maina wa yangiraini Ngatho icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina Kaniyo ngaithanĩria rware Kĩganja mathari ona sakarathi moi Joni ndogone wandogama na kureteto Anitanire mangure mwena wa Naivasha Mukarabati ona maina wa yangiraini Ngatho icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina Rwĩmbo rũu rwĩtagwo ngoro gĩtina Mũrage wa Jimrad Global Security asante sana magaithia mũno thank you andũ arware nĩ mwagaithio nĩ mwagaithĩka nginya kũrĩa Shaka hetagwo Safari Halt arĩa tũrũgamaga kũrĩa nyama tũgĩthiĩ na nyukia nderi twaihũra nĩ ũkũririkana ũhoro ũcio mwena Benjamin Wangari tugethie na nyiki kama KJ wa Gerarajera Gogo iko live Kenyumba kwa Jago Gatura tuko na wazee salimia wazee sana geithikai muno ni mwageithio ni kama KJ wa Gere T Factory Rajera Gogo iko live Kenyumba kwa Jago Gatura na tuko na wazee ni mwageithika Mwalimu Zablon Mushiri habari ya Kirenyaga ndugu yangu Bonnie Oil Mike wa Margin Pa murithi wa Nyaga Mwalimu Peter Mwagi Mwalimu Gesho ya Dr. Jogu na Muriuki wa Motel na Shega wa Kabare magaithika muno Unimenyete kore wendo ni undu waku tu emedi kamenya ndatoraga wewe-inĩ kũndũ kwarĩrio ainene Kisine kendo ni etane dona ndiramyonire twamenyana Weri mũndũ no akorere riko tinie nĩ gĩkũyũ waigire Wakirija gawaje hiarauga kabisa geithia Jennifer Gathoni wa Waime Atuire ndwĩrĩirwo satifungo ndũkĩrĩirwo ngimĩra wĩra Yũragio mara ya mumanamo anga nĩ makũrekereria Daima jini tigano maina wayang'ira-inĩ tũcemanirie Akĩndeithia gũkinya
Kuria ngita netetie Wambui randani Nguyo metate Nekegwa mborire mirongo kenda na kenda nguracirie Nikiongo ya mborire mirongo ndacirie ciari maturathime Atetita goko kumagwa Samuel Johi Jamadhi of my all-time favorite Weka urathi wama Giumera Nidona ona dema Mr. Jago nini araruitia Toire ngoma gangarine bedirumu ndirameonaga ciana ciakwa cigethie cukuru cingeithagia morning dadi daima njini tigano kamande inifesta turonanire ngiria balansi ya mũgũnda ndatigetie kũrĩa gĩkono muthenya ũmwe wotũũro wakwa ndĩrĩinaga nginya ngakua ndakuonire ũgĩcabu andũ irio ũthoni wa kĩongo ithe wa karo ndĩgũcema nginya kĩendĩti tũgacemania twaranganie nĩwanyendire ona ũkĩikĩra ũkĩnduta irima rĩa gĩkuũ Mundogo twa Shuman gaitheka Shuman Mborire mirongo kenda na kenda nguracirie Nikiongo ya mborire mirongo ndacirie ciari maturathime Mwangi OCS kwerwo atia Mwangi witũ Urarira kahotera kũnjũke ndoimĩra Wawa Chuma ya zamani Mheshimiwa Irene Washuka gaitheka Nakio kirindi gĩkĩ kĩa Musa mwana titherũ nĩtwaikania makĩigĩrĩra gĩcambi igũrũ ũrĩa wĩhũrithĩtie ithukĩ Bahati no Mwai wa Mandera kĩnjĩra mũreretwo hamwe na mũkũrĩtio mwĩ kanitha-inĩ ndigane nao no meheme kabisa ndokanogete nĩ ũheaga poreciti nĩ ũndũ wa wĩra na hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩna pureco kanjiũrĩria wenda igathira gatukĩrĩrwo na ithe wa Nyawĩro kanjĩra rũme nĩ marangagia tondũ nĩ ũĩ kũhurũhĩa-inĩ mbĩbi nĩ kuo indo ciumaga Ithe wa Nyawĩro ũtũire kũ ndĩraiguĩte nĩ wonwo keno Nikiongo ya mborire mirongo kenda na kenda nguracirie Nikiongo ya mborire mirongo ndacirie ciari maturathime Thengio muno Mundogo gwĩtwo Refo wa kuma kũrĩa Naivasha asante sana andũ a Naivasha nĩ mwageithio nĩ Refo arerorera ngogoyo agakena asante ndugu yangu kutoka Naivasha Margaret Didi United Kingdom kwero ate waka naye waka arauga seya nĩgũkena nĩ rũrũ rwa John D. Matthew Moshi wotu ginaotana Inoro FM Thaa 11 kireka 22 Kihama Nyundo kumangararia niwe timekeeper wito muthenya wa umuthi no turaiteka We kiburo guko andu matiagia kamuno tarora nyumba tere iri haria iri iri o hau rufu ina rangi uria iri akiri njero biu acha
nyumba iyo ti njeru, iyo ni roof ya Covermax. Covermax nĩ makĩria ma mabati na rangi wayo ũtũũraga ihinda iraya, wagita nĩ wagita. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nyũmba ĩyo njerũ nĩ yaũ? Nĩ yathakara mũno? Nĩ yakũ ĩyo? Atia we, ndacagũrire Covermax na ndiajonorire. Wĩna famĩlĩ nĩ wega gũkorwo na roof ũramenya nĩ ĩgũtũũra ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kĩrĩu. Covermax nĩ mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Mabati Rolling Mills. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua, ceceni hakuhĩ nawe. Wakang'ethe Mũthuri Mwakindereku agiĩ gũcokia down memory lane kabisa. Kamaro wa Wanjiru hena kĩũria kũnjokeria gĩtũmi kaĩ gakorwo na ithenyu na thimo mĩtugo-inĩ nguona harĩ na mwaro mũhagũku ũtũteithĩrĩria kũruta mbĩa ĩno ĩrĩ Kenya. Kamaro ndonini tũraiga gũtirĩ kĩrumi na hĩndĩ ĩrĩa mwathani aceraga thĩ ĩno nĩoigire mũndũ wa gũkanyarara ithe wao kana nyina arokwata ndo Jesu aigire kĩhu nĩ kĩrumi. Ndemethio nĩ nguga kabanji karage kĩbĩra gũkĩra gũkamagio kareni nguagwo na benji na hĩndĩ ya Wanjikũ wanjarire na thakame no maithori araita na thutha ndigĩre kĩrumi kaba kĩrathimo gĩake gũkĩra ũtonga wa thĩ. Ngugoyo metate Kamaro rĩrĩa Paulo ataraga Timotheo mũtumia ũtakinyĩtie mĩaka 60 ndakanandĩkwo ibuku-inĩ rĩa atumia rĩa ndigwa tondũ thutha nĩakamaconorithia na mĩtugo mũtumia ũngĩ araiga kũruta ihu kũhĩtũkio Kamaro ta njĩra wendi wa Ngai ũrũngie nako tondũ ndathoma mathani ma Ngai mothe 10 rĩa gatandatũ nĩriugaga ndũkanoragane. Ndemethio nĩ nguga kabanji karage kĩbĩra gũkĩra gũkamagio kareni nguagwo na benji na hĩndĩ ya Wanjikũ wanjarire na thakame no maithori araita na thutha ndigĩre kĩrumi kaba kĩrathimo gĩake gũkĩra ũtonga wa thĩ. kabisa. Mũtumia mwakomeire kana gake gagĩkua akeana gĩcenjania na konge karĩ muoyo Kamaro ndatwĩre ũrĩa Suleimani ekire nĩgetha tũguũkĩrwo nĩ ũgĩ wa mũthamaki. Kamaro ngũgũtũma kũrĩ wathani ũrĩa ũrĩ kuo ũmere kwĩ mĩciĩ mĩrũgamie Kenya nĩ Ngai wĩyathi maheane na mawĩkĩre gĩthimi mĩciĩ ĩno ndĩgatharũrio nĩ watho wa mabuku. Ndemethio nĩ nguga kabanji karage kĩbĩra gũkĩra gũkamagio kareni nguagwo na benji na hĩndĩ ya Wanjikũ wanjarire na thakame no maithori araita na thutha ndigĩre kĩrumi kaba kĩrathimo gĩake gũkĩra ũtonga wa thĩ. Ati muga atia Regio Jimmy wa Last Kid kũrĩa Rwaka urogone kabisa geithia Damaris Wambui wa Igajo Kiamba 1 gwa mũrimũ ũyũ gĩtũragire na tumia angĩ matuĩkĩte andigwo nĩ mũrimũ na marĩ na mbeca cia gũthiĩ kuonorio thakame na mwarekereria mahikie mumo na marũa
Kamaro mumoyo mwingi nduri wona rukure na wale maratha na matiga koyero base kanitha nayo ne ukamweke irugamie wataniro ya Kenya na Ngai etana bacana Emethio ni nguga kabanyikara gekivira gukira gukamagio kare ni nguagwo na benji na hĩndĩ ya Wanjikũ anjarire na thakame no maithori araita na thutha ndigĩre kĩrumi kaba kĩrathimo gĩake gũkĩra ũtonga wa thĩ Gogoyo legend Mutumia ngĩaraiga kũruta ihuko hĩtũkio kamaruta njĩra wendi wa Ngai arongie nako tondũ ndathoma mathani ma Ngai mothe 10 rĩa gatandatũ nĩriugaga ndũkanoragane kamarũngũgũtũma kũrĩ wathani ũyũ ũrĩ kuo umere kwĩ mĩciĩ mĩrũgamie Kenya nĩ Ngai kwĩyathima heane na mawĩkĩre gĩthimi Mĩciĩna nĩgatharũrio nĩ watho wa marũa Wanderi wa Gaciri Gaitheka kuma Rware Abdul Kader Emethio nĩ nguga kabanyikara gekĩvĩra gũkĩra gũkamagio kare ni nguagwo na benji na hĩndĩ ya Wanjikũ anjarire na thakame no maithori araita na thutha ndigĩre kĩrumi kaba kĩrathimo gĩake gũkĩra ũtonga wa thĩ nyimbo njega muno cirakenia nginya Mheshimiwa Kanini Kega kuria Nyeri ona wemele weathio thimo MC Gacuhi thengiũ muno TKN Matatu Sacco irorete Thika wa Kotinda TKN Matatu Sacco Thika wa Kotinda asante sana Job Gariora wi hari ya Pavilion Garden Kivigoti kwa Jage geithia athuri acio ndamu na muhuritwo mbica thaka muno hamwe Mamireke Ngoinere John Kata wa Njohi Itoreka Ngoinere mamiye wanjarire Arĩa maragĩtũcambia mamiye maconoke mamike nwĩkĩre riri Wanjikũ mwarĩ wa mbũa Ngai yakwa ya kerĩ wanyongithirie makai merĩ mamiye wanjarire mami no nginya ngũtue na ndagũtua ngagũthomithia gĩna thome ya turu Ngakũgaĩra tonga otore mami witũ hete Mami witũ mũciĩ waku mandika ũcambithia inonga umba nguo njĩgetarĩ kwang'ania matũrataga na tara kaune niĩ ngamakunja nĩkĩra thimo-inĩ gĩaku nĩnjũĩ mami nĩngatoria mami wanjiarire mami no nginya ngũtue na ndagũtua ngagũthomithia gĩna thome ya turu na ngakũgaĩra tonga otore mami witũ hete nĩ thaa 11:30 mami Kiamba kwerwo atĩa Mheshimiwa Dama endera gũcaria ndĩna bata nawe mami kĩrĩa twanatunywo na wĩra wa ndaimono na gwĩtĩria hinya ũrĩa wa Ngai na nĩngagũcokeria ningĩenda ũkahea mwĩrĩ nĩ mũrimũ wa cukari atĩ nĩ meciria maitũ rĩu canjamũkĩra oro Ngai mami wanjiarire mami no nginya ngũtue na ndagũtua ngagũthomithia gĩna thome ya turu na ngakũgaĩra tonga otore mami witũ hete Thengiũ muno mũndũ gwĩtwo George Thuo wa Ireri kuma Mima geithania kwa Mima muno Thuo witũ mami weragwo ithiga kwa mami witũ nĩ ũkora maturirie marũkĩra Ngai na ngakũinũkĩra Ngai ndagũconoririe akĩumba thũmbĩ ya ũthoni inaga ngathikĩrĩrio biũ rĩu Kenya andũ ya rũma mami wanjiarire mami no nginya ngũtue na ndagũtua ngagũthomithia gĩna thũmbĩ ya turu
Ngakugaira tonga tole mami witohete. Rwimbo ruria ruracoka rwitagwo Mwihuguro. Nyimbo icio cietio ni Mr. Jagon. Mwihuguro uyu etererai muigue Mwihuguro. Mami wai wanyuneire githaka kuri ndani githie na njira itoi manonga kuriria nagura ndugitamba-ini ukoragie gwacina marigu tokenge na mukawikio uwikuhanda njarathi mami wanjiarire mami no nginya ngutue ndagutwanga guthomithio ginathomia tu ngakugaira tonga tore mami witohe. Korea TikTok twe live, thengio muno. YouTube twe live, Facebook twe live. Asante sana mashabiki wothe mugaithike muno muno muno. Facebook, YouTube na TikTok. Kumbe muragani ukoragwo TikTok. Maria maito nega maku mami uria wankuire nikamatiga wero-inio na mami utandigire magikairia na mae mami negaringa kiama githima gikunukenja makoragia managu mami wanjiarire mami no nginya ngutue na ndagutanga guthomithia ginathomia tu na ngakugaira tonga tore mami witohete kabisa. Nyimbo ta ici ci njega muno nĩ itumaga mũndũ agacokia maitho na thutha akaririkana aciari. Rwĩtagwo Mami Reke Ngoinere. Angĩkorwo ho mũririkane nĩ arutire wĩra mũnene wa gũkũrera. We imagine ndũayũ ndũemenyaga nduoĩ atĩa kana atĩa na agĩkũrera ma agĩgũkua mĩeri 9 agĩkua ngithia agĩkũrera wĩ kanini agĩgũtwara thukuru na thari agĩgũtwara primary agĩgũtwara secondary agĩgũtwara college kana university okĩrĩkia gũthoma rĩu wĩ mũndũ mũgima wĩthũkũmagĩra akorwo ho mũririkane mũkĩria kĩndũ ikĩria mami kĩndũ ikĩria maitũ kĩndũ maitũ nĩ atũmĩrwo ciake nĩ atũmĩrwo no gayanie ũmũra tũu nĩ twaku mũkũrũ na twamũthe mũciĩ nĩ wotugina ũtana Inooro FM ngeithi nyingĩ mũno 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 cirauma kũrĩa Kĩamba. Andũ a Kĩamba mageithanĩtie, andũ a Kĩamba wamesalimiana sana. Nĩngwetha ndama wa Kĩamba oke kũrĩa Inooro TV kimeke kenge tũcire cia itũra rĩu rĩa Kĩamba. Kwĩna ũhoro Kĩamba mũtongoria Damaris Wambui wa Iganjo, ona thimũ yakwa woe no tũrahitĩka. Ndemenyo arera niĩ ndĩrenda kwanja kũruta wa gũtumĩra maitho bathia nĩguo ndore kana ikenge cia thitima nĩ ikwĩrica wohi gũtindaga cikĩrumia nĩ arũme baro mũthenya ũyũ Mwihuguro narĩo thire wohi ĩrora kare tũgũrũ rora mũkinyĩre wake. By the way, arume nĩ ahũgũri mũno nginya agĩtwarithia ngari aroraga nginya na drivers mirror. Mwihuguro ũyũ wa arume mwĩhũgũraga nĩkĩ arume na inyuĩ cukuru irairutanaga wĩra wa tereba nĩ harĩ ũndũ ngwenda mwanjĩrĩrie mũndũ akĩruta ngeragwo ndereba arĩa angĩ mebara amenyage atĩ othe nĩ agũrũki tigawe wiki ũrĩ nomo ũyũ Mwihuguro narĩo thire waiyĩrora kare tũgũrũ rora mũkinyĩre wako. tarĩu Mwihuguro wĩ harĩa mũitwo na higĩ andũ no maheo gĩkombe kĩa Mwihuguro arume mwĩhũgũraga nĩkĩ njokeria i cia Mwihuguro. Mbere ya tumia nguangu na turo sasa jini sioro marefuku mongeguna Kenya muno oyo Mwihuguro narĩo thire waiyĩrora kare tũgũrũ
mukinyire wako ndiko cwegwa mauga ni uhoro munene kau ni uhoro munene kau kahituka takarore ni uhoro munene mwihuguro wi bypass ino ya Ruiru mwihuguro kwina mwihuguro moru muno wandu akuma miaka vote ndirakuĩtwo nĩ ng'ania ũrĩa itegũtengũrania ngaigua njegũkĩangĩta ta ngũkũ ngaigua kurukora gacongari-inĩ orire bara ndamũria nĩkĩ ũiye njokerie kau karĩ na irio mũno ũyũ mwĩhũgũro narĩo thire mwaiyĩrora karĩa tũgũrũ rora mũkinyĩre wako hĩndĩ ũgekĩrĩte kamũbuto ga sume Naivasha kwĩ mwĩhũgũro nĩko kwĩ mũhũgũro mũingĩ headquarters cia mwĩhũgũro ndarogere makanika ndĩra mũtigaire macinde ciakwa ũyathondekere agĩthiĩrwo nditethitiwo iye mena kaiga injeni mũthoni mĩtũkĩre coro akĩgũtha mũĩndĩ ũyũ mwĩhũgũro narĩo thire waiyĩrora karĩa tũgũrũ rora mũkinyĩre wako kwanja gĩkomba kĩ haha na mũthurwa kwĩ mwĩhũgũro mũingĩ mũno na icio nĩ ndeto confirmed mwĩhũgũro ũkoragwo mũthurwa ĩno na gĩkomba na ngara ĩ haha mationaga pavement atũĩrĩa mahengagwo nĩcio nĩ mwĩhũgũro nĩ arĩa ngenderonia twarangaria thamĩtie kanua ũyũ na ngina ingĩre aranjangĩirie njanini tũthikĩcĩkatana gatumia ũrĩa mathakarire athamagia ta thubana ũyũ mwĩhũgũro narĩo thire waiyĩrora karĩa tũgũrũ rora mũkinyĩre wako ona Kagio hĩndĩ ĩrĩa gwĩ thoko kwĩ mwĩhũgũro mũingĩ mũno ũrĩa Kagio Kĩrĩnyaga hĩndĩ ya thoko no mwĩhũgũro Mũthithi kwĩ mwĩhũgũro hĩndĩ ya thoko ona Thĩka ĩ haha ĩ mwĩhũgũro mũingĩ mũno nona ndonaga marima nĩ kwĩhũgũra mĩkĩra njĩraga andũ nĩ mathakarire tionogwo gakena mũno ũyũ mwĩhũgũro narĩo thire waiyĩrora karĩa tũgũrũ rora mũkinyĩre wako ndĩrerwo ona Naikuru ĩ haha kwĩ mwĩhũgũro mũingĩ mũno mũthenya wa thoko ona ngĩringa irima no headquarters cia mwĩhũgũro nĩ keno ai mathaa matano marorete gũthira ma ngogoyo nakwanja kũruta wa gũtumĩra maitho mbathia nĩguo ndorekana ikĩngĩ cia thitima nĩ kwĩrica woi gũtindaga cikĩrumio nĩ arũme baro mũthenya ũyũ mwĩhũgũro narĩo thire waiyĩrora karĩa tũgũrũ rora mũkinyĩre wako kabisa ona Gatũra kwĩ mwĩhũgũro mũingĩ mũno kũrĩa Gatũra Kĩnyũmba mwĩhũgũro ithe wa Morin nĩ ũrona ta ngũgĩa kanyamũ mwaki wothe wa nyũmba kana mwene nyũmba endaga mabati ekũgita namo maikarange nginya rĩrĩa kaigua nĩ maikaranga. Ĩĩ nĩ ũĩ atĩ MRM wona magũthondekera mabati ma Covermax wekĩra nĩ wekĩra. Ici na ingĩ makĩria nyitana na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe Wakang'ethe Muthuri Mwekindereku agiye gũcokia down memory lane. Shama
mathani na mĩeo indo citũ hau nĩo cianyuire kagera tũkĩinũka twaũraga nũgũ na maiga mwanake ũyũ we tũragĩ kabo-inĩ gĩaku wega ndũkenio thire rũĩ wagwatia thamaki twarĩre nyũkwa unona kore kĩũra kĩnene kĩa mũriũ mũrarĩre mũtarĩte nyama na wethera mso ũmũrie nĩgũkwĩra ũmũthĩ nĩ ũhoro mũnene ũyũ nĩ ũhoro mũnene ma rũu rwenji nĩ rwenjaga mũndũ nginya mbutu rũrĩaga nyamere athirie rĩkĩnandũ na maheni mwana ciarĩ-inĩ marĩa mecama no akwĩre ndegwace kwikũgaithia no kame mwanake ũyũ we rora gĩkabo-inĩ gĩaku wega ndũkenio thire rũĩ wagwatia thamaki twarĩre nyũkwa kunũra kore kĩũra kĩnene kĩa mũriũ mũrarĩre mũtarĩte nyama ona gĩthũrai nderwa kwĩ mwĩhũgũro mũru mũno gĩthũrai gĩkĩ kĩ haha kĩ mwĩhũgũro ũtarĩ mwega gĩthũrai mwĩhũgũro kĩũra kĩnene wona gĩũka tũkeria magũrũ aitũke nĩ kũigwo tũgatigwo ta mbũa cia kĩgwa no ngĩmwona gwĩkithia ta thingi maria no gakora mami wanyu arĩ mũagũranie mwanake ũyũ we rora gĩkabo-inĩ gĩaku wega ndũkenio thire rũĩ wagwatia thamaki twarĩre nyũkwa kunũra kore kĩũra kĩnene kĩa mũriũ mũrarĩre mũtarĩte nyama wanyawera seya mami wao na kene mwendagia mĩcikomi anake othe matũnganage magĩtio iki thoni wao wĩrago ndũgakuya na mũira marĩkania nĩgetha ndeto icio ciĩrwo kimi mwanake ũyũ we rora gĩkabo-inĩ gĩaku wega ndũkenio thire rũĩ wagwatia thamaki twarĩre nyũkwa kunũra kore kĩũra kĩnene kĩa mũriũ mũrarĩre mũtarĩte nyama Mheshimiwa Musheke kuma Juja kinywe jai na tiga konywa gĩtũrumaga no no mwe mũinũke ndũgatwĩgwatie kũrĩ hĩndĩ ũkaguta kwarĩmaga kware-inĩ ũke gwitũ tũgakwe mũgũnda wa iganjo mwanake ũyũ we rora gĩkabo-inĩ gĩaku wega ndũkenio thire rũĩ wagwatia thamaki twarĩre nyũkwa kunũra kore kĩũra kĩnene kĩa mũriũ mũrarĩre mũtarĩte nyama rũciũ kũrĩa Inooro TV twakorwo na Mheshimiwa wa Kĩgumo Kamau wa Mũnyoro Njoroge wa Gĩthĩnji na Mr. Fred Kahora wa Golden Dreams rũciũ Njoroge coka wĩra kiumia kĩgima nĩ kĩiganu gũikĩria ithĩna ũyũ tũthagwo mũndũ mũthenya wakĩo no twĩtagwo mũrĩmo witũ tekũmenya nokĩo kuona tũkĩmũrĩra ta werũkoya wanarũmwo nĩ nyoka wonaga mũkokora mwanake ũyũ we rora gĩkabo-inĩ gĩaku wega ndũkenio thire rũĩ wagwatia thamaki twarĩre nyũkwa kunũra kore kĩũra kĩnene kĩa mũriũ mũrarĩre mũtarĩte nyama kabisa na ndũngĩconoka ũkĩamba ate kiumia tugaga nĩ kĩna kĩno kũndirikania kiumia tugaga atĩa rũrenji nĩ rwenjaga mũndũ nginya mbutu rũrĩaga nyamere athiri ya kĩnandũ na maheni mũno cere-inĩ marĩa mecama no akwĩre ndegwace kwikũgaithia no kame mwanake ũyũ we rora gĩkabo-inĩ gĩaku wega ndũkenio thire rũĩ wagwatia thamaki twarĩre nyũkwa
nora tore kyoga kinene kia muri umurarire mutarite nyama wawa tugaga kimya ni kanitha na Gogoyo. Asante sana patron wa mashabiki muraidi wa Kang'ara, thank you. Muduri wa my sister atoireko maina baba wako ria kama hoha kwero atia brother muchiyo no uri omwe otuginotana Inoro FM tafarira ni Gogoyo chairman mushina wa Cummins tajira wa migu atayo modhi mheshimiwa refo wa migu atia Naivasha kwero wate Mwagio CS kahotero ni kaheire na no ndacoka nderwo mwihuguro ngi wikuria mwihuguro moru muno Kiambu town Kayorayo kiongo no karakara mwanake kawa molingeire nigetha mwendane wendora wari naguo kaye wathire ku riria wamũringagira nigetha mwendane ni public demand mujuga egio muno mundu gwitwo Kihama Nyundo nigukorete mkipa mwega Kebakera wandire tiga koinainia kiongo koguo niguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagira twendaga niguo wĩbunega kumĩga gĩtoga kena torĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga andũ a gavana rĩu harĩria imĩrau twĩinũkĩre tene iti cia kũraya itihinyagia mahĩndĩ nĩwonirio nĩ munjuga kũringanagĩra nĩguo rĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre cukua kiako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra yes munjuga we endaga kũnyua kaũkĩ gĩtiga kũmũkana waigua tĩyumĩra nĩwanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo kayo tamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebea gake nĩ gatoga ĩyo nĩ akwĩenjera na ndĩrĩgorwe mwanake tiga kũnogia thuyo kĩmatwaraga ndundu nĩndendaga kũmũikia nawe ũkĩmũringĩra ketha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina wanasema kali ni kali nĩwonirio nĩ munjuga kũringanagĩra nĩguo rĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre tuonane mweri wenana cukua kiango ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra nĩgũtiriha Gogoyo ya mweri wa mũgwanja mwaka wa 2026 matuko no marathira wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa Kanegene ningĩ nake karĩa mbũri yake nina mbũri ciakwa na njoya tũire nyuaga njega ya ũkĩ mũtheri nake njetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona nake njetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona wewe kumujuga we
Hapo sana, asante waja wa Seasons. Chui wa Githurai, thank you. Kenyambi omuthe atida KR, Kenyambi's residency. Ando akwa mutieke na iyo. Na hitisha kora ya shienda kuinuka tene. Wow, hatiri odonge thinashara etigetia ndagika 6 riu no kumera turokania ruciro cine kuri Inooro TV twina Mr. Njoroge wa Githĩnji. Jeff Kuria, good evening. Good evening, sir. Good to see you. Kwaga muno brother. Karibu sana. Muthi ni gwathie wega. Ni gwathie wega thengio. Kuma kuria kwa mundu gwitwo wa Karangatha. Guko guo. Neguo. Ciothe ne biũ. Ni wageithio ni mundu witagwo Alex wa Jamii. Mena Lenny. Ndageitheka. Muciĩ witagwo Lenny. Lenny. Meguthikagiriria sana. Ndageitheka thikũ ici nyonaga Alex ehumbaga ta itonga ici cia Qatar. Andũ aya Abu Dhabi, Qatar. Acio ndĩ nao makĩrĩ indo. Nyonaga mwĩhumbĩre ũcio nĩguo ehumbaga naguo. Maikarĩte andũ maikarĩte. Wa Mashek. Yes. Gĩthiĩ wega. Naguo. No kĩgĩe na mũthenya mwega. Ndagutigana rwĩmbo rwetio nĩ Mr. Jagon rwa John de Matthew ũrathi wa ma. Bas. Rũgũkaribishia ũkĩingĩra Kĩmũrĩ kĩa Inooro. Kĩmũrĩ gĩũkaga thaa kĩrĩrĩmbi. Kĩmũrĩ gĩũkaga. Gĩũkaga kuma thaa 6 nginya rũciũ. Na gĩgoka 5 to 10. Asante ndugu yangu. Tucemanie rũciũ gũkũ kwa Inooro FM. Na kũrĩa Inooro TV. Kundere farugama ni wagutha kindu gucuna rukomo kimenye tene ucio weru mwakururania ati winya kinduru ucio gukaonoka wa mururi otagakinya ngorera nemethio ngai ngekiria nuri kaiyuri mwenywereire inyuothe ati mai me muoyo mugatwika ngombo ciatu thutha mutheri inyui mukaga gwothe na iguru mutigaturia moti gakinya siya nuri waigua karugano karia kaitiria igogo ria kururitie cithie weru wa matheco cikinyitirira ruoya-ini rukimunyukai nina kariukiwa kia rutara twamenyirio tene ngurira nemethio ngai ngekiria nuri kaiyuri munyuiriire inyuothe ati mai me muoyo mugatwika ngombo ciatu thutha mutheri inyui mukaga na gwothe na iguru mutigaturia Seya Marimu metanire rimwe makare kimondo no hari kamwe kari na songo gatarumire kaunoko magatigarire mothe magikuai kigia menyire na gikunia kĩa mbureki ngorera ndemethio ngai ngekiria nuri kaiyuri mwenywereire inyuothe ati mai me muoyo mugatwika ngombo ciatu thutha mutheri inyui mukaga na gwothe na iguru mutigaturia
thina wahome twamenya tuikaranirie thi twetire kaugega tuma tutigaturuma tutikanoithio namba iria ikoragwo ibuku-inĩ mukaya gutuigua mwerira mukeonokia ngorera ndemethio ngai nyengekiria nũrĩ kaiyũri mũnyuĩrĩire inyuothe atĩ maĩ me muoyo mũgatuĩka ngombo cia tũhũ thutha mũtheri inyuĩ mũkaganagwo thĩ na igũrũ mũtigaturia Nucio ngĩgatumia ikũmi thimothimũre na makomaga gĩtanda kĩmwe matiũranagia na ngĩmaratiga mĩciĩ o marũmĩrĩre o mũkagutũka marigithathi manyu mathira ngorera ndemethio ngai nyengekiria nũrĩ kaiyũri mũnyuĩrĩire inyuothe atĩ maĩ me muoyo mũgatuĩka ngombo cia tũhũ thutha mũtheri inyuĩ etagwo John Damathio rũboro etagwo ũtheri wa kana ũrathi wa ma na no tũkinyeria wega cihandĩte thinashara hwainĩ kahinda kega gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ mũndũ etagwo Sam na wona Sam atũrĩkĩria mohoro maya tũingĩre moja kwa moja thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inoro tũgũkorwo na Kathe Irongo tũkorwo na Kimani wa Mwangi na mũndũ ũgwĩtwo Peter Mushiro kuma kũrĩa Larry constituency mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinashara mĩario ya Minister Aden Duale ya kũnyararithia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ no ĩthiĩte na mbere na kũmenererio nĩ Akenya na aikari kaunti-inĩ ya Kajiado Kabine arĩ nĩo aica ikuhĩ kũmenithia mĩario ĩyo makiuga nĩ ndeto ĩrĩ na gĩconoko ya mũtongoria wa gĩkĩro kĩa Duale gũtuĩka mĩario ta ĩyo maugĩtwo na President William Ruto nĩonanĩtie kwaga ũigĩrĩrĩki thirikari-inĩ yake amu ndakoretwo agĩtacũkĩria makinya ma abitha a thirikari yake na arĩa makoretwo magĩtuhũka mĩario ya kana mĩario ya kwahũrania Kenya mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩarie arĩ na ũhoro makĩria Mũingĩ kuma matũra-inĩ matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo nĩ mathiĩte na mbere na gũkũmithia mĩario ĩrĩa ĩrarutwo nĩ atongoria ngathĩ-inĩ itiganĩte makiuga nĩ mĩario ya kũmenithania mũingĩ na mĩthingi ya ũkabira. Ndĩtagwo Julius wa Mũtũga ndũno warore ũrararia tondũ rĩrĩ ũkĩarĩ ũguo kama Duale saa ingine namuonaga sana ni mtu wa kuprofile makabila na kuweka hatred kwa community si vizuri. Unafaa kama kiongozi ukuwa unaongelelea watu ujue watu Wakenya wote wako the same, Wakenya wote ni wako hiko nini. So kuprofile hiyo ni kuleta ethnicity, kuleta division, kuleta ukabila na si vizuri na Wakenya walikataa ukabila na wanakaa kama mandugu na dada. Agikuyu mekera handu hotheri bũrũri ĩno yothe. Rĩu ũkĩmeta ũguo rĩ ti wega no nĩ areka ũru tondũ nĩ kwenda gũtũmenithania na andũ arĩa angĩ. Koguo makona hakiri njega ciake. Mũndũ akĩaria nawe kama ũndũ marĩa areka rĩ amenye ũrĩa arauga na amenye ũrĩa areka. Maugĩte mĩario ta ĩno nĩyo ĩcũgagĩra ngũĩ na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ twerekeire kambĩni-inĩ cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 atongoria makiũrio kunĩra tũnua ithĩgĩ. Jina langu ni Alfayo Tuke. Mimi nimestuka sana na maoni ambayo yametolewa na waziri ambaye ni mkomafu katika siasa, mtu ambaye ningetarajia atoe habari ambayo inajenga nchi yetu ya Kenya. Sasa mambo kama haya wakati tunaelekea election si mambo mazuri. Hii ndiyo inaongoza mpaka tunapata machafuko. Saa zingine
watu wanaanza pigana, wengine wanaanza kutusiana matuzi, na huenda inatokana na viongozi. Kwa hivyo namuuliza Mheshimiwa Duale, hiyo sio mambo ambayo angesikika kutoka kiongozi ambaye ni mkuu wa serikali. Ayaende hawaombe msamaha. Oho aikaria ya moretie President William Ruto kuingirira na kuruta mwerekera. Njeta Kenneth Mutiga kuma itura ria Buruburu Ngong. President William Ruto na yagiriwe kuiga thirikari yake inonda na muno ma minister tondu ni mahana gwa ni guturika tondu indi yoraigwa mundu ona ti umwe tuiguite anjetie riu yani okwaria miarie tarakenia wananchi no tafadhali ni amere maunire kanwa ithegi na tutiagirwo kuthutikana nginya mundu wa kuria Garissa no Mukenya, mundu wa Meru no Mukenya, Mugikuyu no Mukenya, mundu wa kiria Muikamba no Mukenya, mundu wa kuria kiria no Mukenya, ithuothe turi andu amwe. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiari. Arimi a macani guku bururi-ini ni mereirwo gutire igoti oro riothe maragathikirwo thiini wa thugure ya macani ta uria makoretwo makirwo. Ni uga wa mũmbunge wa Gĩcimo kana mũmbunge wa Gĩcimo Gĩthĩnji akĩoya igoti rirongoreirio kugathikirwo agũri a macani Edith Mũrĩmi. Mũmbunge ũcio augĩte wona agũri a macani marengwo igoti rĩu, mbeca icio iricoka ikerekerio kũrĩ bodi ya ũramati wa macani nĩyo Kenya Tea Board, na kĩrĩa kĩrĩcokaga gũteithĩrĩria kwagĩrithia ukoria wa cai bururi-ini. Andu aria maguraga manjani turugire murimi wa manjani ndegutinwa nginya era na mutikabenwe ni mwanyita mutikabenwe ati kwina mbeca irekirirwe cia gutinia kana taxi we finance bill kana bena watho wa betukirwe wa gutinia murimi wa manjani tax gutiri bula turekire turugire andu aria maragura manjani otabure makoretwe Rwanda na Uganda na kura kuri magwa majani nginya Sri Lanka maketinwa kendo getagwa levy maretere CSR murimi wa manjani kanyamu kanini tubote kuona mbesi icu tube Tea Board mathima bururi manja mendie manjani maitu nigetha mubewe mbesa nyingi kana tuone thoko njega cia manjani na nigetha mbesi ira murathinaguo cia kuthondeka mabarabara bandu ba mutinague ikumaga kigirani kira gya guka kuthondeka mabara manyu koguo ri mbeca cia murimi kaciongereka mubuko tikasianyiba ni mai. Nĩ mũthia wa matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara na rĩu nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ tũcemanie ikĩrĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe cia ũtukũ. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Turende no rĩuke twarĩrĩrie mathĩna maitũ marĩa twĩnamo. Mũikari wa Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga woragia nĩrĩ Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Gĩcũgũ edition. Nĩ tũrakaribisha Inoro mũno ũngĩa mũtũgũ nĩ tondũ Inoro nĩ mũciĩ gũtugina ũtaranarĩthikagĩria mathĩna ma andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 31 mweri wa mũgwanja nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Guardian Angels Kĩamũtũgũ Catholic Parish. Thĩna tukoretwo namo ũndũ wa mbere nĩ bara president no okire agĩtwĩra kũrĩba mathirĩ ma kawa ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũndũ wa makandamia kũbĩndĩ maumaga igana na 50 rĩu maragũrwa 30 ona matiragũrwa. Wĩyumĩrie nyitanĩre na atongoria thure onjoria anyiti itemi honge-inĩ ngũrani o hamwe na mũingĩ. Mũndũ tani atĩ ingĩ tũkũgĩra stock bandũ ndĩbagua ndambu nũndũ wa barabara marimari. Avocado itiragũrwa na avocado nyingĩ ora nĩ ngite irarĩa makandamia matiragũrwo. Ũkonyitanĩra na andĩkĩtwo mohoro mũhĩa wa Maina Jeff Muga wa Waithira na Johnson Mũrĩithi. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Guardian Angels Kĩamũtũgũ Catholic Parish mwena wa Gĩcũgũ. Niĩ nĩ ndakaribisha Inoro gũkũ Kĩamũtũgũ nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ mothe arĩa maratũbinyĩrĩria atongoria nĩ tũrenda namo magoka nĩgetha mahote gũtũcokeria ciũria. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Mutwetagia mbia na gutire kindu turana gicenjia. Mutumeaga irio tatũteithia nĩkĩ? Tũrĩa nogu. Ng'ombe ciakwa no iria iranyivia. Na matumba itarakĩona nakĩ? Ngũrũ ciakwa no kwenja iraija na nĩguo ndĩcieheire irio. Na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu. Na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora. Ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ. Nĩ quality na ile na standard ya igũrũ.
Ni wakure uniogashirithitio ni Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kabuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tukwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Yeni mugate ongerea na cai urie na iria urie na nyama na mboga. Uyu ni mugate wa Asili Bread. Chagua asili, chagua afya bora. Nyitandra nani o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM gutaririe wega wa mugate wa Asili Bread. Githomo kiogima wa mwiri ukireherwo ni dawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Turi oro hari kwari uhoro wigie dawa cia magego. Andu ingi mathie kugura dawa ya magego mathingatagirwo oro bei, no mundu ndaramenya atiriri uria muthungu ugaga cheap is expensive. Agagithia kagura dawa atekurora atiriri hita ringi niki kana ingredients iria ciri thiini wa dawa eno amugwe kindu kingikirwo na kiage gutwarana na ugima mwega waku wa kanua. Koguo ni wega nginya hindi ro rathie shelf-ini ya kugura dawa haria ho uragura ugatigira ati ni wathoma dawa eno ina ki nigetha utigirire ati to dawa wagura uinukie murimu indi wagura dawa ithie kurehere kiguni. Githomo kiogima wa mwiri wareherwo ni dawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Dabur Herbal Clove Toothpaste ina eugino iregiragiria magego maku kwenjeka na kugumirwo ni mathina mangi ma magego. Watu kugura dawa ya magego gura Dabur Herbal Clove Toothpaste na eduka-ini yo yakuhi nawe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there is clove there is no cavity. Inoro Etagwo Gitunguru kuma Mombasa ni chairman wa Inoro fans. Kuma radio Inoro yaje gukinya Mombasa nitumithikagiriria na njira njega muno. Inoro ni radio ya bata muno tuthikagiriria gatutara gatuhigia tugathoma maundu maingi tukamenya maundu maingi. Radio ya bata muno. Happy birthday 23 years. Inoro mogene motare. Hamaretwo makwa jetagwo Mugristo original wa Subukia na ni nyumbete mwena wa Subukia kienda sana gathima na ndiracokeria Ngai ngatho muno nuko ndamenye Inoro twitwerovu na kuma hindi ne tutirithanĩtie na Inoro na rithire wa boa na ngenagio ni Inoro muno nĩ ũndũ wa tabarĩra cia gũbanga wega mohoro makinyanĩru na ndereti mwaki nguga happy birthday Inoro na mukinyire hau Ngai wa muoyo aromũrathima. Inoro shesheni hakuhe nawe mogene motare Inoro FM. Haya weka kade nĩ ngatho mũthikĩrĩria nĩ kahinda kega rĩu tũingĩre thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgũkorwo twĩna Kathĩ Irongo, nĩ tũgũkorwo twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mũshiro kuma kũrĩa mwena wa Lari constituency kũu nĩ Kiambu, na tũgũkorwo kũrĩa Nyĩrĩ twĩna mũndũ wa Mathĩra na tukĩrĩ na mũndũ wa kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Ketwambĩrĩrie na mũndũ wa kũrĩa Masĩra. Kwerwo atĩa? Ndi mwega mũno Jeff. Na nĩ ngatho nĩ gũgĩtũnyita ũgeni rĩngĩ. Yes. Na gũgĩkorwo gũkũ nĩguo tũkĩarangia ũrĩa tũgĩteretaga maita maingĩ. Bũrũri tũgũkĩrorera maũndũ nĩ maingĩ. Nĩguo. Nĩ njũĩ we nĩwe mũtangathi na mũndũ wa mohoro nĩ ũgĩtwĩra Ngai. No marĩa tũrona rĩ, I think rĩu nĩ tũranjia ningĩ gũcoka harĩa turahanĩte twauma hagũikania ciugo nĩ ciacoka rĩ no ni kaine ndaugĩte ndaugĩte atĩrĩrĩ no tũthiĩ ũguo twetwĩtenge na the rest of the country na mũndũ agĩthiĩ gwĩka siasa ciake rĩ tuhane tarĩ ithuĩ ahũthũ mũno kũhũrwo na rĩu ngwĩciria mĩario ĩraririo nĩ Adan Duale na arĩa angĩ marakĩaria nĩ unfortunate tondũ na hakĩrĩ o ingĩ ndathikĩrĩrio mũthia mũndũ gwĩtwo Junet no tũkĩũria atĩrĩrĩ no waturogire to no njuririe oguo ati every election cycle otagwire githurano ri ni twethaga thu na rimwe ona tuti we don't work so hard kugia thu iyo
tugetha thuru araturite ari Raila Odinga no orari thu itu na turaturaga hingo ciothe no kumuruma na kumurumia riu ni turoneka ni twetheire thu ingi na niguo tukihuraga siasa citu. It's quite unfortunate tondu riu na ithu haria tukirorete ri turoneka turi andu airigure turi airigurire hanini kuguo ni turahurika kuguo no wega guikara tukiuragia when did the rain start beating us tondu kwiragwo ona mugwi wa utuku ri ucokagirio haria wokira so tutika expect ithu ri turithia tukirumaga andu aria angi na ithu tikanarumwo kuguo ni ithu tukugarurira na niguo tuhote kwira andu aria angi matigaturume na tumere matige guturuma na tumere twina kinyi no riu ri ai mundu agugita andu hiti atia hiti muthemba wa njogu ni mahitia manene muno na and it is unfortunate tona ndokire ha Sandy twina Kimani na muthuri murata witu wa Iganjo na muthi ndina kimuona no ni represent ni another able gentleman haha America muthuri America na ndanagitwira na tukiuga atiriri gun culture is dangerous na ithuothe ngwicia tukiguana uti mundu wina mutwe mwega ungi support guns that's true riu ningi ni tuoka hangi ona irumici turarumana ri na guthie tukirumaga kabira iria ingi na tukimetaga ciugo ri two wrongs don't make a right na tiwega tuone tuikie turore mundu uria wina kihutiri ithoi tutarutite mugogo uria wi maitho-ini maitu gitio ni kuheanwo kiheanagwo uragwo na ithu ni turarumana ni muno for example tariu ri ona ndeto-ini ici cia one time ri ni turumanaga uru muno tuigaga kasongo wewe muizi wewe muaji wewe sijui ulifanya nini na ndakwe kaundu kagitwaragiriria ha nawe ngikwira atiriri kuria karau kurai na siasa nungu muno ginya cia kwanjiria kwaririria tumia agimatanie tukaugaga anga mundu ungi muini hau anga monagwo na mutumia mitugo emiuru so twitikirie atiriri okon turenda kuheo gitio ri tutihe ona ithu tukihe no miario ya dual ndigime support it is shameful kwanja gikorera umana na mundu reita cabinet secretary Jeff ni umenyaga cabinet secretary zare mari na hau kafereri mari andu mena uigiririki muingi muno na andu maheka gitio no ririkane cabinet ile twari na higo ta ya Kibaki ni ndio haria twokire tukigwithiria credibility tondu ona tiga gikwendera horo wa uri uthaici ndari horo wa generally the entire country twari na andu mena uigiririki muingi andu metagwa Mwiraria no aririkana andu metagwa Saitoti Kilemi Mwiria ona guku gicigo gia gatagati no twari na andu ta Mutahikagwe na andu angi andu mari na standards cia iguru muno ru turathi and it is a leadership problem twetekire na ngwicia no horo wa tugegyo kiumaga na Kimani ni awe muno hau gutigiria Kimani ni akundirikania ari muthuru ngitagwo Joyfrey Ruku kana murumani Joru na kana Joru egi karibu sana Mushiro thank you Jeff ni ndo agutita kundu guku sina njamba eno ya kuria na ikuru njamba njega ni njitagwo Peter Njeu na kuangalia vizuri abagiriria kwa kabaguta soka kwanure akokala bohu ni njamba njega na charare ana ngumiroreire handu na ngaigwe kianalyze wega muno kaundu ndathikiriria ni njitagwo Peter Njau na no wega tondu turiganagirwo tukakwaria cia national tukariganirwo kuga ni turugamaga ite nie gwitu ni kuria rari na andu aku ni manjira ngugeithie ndagithika muno na maitu anjira ngugeithie muno na ni urithie ku ni nguthie mu na ku no nginya ingithie gutwara ku heo ya thirathira kuria gwitu rari ni kundugamite na gete kia bunge na nengenete muno ni undu wa Ngai gukihe muoyo anyambe njokerie Inoro ngatho muthuri uyu wiho murata wa andu othe mukuru mwega na ndirenda akirie miaka hau etagwo Dr. SK Masaria tondu wa kuhingura Inoro tugokaga guku nigetha tukamenyeka taru ungiuri baba itu na ndungimumenya tondu matiamenyekaga kuria maimaga niguo riu na inyu mwoka mukeiganania tukeiganana ithuo ithuo na Kimani guku ndika ni tungire tuoneka acha no riu nwakiona riu ni tuoneka ni undu wa wega wa Ngai ndabenya mundu wa beri no ngwe rabiriria he mundu wa twiraga uguo na iyo ndagia nguku
nie ndiendagia ngũkũ kwaria ma nie ndiendagia by the way ga script ka waku nikegai muno kararia muno nie itari iratu na ne matwari ya tutara iratu yo ni kwaria ma futo ndekirira omwe wa mbere de high school na rĩu nie ndiendagia ngũkũ maitho kanja goita maithori aigua uguo aririkana leguo ciake na Jeff no kuri angi maugire mwana wa mũtheni ni athana okay tondu utarakienda ngiarie na niguo ndimugathiriirie kumugathiriria getho ri muhura riu nyambe njuge bururi uyu ni mwega yes to ni witu na nyambe ngomithie miario iria turetirwo hiti kuria ni mundu gwitwo Duale by the way ukita Peter Njau Muchiro ukiongera hau aka hiti Peter Njau Muchiro aka hiti yes hiti ya kuria rari niguo turetirwo ni njege yo itagwo Duale nayo ndawa ndwathira platform ngwenda kurumana ndikurumana ndingitikira no kwenda kuga atiriri tondu mundu ndangimenya hiti uri hana ri to matikaranagia ri njege ikaranagia na hiti riu njege gakomie migwi hanini hiti ikahituka riu no wega ugenjita hiti ri ukamenya hiti yaragia na yo no tegukeria maundu maingi ni uraiguire mundu ungi kuria Mombatha hindi ni erega guturuma twari wahana Kimani kwanja ne ndirikanaga tukahende ya kurumo mundu ucio nake turumite tukarora hamwe ta karagita hagiuka kiundu ningi kiruhu gikihumbikania tukaguo tukahumbikania riu kia Duale giuka kihumbikanie wigue kiundu kiu ni giathira no ni very shame ona korwo niki we CS thiini wa bururi wa Kenya kana we mutongoria wa gikiro o giothe waminiirwo utongoria ni muingi wa Kenya na thirikari ukirugama kugayania andu na tribe yao ugacoka we ukamberia kuga aya mena ukabira na aya mena ukabira na niwe watongoria tondu kabo kiuga atiriri a Kenya othe ne hiti including we gukira ukiuga atiriri kabira eno ne hiti riu ni hindi maronania turukara yao na ithuĩ tutikurumana nao na tutikuhurana nao tumatigeire Ngai nigetha tucemanie nao 2027 hiti cio ri cikieheria andu nigetha hiti gĩtugo igĩkatia igĩtongoria njuge atiriri Jeff ona gũgĩthiaga ũguo ri maũndũ ma mothe mekĩkaga ri bururi uyu ni uri president na president uri koragwo kuo ri haria gũkinyĩte bururi ri ndironire riu president tari wa andu a two term na andu a one term matire na president tondu we one term ni ukurumio bara njega na wage mukwiro muguteithia ni wega muno turirikanie president niwe commander in chief of all armed forces thiini wa bururi wa Kenya regardless mundu ni wa one term kana wa two term turorwo ithuothe ora kwagiriire tuheo security kuringana ore kwagiriire nigetha tuhote guthie na mbere no tutikeragwo no one term kana no wa two term ukorwo wa two term ri kana wa one term ri iyo ni democracy yaku in fact ona mundu ndagire gutinda kirumwa ati anga wina gukwa anga wina we ikara kuri orona ni kwagiri tata ndogoke guthumbura andu a one term na andu a one term matigathi guthumbura ki andu a two term tondu ni ho bara irathie gukira thank you very much Kimani karibu sana so much yes na kahora muno ni gucererwo ndaika nini nyuma kundu gwetagwo Karai ni gucereire muthuri murata wakwa muno wetagwo muhuri wa Muciri a very good man wena ciugo cia thahabu twaririe ngina ndamwira riu reke njure tondu mathaa ni makinyire na ni gucererwo nikiona ndacererwo ndaika nini na njire ndoka ndimugeithie muno twageithika muno kuguo mukira icio ni cianyu twageithika well njuge atiriri merio andu are ni ndiramakia tondu tiwe wa mbere na atigiko ni tuthuirwo tiundu mweru ni kuri atongoria moragia na ari korwo mona kanya matwike uru twana maigua ona bodono danwa nyama akira president andu acio ni mahete maendeleo muno abai mutigane nao ona ni kuri mararugama makauga kumanagia na hau indo irio raheanaga central tiga gutwara kuu cirehe gwitu ngina western kuguo andu acio megutura mekuo na tutiri undu tungika iguru riao tandu andu ni andu na gikuo kiuga mundu wina kanua karima takatigaga wa kuga niguo nao muthungu nake ugire atiriri
a community cannot be harmed from without. Ona bũrũri tũthiraga nĩ ũndũ wa njũkĩrĩro iria ciumaga na nja. Akiuga ũgwati mũnene wa community umaga na thĩiniĩ. Nao nĩona kĩrĩa kĩheaga kĩeha mũno rĩ, ti andũ aya ũguo maragia, aca nĩ ũrĩa twamũkagĩra mĩario ya andũ aya. Tondũ twamũkagĩra mĩario ya andũ aya na kwĩkĩra rũgiri. Twĩkĩra rũgiri rĩ, tugacoka tukauga atĩrĩrĩ, yes, tugatan mĩario ĩno into attack ya rũrĩrĩ. Rĩu tukahana tukonia rũrĩrĩ kwĩ mbara, yes, na tutiendetwo na nĩ tũkũhũrwo. Koguo mũndũ ũmwe akeyumĩria, na rĩu agatuĩka we nĩwe wĩna formula ya kũhonokia rũrĩrĩ. Ũyũ nĩguo ũkoragwo ũrĩ ũgwati mũnene kũrĩ umaga na nja, na tũtionaga ũguo. Na no gwĩtwo Gakonia, na niĩ ndaugire no wega, ona Gakonia no rĩtwa. Na rĩu rĩ, ũgwati ũrĩa ũkoragwo wĩho rĩ, ta rĩu rĩ, ĩthiaga na mahinda ũguo kathiĩ kũgeragia gũtwĩra. Tũkiriĩta gatho from that. Look at what is happening. Ndware nĩ aratwĩtire hiti, no ti Ndware tũraruma mũno kana tũramena mũno tato. Na nĩ tũkenda kuonania ona nĩwe mũtũmĩte, ona nĩ kũrerirwo. Ta rĩu Rigathĩ wa Gachagua, a great man from our society, by all means. Na nĩ mũtongoria wa rũrĩrĩ. Araugire Ndware aratũmĩtwo atwĩte hiti. Na njĩra nguhĩ nĩ gũ-create thũ nene kũrĩ Ndware yerekereire rũrĩrĩ, ĩna ũhoti wa kũnina rũrĩrĩ. Acoke mũthamaki mũhonokia, by the way, amire njeci ciake ciĩtwo itungati, wamũkararia Gakonia, wamũkararia komerera, kunda ngũtũme, wamũkararia kunda ngũtũme. Rũrĩrĩ rũkonererio thũ yanyu rĩ, ng'ania nĩ ũratũkararia tũkoretwo ũũ atĩ nginya andũ twathomaga nao university. Andũ ngiuga Gĩkũyũ kĩngĩrwo kĩrute andũ arĩa ũngĩ. Jeff ingĩgũtarĩra ngwĩre gĩra ng'ania, no kaigua ng'ania gĩkwĩra nĩkĩ Kĩmani kĩratũma wendie rũrĩrĩ. Tondũ ng'ania na gĩthomo gĩake gĩothe kĩho rĩ, ĩkĩtwo indoctrination. In psychology tũmĩtaga political echo chamber. Wĩkĩtio handũ ũkonio rũrĩrĩ rwĩna ũgwati, rũrĩrĩ nĩ gũthira rũrathira, na nĩguo rũrĩrĩ rũtigathire no nginya ciana ciothe cia rũrĩrĩ cicoke thutha wa itungati, na itikorie kĩũria. Iyo na itungati ciauga kumanagia na hau ithuĩ tũtikwenda maendeleo, tũgũtũra ngari igũrũ, na itungati ici cina mĩcara, cina ma insurance, gũtirĩ kĩndũ itarĩ, no ikauga ithuĩ tũgũtũra ngari igũrũ, inyuĩ mũtikorie. Wamoria andũ aya nĩ maragĩka wega ĩ, na tondũ thirikari ĩno nĩyo nyene kahiũ na andũ marĩ, na nĩwe ĩcagũraga nũ kũrĩa kĩrung'o ũmũthĩ rĩ, na nĩ tũĩ wega meka gĩbaũ ya Kibaki na ya Uhuru twaheo karung'o kaigana atĩa Mount Kenya rĩ, na nĩ tũĩ ithuĩ twĩta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ tũtũraga nĩ kwĩnji associate na thirikari, nĩguo tondũ tũrĩ ahũria biacara. Na kĩnjuge ũũ na Gĩkũyũ kĩmene kana gĩtimene nĩ ngũkĩra ma, ithuĩ nĩ ithuĩ tũhũraga biacara, ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩmaga, right? Kĩũndũ gĩkĩ tũgayanaga rĩ, nĩ ithuĩ tũihũragia, nĩguo tax regime yoka njũru nĩ ithuĩ yambaga kũhũra gĩboko. Sawa, nĩguo maũndũ policy njũru cia biacara ciambaga gũtũhũra ithuĩ, right? Na njĩra nguhĩ nĩ ithuĩ twakĩte nyũmba cicio, tũngĩoya mahiga nĩ ithuĩ twambaga kũmĩra. But then no thondekaga policy ici ciothe, tax regime rĩ yumaga kũrĩ ũ, kũrĩ thirikari. Now angĩkorwo nĩ inyuĩ stakeholders arĩa nene in the economy rĩ, common sense demands mo control to economy mwena wa wĩigithia, but you also control kĩrĩa gĩcontrolaga economy na nĩ politics. Right? Nĩguo mwaci control rĩ, mũgethondekera a regime ya tax ĩtarĩ njũru. Nĩ ũndũ mũnene nĩ wanyu, na no mũkore mũmwĩre mũnene nĩ ithuĩ twakũheire kura milioni 4.5,
na nä å ndå wa kå rä milioni 8.5 tiga kå nina ahå rä two biacara na tax rä kå ä no ti gwakeraka nä kå nina ä ranina inyuä nä inyuä akia manyåmba nä inyuä manufacturing sector må coke mwä rwo kumanagia na hau tå rä tungati twathi mbara må rarå na må ndå å rä a å kå hinga mũberethi å rä a å rehaga maä kwanyu na mwahingä rwo inyuä må coke rä u ningä mwanjie kå mia andå more and more må kä monagia å rä a må hå rirwo when the solution is so simple gä kå kä ga kwä gita tiguoya må kä gekora ti inyuä ene absolute power rä right community iria nene å ngä thi ngina mabå rå ri ta Malaysia mabå rå ri ta Singapore community iria nene they thrive na kwä hitha itithrivaga na kwä expose gä kå yå gä ga thrive rä rä a gä kamenya our input in the economy is so big ati tutingä hota gå ikara opposition njaruo no cikare opposition ndiraria na gä thweri matikå njigua kä munya merire thoko yao nä ya thamaki ithuä thoko itå nä no ä tagwo ya shares na andå that market is so complicated ati gå kå royo media må tingä survive na president å mwerekereire auga nä må kå hinga no mwehinga ona tå mwendete kana tiguo kathi kana tiguo må cira angä nä må kå hinga nä må kå hinga right koguo rä ona inyuä å gä nä atä rä rä ndå ngä å kä ra må thä å ngethere må ndå å ngä kå hingä ra nduka rå cio that is not wisdom no gä kå yå we have our own wisdom kana å rä itendaga kå maru maingä mä ta wisdom of fools nä kå rä kä ndå twä tagwo in politics ya kuga atä rä rä ndå tå itungati ndå tå tina magä rä a må ndå nä guo tå rä tå kumä ra na nema tå kumä ra tå karwe no mwathi kå rwa na må ndå å ramorora å guo akauga imä tumbä rehagwo no Kenya na gä kå yå må horie må berethi å cio ngä tax by the way nä andå arä kå maigä raga indo China na gä kå yå container nä coke gwä kwo na 3.2 consolidation ino mareka ri akimani na Kate na Peter macoka ne atonire makaihuria container ri niguo makarehe ri ajia kumarehia goro container yakinya ri tiga kumiclear reke hore mieri iri na kimani ekuete karoni athia kagere to indo twake China mutongoria wothe uramuima advantage in government mumwende kana mutimwende mundu ucio ona murata wanyu no thu yanyu ndona muciro akinaine mutu riuraine mutu niki guthikiria ndirathikiriria kimani maundu mari arauga ukaigua atia ngaigua ndiranyita wega uri arauga ndathie kumunyita akora ngimunyita ngaigua ni ora maundu mangi ni maritu no ya ukorwo no kirathi no acokete tha 8 ndacokete tha 8 no ni maundu mari ngiuga ndigugucoka guo uhure ndigite ngona kuga atiriri Jeff mukenyari mundu macio kimani arauga ndarabatara gutindakirwo ndeto icio ati hathiago akane witagwa ngaki ango ni arahurithia aya ndarahurithia aya naria mahura nare akimanio mahurana niega aya mahurana nare ni oru mwena wa waruma nare ni mwega uyu ungi ni muru mukenya ndairuga ngiaraigua acha Kenya tiga kuigua thirikari ni mucii gutikiru kingi maraigua onaki ona ungi mahe riu matikiru mangiigua ona ungitinda ukimeta ati umerage anga ona ungitutua minister ithuothe riu gutikiru tungiigua onaki riu gutirabatarania na ni umenyage ndi wakia makia Jubilee one time gutire kindu kingi ni one time turageririe muno rukarao ni turageririe muno ni turageririe muno ni ndirarugamite rukarao bwana wa nitete muthuri ndirarugamite rukarao ni wambe unyite u rukarao mundu ranyitire kura 198 kana magana Amerika na iria anyitire niwe utaneka ki niwe utaneka campaign ciake niki kathi utarona kura ici atiriri polling station iyo ri uria kuri ni atiriri ithuĩ nĩ ithuĩ twahotire andũ a one time no anyita kimani nĩ ithuĩ tũrahotire gwa siasa rĩ na nĩ njũĩ nĩ ũĩ rĩ gũtirĩ namba igĩrĩ atĩ rĩu UDA yuge atĩ ĩrarĩ namba igĩrĩ gũtirĩ ndeto cia namba igĩrĩ kũhotwo nĩ kũhotwo mũndũ ũrĩa ũrahotirwo nĩ ũtaneka campaign number 2 mundu gwitwo kigwa wa Jubilee ri
ni awithindruitwo ni Jubilee kindu kiria kete to ni acabitwo hari iratathine ni IBC gutiri undu ungiokire ke atia ehere mwanyita kario wa cabaga ndeto cia Jubilee nduhorere kario wari wa IBC ndeka campaign ni maramwikaga atia mekagira u campaign ni on Jeff athia wika campaign kadari guku andu aya ti andu ega ona hanini tondu riri ni mari na 198 no njurie kiuria kihuthu atiriri ni wonire Uhuru kuwa wika campaign he mundu atiriri uria waremirwo gwika campaign no na thaici twi nawe ona kaboci wagire 198 na ndari kindu ahuthirire gukira aya no na 198 acindite aya mahuthirire bilioni iria citamenyekaga kura 5,000 makireo magithi makihenia andu na tutaru na indo ciothe na mugithi taru mugithi ni watinirio makumbi utigarite meri makumbi batigarite makumbi marathi magitinagia ni nigatha coke makumbi ndu wa makumbi ndakuro utigarite meri woja bwana withe witu uri bwana withe witu uri tika kuhura mugithi ucio muthuri bwana withe witu uri aumire guku Nairobi agithina mugithi ucio akiona ndugukinya agicukira kawa ngware uyu no akeigua acukari ni kurito wari mugithi wikuo ndirareka turikuo wekete ugware na makumbi 26 o uria maraguthura no thio kirutagwo riu utigarite maya na ndiraigura makiuga reri ni guthuka reke ngwire no na kakarasi andu a UDA ni njuru muno kaba matangiaheanire ndugathake na guita bilioni mukaheo kura 5,000 kaba wage guita wage kuheo onake andu acio mari kenda ndiroria atiriri kario Jubilee ari na kura 198 ni sawa yari no 98 andu marugamite kenda andu aria no wathire na ku ni takirugamite ni ndiarugamite ku ukiro wa kiama ni ndugamite rari na kiama kia Jubilee mwanyita riu kimanini maraikukia na mugithi munyamunora horeire guku riu ndwathi ati nduri na honi safi ni irorire nduri itawa ni kuura indo kuria girigiri nduri rai ni tutaru ni turarehirwo thitima no wake ona turacuma ningi ni irakirutirwo kiuria kimwe ni atiriri tondu mbeca icio no cituri na ni cia andu acio ri ona meka maundu macio mothe ri mbeca icio tu no cituri hakwa nyambe njuge atiriri kuringana na bururi wa Kenya ri democracy yagiriire uguo na ndukarehe bara ona Ruto no njuge ni arekire wega tondu ndanarehe bara ona korwo ni iraonekire no tunini twa magunsi tu mararehaga ri ni njega tondu nao mararehete gunsi marakora karao neo gunsi wenyewe o kila mundu ni gunsi kivyake mare muthu maramenya kundu ti kwega bururi ni ureire ba bururi ndo na itharu urathi gutwara andu gunsi wakora neo gunsi bakora kundu bakora acio neo gunsi kivyao marare mo tiga ate kakara icio te mwambagia ithu ona nie mwenyewe ri wewe gun nie mwenyewe ri ugeka siasa no nginyo kwa we gunsi kivyako iwe siria ate ni kurorwo raro ate we na abunge mara ate we mubunge ate kurorwo raro acio maratwarite ya gunsi nia ithe ti aya maratwarite riu ndenda ndimere atire muthenya umuthi maundu mau kimoni wa mbere congratulation kwi opposition tone ithu turahotire wa keri no wa keri ona thirikari kwaga kureheba gwitikira yahotwo uguo niguo bururi wagiriire na Ruto eharirie gukauga o uguo hamwe na thirikari yake 2027 mauge ne twetikira tondu margin igakorwo kindu 6 million iria tukamutika nacio tigacio murego wa 98 ici wa 98 ni igacoka bandu mwena uyu ungi cia kuingata Ruto akurite na thirikari yake ya Kimani matingirugamira indo iria ciothe cirarehirwo itirabatarite gukuo fatire thitima ni cirabatara tutarudika mwatwara tutaruko Kimani haria mirangine demu ya makinya meri mugitwara tutaru ga speed boat andu amatire itero ninge karero atiriri ati gataru akatiragire ukorwo haire kaimureherwo karia ka muiko indo icio ciothe ni cikare kuria ona no cituikage kiririkano kia hindi imwe twanyitana ndanyita kathi riu ri ni ndirandikiria my brother haha ngaigua ngenda kumuthikiriria mo tondu ni hinda ndacemania na njamba ino ondu uyu muciro na ni ndakena ni kumumena
wewe ngikondo muciro wewe na ndakena wewe gikwa gikwa ndende muwe ndwe muciro muciro ndiake mumenyo umuthi riu na ndugu ni makinya riu ndagituka murata riu reke ngwire heka murimo andu ara makoragwo thiini wa one term and especially arumiriri ari aingi muno akiama gigwitwo DCP Jubilee ndikomicambia muno tondu it's my former party nikuo ndari na ni nugamite na kiama kiu several they seem ni maroneka heka undu mathomete karitu muno ga propaganda na tondu ni ithe wao gitongoragia propaganda matikurio na ndiraugo ni undu wa riri president ni etire mheshimiwa Muchina Wanyaga and let's be factual na Muchina Wanyaga nginya tha icire uri wari wa UDA ri no ararumirira projects iria ciarikuo gutire kindu kieheretio ground gutire kindu gikweherio yes maybe andu no makiigweta indo cia heanirwo nyingi na kura igigioka nini that's okay na andu ni maiganeire na riu ri last week ria twari guku gwiciria ona twanduerire muno horo wa Karau ona tita ndigwicia ntomire Karau twatindire hau na Kimani na Waiganjo tukiaria cia Karau and kwiguta gugithuri guku na runano ruru andu itu mari na ruo ruingi rwa kugeria na ni ndagire nginya muthenya ucio rwa kugeria kunyenyia everybody else tukageria gutu ni tuhigire muno turi ogi muno kwigutha githuri kwenda gutwa gutiri mundu ngireciria gutukira unfortunately muthikiriria uri uratuthikiriria muthiri na andu aingi muno ri siasa andu matimitikaga seriously ni ndakwira Jeff nwire ndakwaire ibuku riakwa mwena Kimani ni muthomete very nice hakuhe mucokere na kuri andu manjira mathoma maita meri we do not take politics seriously and it is very unfortunate tukuaga siasa taka muthako kambia na nyau tugoka tugathaka mugathura andu rucio rwa kinya ninge mukauga gatitaguo twendaga mundu uyu ndagirwo ni guthurwo ninge mukenda kuruta acio niguo murehe angi unfortunately gikuyu gitu kuma tumiaka twiho we na no tutwarie tutikwamba kwaria ndeto icio muthi for a period of almost 20 years tukoretwo tukiditorate andu aria turathura gutwara thiini wa bunge na senate wirorere bururi wa Kenya urore Jaluo-ini urore Baruya urore ona Meru ino ihaku na ithui gikuyu tukoretwo tuki our standards citu cia mutongoria irathi githiaga thi murumani muno muhenania muno mundu uri ogwitwo gitungati muno mundu uri okwiyuria muno mundu uri okwamba githuri eri andu aria angi hura I've been wondering how did we get here? When did the rain start beating us? Todo ogithikiriria maundu maria maingi muno ru turaria ihinda-ini riri iru especially this period no ru turio tukirorera horo wa 2027 ni ndiraigwa mutongorio no mwe na ni makire kuo to ni ngwicia ni ngithikiriria andu maigana na Ali Kinyanjui na andu aria ingiuga sensible mutongoria uraumira akera andu atiriri nie ri ngamwikira ono cio urauga niwe gitungati no uratongoria gikuyu ri ndari arauga uri ageka in fact the first thing auga atiriri nie ngamba kumomora nyumba cia affordable housing jeherie sha kario kumomora tutura tumomoraga and it is unfortunate undu wa gatatu ati hingo cio the githurano gia kinya ri ni twatwikire ithui ni ithui turi ambagwo mutharaba-ini tari ithui mesia ni undu wa Kenya ngima ni ndwara karu muno marakara maya to turi kurakara maita maingi na nogo twarakarite 2022 ri matukinyetie ku matukinyetie ku kurumana kurakara maheni taru thikagiriria maundu mame maragio andu makiuga njiguire gukirwo ati ona William Ruto ni arabanga uria ku print bia niguo andu amwe maragio horo wa besha otiga ni besha ri ona gutire mundu ungi mathura aria angi aria monaga migogo ya bihuti cia maitho mene ri tiga ni maheni ri ona matigithurwo so when is this Jeff na niwe ndiroria niguo ru conversation citu tugithie na mbere irithie iricenjagia tondu ni njui wewe muthuri mwega mwina Kimani na mundu ugwitwo Muchiro nire tugakinya kwaragiriria issues tondu kai minyonyo twena mingi githurano giki is about minyonyo gutiri kindu kingi no igwa ria Muchiro uga auga andu marenda kuigwa thirikari ni rainuka maundu macio mangi na no wega maundu macio mangi andu matire na wira wao Jeff na Kimani na Muchiro ni juga atire kaingi muno andu aria marakaritio ni thirikari ya William Ruto piyo mundu ngigukunjira ngudi uguo akuguthe aguthe njamba ta Kimani uguo kana Muchiro amikio kuria nio mamithurire
ni horo wama ni makati kabisa na njugaga na ngacokera na ngakinyiriria andu aria maugaga ni gwathurirwo tugege riu me hakuhi ru guthura magege that's where we are na twiranage matutige kuhenanagia why because tukinyete handu waruta tumithako twaku uguo tuminyonyo ukaenjoy andu ukaigira bunge kana kiama gya kwiga twika so popular tariu ri mundu ngiuga kiama kia DCP ti popular ri ni kuhenania arahenania ni kuhenania kiama gikura that party is very popular Dora Jeff kike tumagia gwetu mushiro mukanuruo kiuria ni kimwe atiriri ona tutina thina riu tundu kwa thirikari no ni mane ya oguo kana kiuria ni oria na kumongerera no jamba ondu mathurire thirikari-ini ino ri ino mathurire ri ni ndetagira Kimani na ngatetera mundu gwitwo Shak ayo twari wendo man turahurwo mamaita mai ngi no kuhurwo turahurwo you know it has reached a point nginya nani ngiuria atiriri na muthikiriria please onjohere ndahuthira kiugo giki ikaivururio watwika reasonable aririo mugikuyu akumenaga tondu ungicoka thutha mundu wothe wari Azimio akianurwo hingo ĩyo akirumagwo agĩtagwo nĩ mũru akĩragwo thiĩ kwĩ Uhuru tutire ya bara makĩragwo magĩikara nja rĩrĩa marokire ningĩ mathura UDA maraina maratwĩra mtoto wa maskini ameongeza mwana wa mutheni ni athana mwana wa mutheni arathana mĩaka 2 maranjia kũrĩra o ithuĩ twari Azimio a lot of us nĩ ithuĩ na ithuĩ twaugire atirĩrĩ rĩu ithuĩ rĩ akwenda dereva na makanga yake kufa makanga adamare mweno uyu ningire marathi maracokanira ni oge muno ndu wa minyonyo ria ngwirire mathondeka kanyamu kangi riu kanyamu ningi aka marathondekire ri kamarenda gutuona maracemania na mundu ta Kimani kana mundu ta Kathi uguo kana za turakinya tuya hore rugo riu rekende Kathi acha no ona aboti ya mushiro Kathi ahuruke rwatiriri thirikari ni mane yathurwo sawa ona no kumuteja yagondeithia magacoka ri matagatiriri andu amwe ni baithe mukunjire mushiro ni wa kiria Jubilee mo Jubilee uyu na ni kiara kimwe no ri irie ngiara kana ni ule mo Jubilee ziroria tere Jeff thirikari ya thurori to ni ithu twamethurire ri riu yurage atu riu ni koria ndoria nigetha thi na mbere riu thirikari to ni twathurirwo ugu arauga ri ona ngari ohagwo engine ya kurume kohorwe ringi riu aikoro ne yathurirwo ri riu ethi na mbere na kuraga andu kuongerera indo to kumefiti nona guko ni ndire yaje to fix bũrũri ũyũ nginya ũgakinyanĩra nginya matuĩke matamu no Kathi ndangĩtuĩka twĩraga atĩrĩrĩ atĩ indo tingĩre Karau na Karau gũtirĩ kĩndũ mwezi andu kireke ngiari niyo na ngugaga atiriri maundu-ini macio mothe ri trend ino twĩigĩrĩire ya gwĩkaga eta kamuthako kehori tugacoka tukarira ri when are we going to stop when are we stopping na njoke njuge macokaga makari atiriri leo ithuĩ magĩkaga magatwara twĩrĩ magacoka magatũikaikio guo tondu ni maratu enjoy gai go to enjoy men aya Kimani well reke njuge atiriri tiugwira andu itwete tondu matingĩkũigua matikũnjigua na no wega ona twĩkwo Uhuru rĩu no twamerire na ona idio twetagwo gatwe by the way Kathi ino nini kuri kundu twathire handu ina gukugu ni mahasla twathie handu Jeffrey twerirwo inyui twathiĩte town hall kĩrwo inyui mwĩke town hall yanyu mwari ũrĩa mũkwenda mwagwĩta kiugo Ruto mũcemanio ũgũthirĩra ha twagĩgĩcagũrwo na tukĩinĩrwo mũno tukĩrwo Dynasty nĩ tũrahotirwo rĩu ningĩ rĩ makĩmenya we were right matigwĩkara haraihu by the way matamenyete again we are right no megũtũrũma but it won't take them long matamenyete twĩ right reke njuge atĩrĩrĩ thĩna wa nyondo rĩ kĩndũ gĩothe gĩkoragwo mũcumarĩ na no kwanũra yanũraga nyundo ti nyondo no wega itegemeaga gĩkũyũ umenye kwaria nĩ kĩrĩ wa rũgũrũ we tigana nani
Nenyundo. Gwitũ ti ta kĩanyu. Gwitũ tũmĩtaga ũguo. Ndĩgĩcokere nyundo nĩguo gĩkere mũcirũ. Thĩna wa nyundo rĩ, kĩndũ gĩothe gĩkoragwo kĩrĩ mũcumarĩ. No kwanũra. Na nyundo ĩtangĩgacenjio, kĩndũ gĩothe gĩgũtũra kĩ mũcumarĩ. Na gũtikagĩa kĩndũ kĩega, na reke njuki ũũ, ona mũngĩcagũra Kalonzo, mũtigathi mĩaka 2. Mũtũgĩta one term. Mũcagũre Matiang'i, mũtigathi mĩaka 2, mũtamũinĩire one term. Tandũ mwende kana mũtiende, thĩna ndũrĩ nja, thĩna wĩ nyũmba. Right? Na tũkwanĩrĩra, na nĩ mũgũtũruma, nĩ mũgũtwĩta ũrĩa mũkwenda, it's okay. Njũragia he athuri maranjĩria twetereire Uhuru arie, ndĩramera Uhuru ndekwaria. Ndararia thaa ici. Ona rũciũ ndakaria. Amwĩre atĩ ũngĩ. Atarĩ amwĩra. Nĩguo ndĩramũririe mwetereire ithe wa Ngina akamwĩra atĩ amũtoĩ inyuĩ. Nĩ atĩ mũtarĩ mwerwo. No rĩu rĩ, tuge atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe. Na tu wa Gĩkũyũ gĩtheri. Bũrũri ũyũ nĩ wa kabira ciothe 44. Na nĩkĩo njugire niĩ ndĩ na thĩna na arĩa maratũruma, matũire matũrumĩte. Na matigatũma na matikagiria Ngai witũ atũteithie tũgũtũra tũtheremete. Gĩkũyũ tũrĩ andũ a Ngai. Kĩndũ kĩrĩa njĩraga andũ aitũ nĩ rĩrĩ, thayũ mũno, na twĩtĩkĩre atĩ Gĩkũyũ tũtirĩ ciana cia mahatha. Iria ciĩtagwo identical twin. Gũtirĩ hĩndĩ tũgeciria ũndũ ũmwe. Na njĩraga andũ nĩ tuthiĩte campaign handũ. Kwarĩ njamba ĩno ĩtagwo Ndiritu wa Mũrĩithi, na ndarũgamaga na Jubilee in 2017 nĩguo acinde gĩtĩ kĩu. Ndirikana arĩ independent candidate. Na andũ arĩa othe metirwo magĩtwo, Ndiritu ndetirwo. Uhuru ekire ũndũ gũtũra ndirikanaga. Tandũ aheo kwaria nĩ augire Ndiritu wa Mũrĩithi haha na no mwana witũ. Na ndũkariganĩrwo Uhuru arĩ na governor candidate wake wa kĩama kĩa Jubilee. Na Ndiritu wa Mũrĩithi acindire governor wa kĩama kĩa Jubilee kĩa Uhuru we mwene. Uhuru nĩ arĩ mwendi thayũ to an extent. Eno hoti tandũ mũthenya ũrĩa manyitanire na Raila Odinga nĩ mangĩhotire kũingata Ruto. No nĩ ũndũ wa Gĩkũyũ nĩ Uhuru kũmenya Gĩkũyũ gĩ bũrũri wothe wa Kenya kĩhota ti kũingata mũndũ ũrĩkũ. Mũndũ ũyũ. Na nĩguo twĩrire Thagana. Akiuga mũndũ ũyũ tũngĩahotire kũingata. Tũngĩamũingatire rĩ, Gĩkũyũ kĩrĩa kĩ Gĩthumo rĩ, Gĩkũyũ kĩrĩa kĩ Uasin Gishu rĩ, Gĩkũyũ gĩa gwitũ Mohoro rĩ, kĩngĩikarire atĩa? Anita? Njĩraga andũ gwitũ Mohoro Uhuru nĩ atũgũrĩire thayũ mĩaka 10. Mĩaka 10. Ithuĩ twanatuĩka IDP. Ng'ombe citũ twanaciakĩra wega kũrĩ ũrĩa twakĩte gwitũ. Ngiuga ũguo andũ a Mount Narok, andũ a Rikia, arĩa othe maratũthikĩrĩria, they can appreciate this. Andũ a Kamwaura, andũ a Kuresoi nĩ moĩ ũrĩa makagĩra ng'ombe ciao. Maciakagĩra na mĩrango ya mabati. Yao makĩte na mĩrango ya mbaũ kũrĩa makomaga. Tondũ nĩ irĩũka kũgĩrwo. Uhuru akirĩrĩirie nĩ ũndũ wa thayũ witũ. Mũtongoria wothe wa rũrĩrĩ rĩ, kĩndũ kĩrĩa ambaga kũrora, tondũ mũtongoria wa rũrĩrĩ etagwo ithe wa rũrĩrĩ. Rigathĩ wa Gachagua nĩ ithe wa rũrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ, rekei twĩtĩkĩre, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Ithe wa rũrĩrĩ rĩ, you have a big responsibility ya gũtigĩrĩra rũrĩrĩ rwaku ndũrarũmenithania na ndũrĩrĩ iria ingĩ. Nĩ kũnyitithania ũranyitithania na ndũrĩrĩ na ti ũcagũre igĩrĩ, ithatũ na icio igĩrĩ uge ti citũ. For instance, narrative na cousin rĩ, we joke around with it very much. Twathiĩ kwa Baruhia tũkameta cousin, no twathiĩ North Eastern acio ti cousin. Ũguo nĩ tũrĩ family ena andũ amwe na arĩa angĩ matirĩ ho, no twetereire arĩa matarĩ party ya family matige gũturwo nĩ atĩ ithuĩ tũtirĩ party ya family, nao matigatũrĩhe ciugo icio na kĩrĩa gitũ. Hold that thought. Oguo thome mohoro ndigakĩbutwo naniĩ. Thinacara hetũkĩtire kamera ũrũgamĩrĩre oro hau atĩ twathiĩ North Eastern ocio ti cousins tũgĩcokereria one moment kana 1 minute. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Bas ikihanda wega thaa 1 cia ũtukũ. Maya nĩ mũtũharĩrĩirio nĩ Sam na Sam Njogona
atariria ati Rigathi wa Gachagua guthingata thirikari inyihie kuruta mikana ende hitana na ikundi cia nyanake akenya gukinyiriria Minister Aden Duale atige wira kurumirira miario yake ya kumenithia rorero rwa Gikuyu uici wa kahua kweheriria Gatundu ngunia 42 cikeiyo tuku wa gukia umuthi macio mangi maingirona ciahanda wega thaa imwe cia utuku macio na mamwe maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank kuriwe urafatara mbeca cia kugura mugunda kuriha school fees gwaka nyumba ona kana wewe na mwako rathie na mbere riu bengi ya Cooperative ni kurumbuitie amuru urafatara payslip yaku ya mieri 3 nginyagia mieri 6 uheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ute gukinyaniria meriria ma ngoro yaku angikorwo urihagwo mushara waku kugerera bengi ya Cooperative no ihurie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500 cerera ruhonge o ruthe rwa Cooperative Bank ruria rwi hakuhi nawe ona kana uhure 0703027000 kana waranirie nao kugerera WhatsApp 0736690101 utaririo uria ungihuria ngombo yaku no kinyanĩria iroto ciaku. Cooperative Bank ni ka payslip tu. Cousins akora Northeastern cousins Nwanyita maundu maya ri no tuone tari kaundu kanini ugethi Kambo Kamera high cousin wathi kwa Baruhia high cousin wathi Githii high cousin na wa Northeastern ri okay na njira nguhi uramera tungithondeka thirikari twina family tandu ndito interpretagwo kuringana uria andu mariritaga Jeff no uke o joke na ndituike offended muciru acokere the same joke ndakare nundu nie nawe ni hari uria tukoretwo tukirelate ati joke yaku tari nende muthuri wamenyerete kunjira atiriri ogwo tu Kimani watiga gutwara ngari cia thindiri and you know I used to laugh about it tandu ni njamba twaine kuma twi thukuru no tungicemania nawe njuri uguo ni ngukwira weri na yaku no tonga wakwira ndeithia niki you get it yes kugu andu mariritaga no ria moyaine history ya andu a Northeastern Kenya ri ni andu oppressed for a very long time o ategina twathondeka katiba njeru twambire kumahe mbeca cia gutukinyira mongererwo tubesha makinyanire na aria angi no weri in your own jokes na no kuroretha na tiuru na ndirauga ni strategy njuru no ndenda gukuonia danger ya maundu mangi na kuria miario ingi yumaga wathie kwa Njaruo acio ti cousin wathie Coast acio ti cousin acio nao ri inao mangikigia na cousin ciao na makenjie guthondeka uria mego consolidate number uri thwi turauga one time ri ndaugire atiriri Njaruo kuria ciritwa atiriri andu aya twaingirire thirikari makiuma matuthurite o ati tutingikara nao nyumba imwe wanyita now twita Gikuyu ri kana Ngai akuhete kanya ga gutuika mutongoria wa Gikuyu ri no wega ukemenyererwo ati mikire yaku ya maundu miario yaku na gina stance yaku ta muteti ndiraalienate kabira yanyu ni kumiguithania rameiguithania nikigia tumire Uhuru endetwo ngina Njaruo cia muona cia ni kurera ciariraga ni gukena nuria eigite ta mutongoria Gachagua ri ngina mathiko macio ndangithie ni undu ngina ne aretigira kuno ahurwo you get it na ndirauga ni uru ndenda gukuonia uria bururi weikaraga nao ndigwire mutongoria ungi akiuga atiriri na ringi kuringana nake ndari na uru muna andu muikare tukundi muna andu matari aguku mundu athie Zayuni kana giate mundu mururi eguthi kwira andu awatiriri andu aria mekwiragwo ni kabira ici ingi iria ciol karau Nwanyita eguthi kwira andu awatiriri ni muiguire Gikuyu gikiuga andu aria maikaraga guku ri matari aguku matigaikie kura mundu uria wana kuu ri weru guo ri nake moro ri ekwanjia kwira Gikuyu kia moro atia tadu tugaga third party information ni dangerous ni very dangerous tadu ni ri demo ruguthi kume ta imagine ndo aria gethi kwira andu a Northeastern uria mutongoria ucio araugire what would you expect ndo aria guthi kwira andu a Northeastern eguthi kumera mundu ucio araugire Gikuyu andu aria matari Gikuyu mataikagia kura kuu moneka matorwo Zayuni kana matorwo thibitari mutongoria witu gwitwo Gachagua ri nerega kuga ciana ici cianyu tigai gucirehaga mathukuru maya maitu ona inyuĩ tucitwara ikwanyu ngiuria atiriri
ithuĩ Gĩkũyũ tũikaraga moro rĩ ĩrĩ nĩ tũngĩrwo mũtigũcoka kũhũra thũgũrĩ gũkũthiĩ mũkahũre thũgũrĩ kwanyu. Those narratives are very dangerous. No twari ũguo mũthĩ rĩ Jeff thiĩ ũrore mĩtambo yaku njĩtĩtwo tũkũnia tũigana. Itareke hingũre YouTube ha gũthomera cigano na tũgĩcoka. No ngwĩtwo ona ndakwĩra ndĩtwo tũkũnia ngina nĩ andũ ũgakira ũguo kamaka ũkarigwo ngina ũyũ no egũgwĩta ũguo. The danger ũcio nĩ Rekerekie in 30 seconds. So njuge atĩrĩrĩ Jeff. Njuge atĩrĩrĩ Jeff ngĩrĩkia. In conclusion, yes. Gĩkũyũ tũmenye ũũ itarĩ ndundu rĩtirĩ rĩa taha. Okay. Akoni tũkwenda gũtũra bũrũri ũyũ maũndũ maitũ me magĩrĩru no nginya tũnyitane na tũtikũnyitana nĩ ũndũ wa gwĩkĩrwo guoya nĩ mũndũ atĩ tũtikaria mũgambo ũtarĩ wake tũkũnyitana nĩ ũndũ wa kũheana itĩo tũmenye atĩ gĩkĩ kĩara nĩ kĩnene atĩ we no ware haku na niĩ njare hakwa na mũndũ ainũkĩrie mwana gĩa kũrĩa hwainĩ. Okay. In a minute. Yes. Unfortunately, no Kimani arauga nginyita mĩario yake mbaru. Turahurwo within na nja. Tukamba tukahurwo haha thĩinĩ ati we ũngĩkorwo na kiria voice mũgambo ũngĩtiga ũrĩa rĩu thaa ici andũ marakiuga nĩ waitungati na nĩ twĩtĩkĩrire kĩama kĩrĩa very popular thaa ici nĩ gĩa gĩtungati number 1 wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua. Yes. Na andũ nĩ magĩtĩkĩrĩte kũrĩa gũkĩmaitũrũrĩra. But arĩa matararia mũgambo wake rĩ nĩ marahũrwo kuma community-inĩ na kuona gũkũ njarĩ ũrĩa tũtũire tũĩ tondũ gũtirĩ Mũgĩkũyũ toĩ rĩ na coka vira ici ngiti twendete rĩu tarora rĩu harĩa twĩkorete ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ mwĩna haro cianyu intano na mwĩna haro ingĩ cia nakũu nja. Rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ rũgũbatara mũiguithania na nĩ rũgũbatara mũtongoria ũngĩrũgama athikĩrĩrio ona ni community iria ingĩ ahana ta mũtongoria witũ ati ona tukirugama mbere ya andũ kwĩgatha na kuga twĩna mũtongoria rĩ akorwo nĩ mũndũ wĩna acceptability kũrĩ andũ othe. Okay, in a minute, 1 minute nguga tũrĩkie kana tũrĩkie nĩgetha tũthi mohoro tucoke twĩna ithaa rĩngĩ rĩmwe ngũrigĩtwo gatwarĩki ndagĩka cigana nguga atĩrĩrĩ Jeff. Yes. Na ndathikĩrĩria heshimiwa makĩaria no nĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ marauga atĩ itarĩ ndundu nao matiroka ndundu-inĩ rĩ tũrĩ rĩu rĩ marauga itarĩ ndundu nao nĩ mahurunjũkĩte ome UDA na marauga itarĩ ndundu nĩ gũthagwo na njũgũ memwe handũ hamagĩũke tũgĩikare ndundu-inĩ wemwe mũrakĩmahũra inyuĩ ithuĩ tiamahũra nĩ mokĩte kĩrĩa mareka nĩ gũthũra marathũra gũtangatha tondũ ũngĩigua makiuga mũtongoria wa kĩrĩma nĩ Gachagua rĩ nĩkĩ mareka kwa Ruto ũmũthĩ ũyũ Kimani nĩkĩ areka kuo Kathĩ nĩkĩ areka kuo tondũ nĩ marauga kĩama nĩ DCP na mararĩria UDA ndikũmetanie tũkũnia tondũ niĩ ndingĩenda mũndũ ũngĩ njĩtaga kũnia tondũ nani nĩ njĩtagwo ti atĩ ndiĩtagwo njuge atĩrĩrĩ ciama nyingĩ nĩ njega thĩinĩ wa bũrũri cikĩhũra kĩndũ kĩmwe ndũngĩnjĩtaga kũnia ndirakũrũmĩra atĩ mwandu nĩ ũmũtwĩtaga tũkũnia ndũngĩnjĩtaga kũnia atĩ ndirakũrũmĩrĩra no tũthiĩ njĩra o yothe ĩrĩa ũngĩenda na kwenda gwakwa na niona ndiĩ kĩndũ ndagĩkĩaria na nĩngwenda gũkĩmahe ũhoro Jeff abohore tũthomera mohoro Sam nĩ mũkinyu nĩ thaa 1 cia ũtukũ mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro hwainĩ. Rigathĩ wa Gachagua gũthingata thirikari ĩnyihie kũruta mĩkana hĩndĩ ĩhĩtane na ikundi cia mĩhũni. Kenya gũkinyĩrĩria Minister Aden Duale atige wĩra kũrũmĩrĩra mĩario yake ya kũmenyithania rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na ũici wa kahũa kwĩhĩrĩria Gatũndũ ngunia 42 ikĩiywo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Tumekubaliana hawa goons tuwashughulikie wote, hakuna mtu ataruhusiwa
kuendesha uhalifu na kuharibu amani katika taifa letu la Kenya. President William Ruto nagiriwe kuiga thirikari yake inonda na muno ma-minister tondu ni mahana gua ni guturika thini icio nicio citumaga economy ritu ya nyanyukie rikure mugwanja cio tuku niguo aicia cio mokie na ria mokie mayuta ndao gudia ya kanitha agaka ndagwo na ida kuguru amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu muthikiriria wa ceceni hakuhi nawe Inoro FM gucokeria ngatho ni undu wa guthie na mbere na gututhikiriria na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thaa imwe cia utuku nie njitagwo Sam Njuguna. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua no athiete na mbere na gukirira minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen. Gachagua augite Murkomen athiete na mbere ona muhuyuko bururi-ini na mikana itari na umithio hari kung'ethanira na ikundi cia mihuni na iria thiete na mbere na guthagathagia bururi. Ihinda-ini riu Gachagua no ehitite guthatia njama oro ciothe na iria ciambikitwo iri ni cia kwahurania gitaro gia kirima. Mwandiki witũ Jathan Kamau agĩtwambĩrĩria mohoro maitũ itha-inĩ rĩrĩ na riboti ĩno. Njikaikanio ya mĩario gatagatĩ ka Gachagua na Minister Murkomen no ithiĩte na mbere kwehereria. Ũũ nĩ thutha wa Gachagua kuuga Murkomen ithiĩte na mbere kuruta mĩkana ĩtarakinyanĩrio ya kũng'ethanĩra na ikundi cia nyanake ekinaĩ. Angalia hii mambo ya goons. You cannot tell the difference between the police and goons. Kazi yake ni kupiga kelele kwa mikutano. Waziri wa usalama tangu independence hawaongeangi. Ulisikia Mechoki akiongea? Aliyokuwa anaongea tu once. Na akiongea inafanyika. General Geseri haongei, Matiang'i haongei. Huyu ni kelele kwa mikutano. Gachagua ateterithitie bũrũri wa Kenya ndũrĩ na ũgitĩri wa kũigana kũrĩ agendi. Onjoria na ageni kuma nja wa bũrũri, kumana na tharĩko cia nyanake icio gũthiĩ na mbere kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ. Mtalii moja akiuawa hapa, vile Julie Ward aliuawa in 80s. Our tourism suffered for 20 years. And that is why I said it's better they stay away, we sort out the issues, instead mtu auawe hapa. Ruto amesema goons imekwisha. Since aseme kuna mtu ameshikwa. Mĩario kanĩra anyitwo mbaru nĩ Senator wa Nyandarua John Methu na ũrĩa warĩ Minister Mithika Linturi kũrĩa maguta Murkomen akoretwo akĩhũra ũteti na ndeto ciĩgiĩ nyanake icio. Ukimwangalia tu miaka yake na mambo yake, ni mtu mwenye ametuletea aibu kubwa sana. Kama William Ruto angependa tuamini, anaweza kufukuza hawa goons. Afukuze Murko kwanza, si atafute tu mwingine mwenye anaweza kusaidia Kenya. Tafadhali, we want to see you move in action. Wacha kupiga makelele sana, sababu hiyo sio kazi ya mawaziri ya kupiga kelele. We want you to restore security. Marĩtwo hĩndĩ igongona rĩa kanitha mwena wa Imenti Central County ya Meru kũrĩa Gachagua augĩte ndagwĩtĩkĩra gĩcigo gĩa kĩrĩma gwatũkanio kĩũteti. Huyu Ruko anatumiwa na Ruto to divide the mountain. Kwa sababu Ruto anajua hii kura ya mlima ikipigwa ikiwa moja ataenda nyumbani asubuhi. Kura milioni 8 tutapiga. Akienda Embu ninamfuata. Akienda Nyeri ninamfuata. Tuendelee namna hiyo. Yes, I'm not going to allow. I'll protect this mountain and my people with my life. Ningĩ Gachagua nĩ acokete akauga President William Ruto nĩ agũrĩte kambuni ya gũthondeka mbeca nĩ ũndũ wa ithurano kĩa mwaka ũkĩte, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ ũgwati kũrĩ ũtonga wa bũrũri. Augĩte gĩcigo gĩa kĩrĩma gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte nĩ gacamũra rũcamio rwa ũteti President Ruto kumana na gũkunyanĩra na kũruta atongoria yake kuma thirikari-inĩ hamwe na gũthũkia ũtonga wa bũrũri. Handũ-inĩ Inoro FM njĩtagwo Jathan Kamau. Maya magĩthiĩ na mbere nake mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ akinyĩrĩirie thirikari yake nĩ gũkorwo ĩkĩhĩtana na ikundi cia mĩhũni, akiuga gũtirĩ kana akiuga ndarĩrorera bũrũri ũgĩnyitwo mĩgwate nĩ ikundi ici. President aheanire ndũmĩrĩri ĩno arĩ mwena wa Amagoro gĩcigo-inĩ bunge gĩa Teso ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Busia. Wamegraduate sasa kutoka maandamano, wamekuja wakakuwa goons, wanalete fujo kila mahali. So tumekubaliana hawa goons tuwashughulikie wote. Hakuna mtu ataruhusiwa kuendesha uhalifu na kuharibu amani katika taifa letu la Kenya. Kila kiongozi apatiwe nafasi ya kujieleza. Wale wenye wako na agenda waeleze agenda zao. Wale wako na mpango waeleze mipango yao. Wale wako na sera waeleze sera zao. Hata wale hawana mpango, hawana sera, hawana agenda pia wapate nafasi ya kuzungumza. No problem. Lakini sote tuhakikisha kwamba tuko na amani.
Tugitigana na icio ni ati minister wa kana mĩario ya minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale ya kunyararithia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ no ithiĩte na mbere na kumenererio ni Akenya na aikari kaunti-inĩ ya Kajiado Ukabini rĩu nĩo aica ikuhĩ kumenithia mĩario ĩyo makiuga nĩ ndeto ĩrĩ na gĩconoko ya mũtongoria wa gĩkĩro kĩa Duale gũtuhũka mĩario ta ĩyo. Maugĩte ona President Ruto nĩonanĩtie kwaga ũigĩrĩrĩki thirikari-inĩ yake amu ndakoretwo agĩtacũkĩria maabitha a thirikari yake makinya oro mothe rĩrĩa matuhũka mĩario ta ĩyo. Na maya maroka rĩrĩ nake minister ũcio Aden Duale erũmĩte kĩni akiuga gũtirĩ hĩndĩ arĩ guoyohio nĩ mĩkana ĩrĩa arutĩirwo ya gũtacũkĩrio makinya nĩ rũhonge kana nĩ kamĩtĩ ya gũthingatithia thayũ na ũrũmwe bũrũri-inĩ NCIC. Akiuga kamĩtĩ ĩyo nĩ ĩkoretwo na mũthutũkanio wĩra-inĩ wayo. Mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩari agĩtũtambũrũkĩria ici. Mũingĩ kuma matũra-inĩ matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo nĩ mathiĩte na mbere na gũkũmithia mĩario ĩrĩa ĩrarutwo nĩ atongoria ngathĩ-inĩ itiganĩte makiuga nĩ mĩario ya kũmenithania mũingĩ na mĩthingi ya ukabira. Ndĩtagwo Julius wa Mũtũga ndono warore ũrararia tondũ rĩrĩ ũkĩarĩ ũguo kama Duale saa ingine namuonaga sana ni mtu wa kuprofile makabila na kuweka hatred kwa community, si vizuri. Wanafaa kama kiongozi ukuwa unaongelelea watu, ujue watu Wakenya wote wako the same, Wakenya wote ni wako hiko ino nini. So kuprofile hivyo ni kuleta ethnicity, kuleta division, kuleta ukabila na si vizuri, na Wakenya walikataa ukabila na wanakaa kama mandugu na dada. Agikuyu mekera handu hothe ri bũrũri ĩno yothe rĩu ũkĩmeta ũguo ri ti wega. No nĩ areka ũru tondũ nĩ kwenda gũtũmenithania na andũ arĩa angĩ, koguo makona hakiri njega ciake mũndũ akĩaria nake kama ũndũ marĩa areka ri amenye ũrĩa arauga na amenye ũrĩa areka. Maugĩte mĩario ta ĩno nĩyo ĩcũgagĩra ngũĩ na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ twerekeire kambĩni-inĩ cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 atongoria makĩũrio kunĩra tũnua ithĩgĩ. Jina langu ni Alfayo Tute. Mimi nimestuka sana na maoni ambayo yametolewa na waziri ambaye ni mkomafu katika siasa, mtu ambaye ningetarajia atoe habari ambayo inajenga nchi yetu ya Kenya. Sasa mambo kama haya wakati tunaelekea election si mambo mazuri. Hii ndio inaongoza mpaka tunapata machafuko, na zingine watu wanaanza pigana, wengine wanaanza kutusiana matuzi, na huenda inatokana na viongozi. Kwa hivyo namuuliza Mheshimiwa Duale, hiyo sio mambo ambayo angesikika kutoka kiongozi ambaye ni mkuu wa serikali. Hayaende hawaombe msamaha. Oho aikaria ya moretie President William Ruto kuingĩrĩra na kuruta mwerekera. Njĩtagwo Kenneth Mũtiga kuma itũra rĩa Buruburu Ngong'u. President William Ruto nĩagĩrĩirwo kũiga thirikari yake inonda na mũno ma minister tondu nĩ mahana gũtua nĩ gũtũrĩka tondu ĩndĩ ũraigua mũndũ ona ti ũmwe tũiguĩte anjĩtie rĩu yani ũkwaria mĩario tarakenia wananchi no tafadhali nĩ amere maunĩre kanua ithĩgĩ na tutiagĩrĩirwo gũthutĩkana nginya mũndũ wa kũrĩa Garissa no Mũkenya, mũndũ wa Meru no Mũkenya, Mũgĩkũyũ no Mũkenya, mũndũ wa kĩrĩa Mũikamba no Mũkenya, mũndũ wa kũrĩa kĩrĩa no Mũkenya, ithuothe tũrĩ andũ amwe. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo wa Cuka wa Kĩari. Na minister ũcio Aden Duale augĩte Karotho wa Mbiri no gũtirĩ hĩndĩ arĩ hahũrwo nĩ ũthuthuria ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ kamĩtĩ ya ũrũmwe na ũiguano wa bũrũri NCIC ĩgiĩ mĩario yake. Augĩte kamĩtĩ ĩyo ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩamba gũtacũkĩria makinya ma kĩwatho mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua akiuga nĩ akoretwo agĩtuhũka mĩario ya kũmenithia ndũrĩrĩ iria ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Duale akiuga kamĩtĩ ya NCIC nĩyonanĩtie mũthutũkanio wĩra-inĩ wayo. Siku ile mimi nitaenda kwa NCIC, lazima tuandamane na Rigathi Gachagua. Mimi nitaenda na mawakili zangu kama Ahmed Nasir. Rigathi Gachagua, kuja na mawakili zako. Kama ni mtu ameongea hate speech, number 1 Kenya ni Rigathi Gachagua. And I am not apologetic about it. Hata mkitaka munitukane kwa social media. So muniite pamoja na Rigathi Gachagua, na kwanza yeye ataingia ahojiwe, ndio mimi kama waziri nitahojiwa. Usipolete Rigathi Gachagua kwa ile matusi amefanyia jamii ya Wasomali na Waislamu, mimi hamwezi kuandikia barua. And I will not comply. Inooro shesheni hakuhe nawe.
Atongoria a mwaho wa Linda Mwananchi nĩ manyitithĩtie thing'a kambĩini ya gũkinyĩrĩria gũkahamũrithia President William Ruto kuma wathani-inĩ. Seneta wa gũkũ Nairobi Edwin Sifuna atongoririe mbũtũ ya mwaho ũcio kũhunjia mĩtwe yo kaunti-inĩ ya Trans Nzoia kũrĩa ekumagarĩtio nĩ atongoria kĩhĩri. Sifuna agĩũkĩrĩra thirikari ya President William Ruto akiuga nĩ ĩremetwo nĩ kũhingĩria mũingĩ ciĩranĩro iria yamerĩire. Mwandĩki witũ wa Kamũkũ agĩtũtambũrũkĩria riboti ĩno. Thabarĩ ya Sifuna gũcoka mũciĩ yanjirie kaunti-inĩ ya Bungoma thutha igongona rĩa kiumia mũciĩ-inĩ wa Kitale kaunti-inĩ ya Trans Nzoia. Mimi ndio Sifuna. Hapa ni wapi? Na thutha ũcio kũharĩria mũcemanio wa mũingĩ taũni-inĩ ya Kimilili hamwe na ateti mwaho-inĩ wa Linda Mwananchi arĩ hamwe na Governor James Orengo, George Natembeya na Senator Godfrey Ototsi. Natembeya na Orengo makiuga Ruto ndarĩ na kanya ga kũhotana gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Orengo alete kura ya Nyanza, Matiang'i alete kura ya Kisii, Rikaja alete kura ya Mlimani huko, Rift Valley tukawe katikati. Nairobi ni yetu kama kawaida. Coast ni yetu. Hakuna njia ambayo Ruto atashinda nayo kura. Tumeenda Kenya hii nzima, Ruto hana kura. Akiwa na 15% itakuwa ni bahati kubwa sana. Umwe kwa uri ũngĩ atongoria ya maririe mũingĩ ndonyo-inĩ cia Chwele na Kandui mbere ya mũcemanio na mũingĩ kĩharo-inĩ kĩa Posta mũciĩ-inĩ wa Bungoma. Mũthafara wao kiumagario ni andũ kĩhĩri. Tumeenda mpaka kule Narok, tumeenda sehemu zote mpaka Kisumu. Walikuwa wanasema Kisumu ni one term. Kimilili mnasemaje? Nĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ na kũrĩa Sifuna athetĩte mũingĩ gũkorwo na ũgĩ harĩ gũcagũra mũtongoria wa bũrũri, akiuga kwambatĩra kwa magoti nĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa kweheria Ruto ũtongoria-inĩ na gũthing'ĩrĩria atĩ wona hiũkia ũtongoria nĩ agateanĩria magoti mothe marĩa marahinyĩrĩria mũingĩ arĩ hamwe na igoti rĩa nyũmba cia raithi. Hakuna mtu alimtuma aongeze ushuru kiwasi ambaye ameongeza, si ni yeye mwenyewe. Nikitoa hii housing levy ya Ruto, si nitakuwa nimekurudishia 10 bob yako. Mimi nataka nikuwe na deni yenu, sio deni ya maperi watakuja kunisumbua wanataka matenda ya barabara. Uge wake ũnyitĩtwo mbaru nĩ aruna ake Babu Owino na Senator Godfrey Ototsi magĩkomithia arĩa makugĩte atĩ atongoria acio matigũtabania mũcemanio wa kĩũteti kaunti-inĩ ya Bungoma. Na sisi ni nani? Na huyu ni nani? Ford Kenya! UDA! Na rĩrĩ tũrorete gĩthurano kĩnene morĩtie mũingĩ gwĩthema na mahaki oro hamwe na kwenderera mũtongoria wothe. Orengo akiuga mũng'ethanĩro ũgũkorwo na mũhũranĩri ũmwe tu wa kũng'ethanĩra na President William Ruto. Tutatembea mpaka tuwe candidate wetu awe President of the Republic of Kenya. Andũ na mũciĩ wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkũ. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Mũciĩ watu ginotana. Arĩmi a kahũa kuma Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu mathiĩte na mbere na gũtara hathara ya mamirioni ma mbeca na nĩ kũrũmĩrĩra ũici wa kahũa na ũrĩa ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria gĩcigo-inĩ kĩu ithĩ-inĩ itiganĩte. Na ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ gĩthĩi gĩa Kĩriko wodi-inĩ ya Gĩtuamba arĩ nĩkĩo kĩiyirwo kana kĩhithũkĩirwo na kũiywo ngũnia 42 cia kahũa ga gĩkĩro kĩa grade 1. Na rĩu arĩmi maroria thirikari gũkorwo ĩkĩingĩrĩra na gũtigĩra nĩ yahukia mũtugo wa ũici wa kahũa. Mwandĩki witũ Werũ Mwangi arĩ na ũhoro makĩria. Kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ rĩu, arĩmi a kahũa Gatũndũ ya rũgongo makoretwo magĩtũngio hathara nene nĩ ũndũ wa ũici wa kahũa. Ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ ekinaĩ magĩthara na ngũnia 42 cia kahũa ka grade 1 kuma gĩthĩ-inĩ gĩa Kĩriko. Nĩ Joseph Njũgũna wa Kĩogora na njokere njuge no nĩ chairman wa gĩthĩ gĩkĩ. Kahũa nĩ tũiyĩtwo kahũa kaingĩ tondũ na kahũa ke ngũnia 42 tondũ nĩguo tũre estimate nĩcio thiu iyo nĩ makĩria ya milioni around 1.35 million hau kau nĩ thiu. On top of that indo iria cia citu cia guthima kahũa makĩria ciringi 100 stiro nĩ makuire. Arangĩri a gĩthĩ gĩkĩ makiuga atĩ mahobanĩirio mathaa-inĩ ma thaa 7 nĩ batuni ya makĩria ma andũ 10 arĩa magwĩthaĩte arĩa macokire kũmohana mĩkwa magũrũ na moko ũndũ ũmwe na kũmohana ngamu tũnua. Kwa makwa njĩtagwo Steven Kioni Kamau. Thaa 7 cia ũtukũ nĩguo aici acio mokire na rĩrĩa mokire manyita ndahũrwo ngudia ya kanua ndacoka ndagũrwo na iga kũgũrũ. Arĩmi rĩu makĩũria thirikari yonanie wĩrutĩri wayo wa kũhĩtana na ũici wa kahũa ũrĩa ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria
gatondo ya Rugongo kuria ithe ingita githobokoni na igegania cirikitie kuiywo kahua gacio twiriga kuiywo o ica ikuhi riu ningi ni twaiywo kahua kaingi muno wa mbere ni turoria na gitio gwi thirikari itu ni undu uria security thi tukuhoya hihi agikorwo no kugie na undu ungituma thigari ikoni cio iraturangirira kahua no hakohehega. Ndagitari Kigonjenga akiuga ati urimi wa kahua ni muritu makiria na riria murimi auma thina-ini wa mathogora moru arakora etereirwo ni turia nime kindu kigoro kurima ta kahua ndia murimi akuiywo ngunia 42 ka ngunia 50 kao iria akuiywo ni hathara nene muno ni undu umwe na guthio mutunye livelihood yake. Thirikari igeretie gutwira turime kahua na iko twarima uthia gakairwo githii-ini that discourage. Na rĩrĩ borithi mathiĩte na mbere na gwĩka ũthuthuria wa arĩa maratabania ngero ici, arũgamĩrĩri a ithi cia kahua morĩtio gũtiga kwandĩka arangĩri akũrũ kũrangĩra kahua kao. Anakubaliana na hivyo kwa sababu utapata umri wenye wa watu wenye wameajiriwa kuchunga hizo factory utapata ni kuanzia miaka 60 kuendelea mpaka miaka 70. Wale watu kusema ukweli ni wazee sana, hata kuweza kujichunga yeye mwenyewe kama mzee itakuwa ngumu. Shesheni ya kwina Inoro FM kuma Kĩriko gatondo ya Rugongo ni njĩtagwo Weru wa Mwangi. Na riboti ya mwandĩki witũ Weru wa Mwangi kuma kũu Kĩriko gatondo ya Rugongo kaunti-inĩ ya Kiambu ĩgĩtũtirihĩra mohoro maitũ ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ na njĩra ndaya wona ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Turende no riuke twariririe mathina maitu maria twinamo. Muikari wa Gĩcũgũ kaunti ya Kirinyaga woragia nĩrĩ Inoro FM turakurehera tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ Gĩcũgũ edition. Ni turakaribisha Inoro muno ukia mutugu tondu Inoro ni muci utugino taranarithikagiria mathina mandu. Ni muthenya wa gatano tariki 31 mweri wa mugwanja nyumba-ini ya micemanio ya Guardian Angels kia Mutugu Catholic Parish. Thina na tukoretwo na mundu wa mbere ni bara president no kire agitwira kuriba mathire ma kahua undu ucu ungi ni undu wa makandamia kubindi maumaga 150 riu maragurwa 30 ona matiragurwa. Wiyumirio nyitanire na atongoria thure onjoria anyitite mihonge-ini ngurani o hamwe na muingi. Mundu tani atingitwe kugira stock bandu ndibagua ndambu nundu wa barabara mari abakando itiragurwa mabakando nyingi ora ningite iraria makandamia matiragurwa. Ukonyitanire na ndikitwa mohoro muhia wa Maina, Jeff Muga wa Waithira na Johnson Mureithi. Ni kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Guardian Angels kia Mutugu Catholic Parish mwena wa Gĩcũgũ. Niĩ nĩ ndakaribisha Inoro gũkũ kia Mutugu nĩgetha twarĩrĩria maũndũ mothe arĩa maratũbinyĩrĩria atongoria nĩ tũrenda namo magoka nĩgetha mahote gũtũcokeria ciũria. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Atumia thaka tayo matiragwo nĩkĩ nĩtũmĩte muoyagĩra thuri ene nĩtũmĩte tũgatũma mũndũ ariganĩrwo nĩ mũciĩ wake nĩtũmĩte muoyagĩra thuri ene nĩtũmĩte haya Sister Winnie wanairutia ndina gĩkeno kĩnene mũno miaka 23 mĩhĩtũku nĩrĩo Inoro FM yambĩrĩirie na ta makarwĩmbo rũu waigua nginya rwatũmĩte rwahũrirwo rĩa mbere biũ Inoro FM. Ũguo nĩ matũnyitĩrĩire ithuĩ aini na njĩra nene mũno tondũ na maticagũraga mũini mũnini kana mũini ũreyũkĩrĩria tiga nĩ Inoro rĩ ningĩ akĩmenyekire. Ũguo niĩ rĩ kuma ngoro yakwa gĩtina Inoro nĩ ndamũcokeria ngatho mũno na ndamũhoera atĩrĩrĩ mũrotherema na mũtũre mũno. Happy birthday Inoro FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Kirebe kia Inoro mitambo-inĩ ya Inoro FM. Aya, twatigare ndagĩka 39 na mũciro na ikara ũguo akĩnegenaga atĩ ndaraheo itana mwena kathi ona mwarĩtie mũno gũkĩra Kĩmani. Ni ndinegenaga ni. Ndio na diarĩtie. Jeff ni wega. Nĩgũcokio gũcokagia. Nĩgũcokio gũcokagia. Wa mbere nĩ ndĩrenda kwamba kuga thirikari no nginya mbericaini itige wĩra kũringana na ũrĩa bũrũri ũhana. Wa mbere
kwaria mane guo kuri very serious tondu riri ikiriza irike thirikari ino ri iraugire maundu maramakia mariko ate gunsi cioka ri ate matioi gunsi ni yao ate tutioi gunsi ni ciao ithui thirikari opposition irauga gunsi matioi ni ciao ndireka ithabu ndirauga atiriri thirikari keta kona intelligent kama kona intelligent ikoragwo thi atia intelligence ya urona ta ithi kidogo muno ona hatire tondu riri ungiuga atia we thirikari ndui gunsi ni ndu na bururi no aku ni guthaka marathaka na muingi ungira andu ati ndui gunsi ni ya na niwe uratongoria bururi na ni nyumwe na thirikari ni kuga ati ni muremetwo ni utongoria mutiramenya njira ria yagirire gukorwo gikatia na weteki ni mathaka na andu ri marathire maramurikithia andu maitho aha KICC andu marora maitho na matirona nyumba Kimani ya micemanio ya thirikari andu enyewe marauga atiriri ati thiko yake thikereria tondekene kindu kiho gutia andu morite maitho muciro aca atiariku tabothikerie muciro tugaga atiriri kirebe gitwikaga ri tugire tutikana head information ire tari correct gutire mundu urite maitho thina mbere na point yaku ndoreka reka kuga embora uragete andu ngiri magana mere twirake uyu atiriri Kimani ndirauga atiriri niyo mokire thiko yake ari makiuga atiriri tio andu acio maingireire ku na ni nyumba yao thiko ya gatatu andu marerwo ni urarihwo ndora ciganona muri kwa maitho ndui ni kiwoyagwo andu magurukate maitho ni mora ri tutirona na tutinaneo bia na hakiri ni ciora ndu kana hakiri ciagwe makio matireka atia riu ningi ri marathirira makauga kwi mucio ndigwitikiria huthire iroro acha iyo ni athira that is misinformation iyo ni njuru tondu niguo yari kuo ni tui public domain emotion ni maundu maria tui twaragi maria tu gunsi ciekuo thirikari iraugire ndio no president iraugire atiriri riu our guns ni tukumatiga riu sio hawa tigana ya awa ithu turanyitire our guns riu ni tukumanina matigukorwo thiini wa bururi no maraugite atiriri guti ithu tutiwe guns ici nia nike nguru mwana nao ena kingetho mwana nao dio yo nanie riu opposition irauga guns ciao na city ciao no atiriri he point ya reason kathe uga atiriri na dio kana ni ndamunyita wega auga atiriri ati mahinda kwa mahinda ri ni tukinyaga handu tugeka mahitia tugicira ni wega tureka na uga atiriri twiragwo twathurire andu matego tuteithia no githono kiria giguka ri tuguthura andu megutuikia irima-ini makiria na kurizaga point yaku ga atiriri thirikari ria ikuru tha ici ri andu aria marakaritio muno niyo ri ni andu aria mamithurire wewe wa mbere gitutiguo ni ndamithurire mamithurire wewe mundu na kathe ni mamithurire na Kimani ya kaniguo marigwa matiathurire mathurire ni murugamo wakwa ni koragwo wikaine muno tungimekana nikenda ni kwetu na kona ni kwetu kiriri kathe aroria atiriri niki giki twekire gugitwika ati ni turegaga kurora mutongoria uria mwega ni tondu wa marakara kana tondu wa mawigwi maria twinamo niki gitumaga turege ku make an informed decision ile tuguthurana wa mbere kindu kimwe nyendaga kuga no nyende kugie mundu utari na thiini wa bururi wa Kenya nie Kimani Kathe ucio ngi kana we mundu utakoretwo thirikari-ini icio nwanyita tondu nugo no mutito icenjagia waga kugairwo kindu kiega kuria mutito wa temwo ri ugathama ugekatia ugathie kundu kungi nie no nyende kugie mundu utari na thiri wa siasa ungira andu kuria meguthie nwanyita tondu andu guthia na thiri na mang'uri na wanduri aria mathuranaga ri makahenio magatengerania na ciama giki gioka nikio kiraria giki nikio kirekatia korwo no kugie ihinda ria guthura atongoria ri andu aria tuthuranaga Kenya muthenya uria tugathura atongoria twage kurumirira ciama tutige kuga uyu ahana no wekete atia tondu thina uria ukoragwo thiini wa bururi wa Kenya especially thiini wa bururi wa Mugikuyu tondu nikuo bara ikoragwo ni bara ya kurumana na njuragia kiuria kihuthu atiriri we jigua wetu komerera ogetwo gakunia ogetwo kiangana ku karorio ndimenya kuri ororagio wokira hanini ogekwo atia maundu macio ko no mathire ri tuge fact tere yagirire ri andu aitu matingihurana no muthe Jeff ndungindutira kahiu na onume
nigetha njuke kuri uri njoke nduike nani ni ngwitikira ona nani ni tukungangana tuona indio mundurume njuge atiriri tukiri na atongoria thiini wa Mount Kenya na magirire othe manyitane no anyita rungu wa mugathe Uhuru Muigai wa Kenya tondu watutongoririe miaka 10 na miaka 10 atutongoririe ri kiria twirire munabii ni kiahingire na agitwira guku ni gweka atia tutirabatara twire ringi na tutirabatara gwika campaign nyingi turabatara atiriri tondu mugathe ni watwirire ri na gugithuka ni tuonire ri ta twire njira iria tukugerera ni twanyitana tondu mutitimurano uria wiguaga wabwe ndukagwete please niguga no wabwe no niguga uria ciekaga ndukagwete tondu ni moyo uria ciekaga ndakwira ni muru gukira maundu mangi mothe kiuria kihuthu tutigetie mwaka turatitimuranaire UDA ciama icio ri cirathambia andu aya matura bunge gute undu mekikaga mahitukagia nginya ndiwe ni ndoci ukaigua ni kiahitukio bea ni thecwo cindano ukaigua ni ciathecwo bea ni itengerwo igatengerwo mundu ni agutengerwo ndawa cia nyenje igatengerwo gutie kindu gitahitukaga ku bata ne bia cieke atia ngauga atiriri kai tutangieheria mititimurano eyo wa Kenya wa Kenya twitikire tutige kurumana kwanja mwena witu andu itu githe to kuingata kacungu na thirikari yake wa mbere ne ndakwiririo ringi mundu wi UDA na ni mubunge na thuretwo na UDA gutire kuma UDA kuma ku ndungire mbia cia ruto coke twike ari uka ugathambio mwena uyu ungi oka mwena uyu ungi kuma ku magiri wikirwo watho na milioni igana kuma kundu kuriku na gucokia indo iria ciothe urite ndungioka kara indo cia thirikari ithwe andu aya angi moka magaka kiama kiagira ri ugoka kwirwo atiriri ati no athambio ri we wi mwega we hana Jesu rekenekie Jeff ati we Jesu ekirite nguo cia hoiti hau niho bururi wa Kenya urathukira tondu mundu ni oka kwanyu mubunge aiambia anyitwo ni EACC atwaro kuria gutwarwo kiama gigoka kieru no tondu ni ingatirwo ri akehanda handu hariku tondu ni oka na kanyamu ehanda hau ri agatuika mutheru ni Jesu ni sainti agaikara na nguo cia hoiti ni mweupe kama pamba kono no tweherie maundu macio ri andu ame UDA maikare UDA aria tha ici me Jubilee maikare kou aria me DCP maikare kou andu othe maikare kuria mari na watongoria cia mari matige tama ya gwita andu nigetha mamarie mbeca tondu mararora kibeti na ningwira ciama ni njega pio no umenyaga ni to briefcase twa gukiria andu kundu kuria menda guikia mahiga ni maikie riu ri Nigora mushiro arikia menda guikia mahiga ni maikie no marikie to kenyita na ihenya ure turauga Jeff tondu hau datariria wega na ndiretikira so first of all kuma ria tukire miario-ini ino yo muthi kana kirirembekio muthi nyambe njuge ni ndetikanira na mushiro pio na undu wa kwambere enda bagwitikanira nake ri ni kiugo kiwa uga atiriri same man case different forest ati andu kiama githondekagwo andu makauma haha makaruga haha you know magathambio riuri ha niho ru hena ki we muthikiriria uria uratuthikiriria ri na ithwe aya turi guku studio nie ndi umwe Kathirungu Kimani wa Mwangi wa Kimani na muthuri ugwitwo Mushiro urenda gutuka mweshimwa kuri arariri ithwe atatu uguo turi haha Jeff ni tukumweherio muthi turi ateti in our own right kana ni urugamaga kandu rugamaga Mushiro ni ararugama ni ndanarugama tha ici ri ndio gwaka ni gwenda kurugama Kimani ri isamwana ni mundu njui ari siasa-ini muno hari iguru gaturu kohoro tani tobe twitikaniri atiriri ati ugwo wa Mushiro auga nima ati kamuthako gaka gathakagwo na niko ngugwetete haria mbere kana kambia na nyauri ona Wanjiku mwenyewe muthikiririo urathikiria nwe ni akoi no tondu hingo ciothe ni hari kanyamu aikagirio ri either gwikirio ka narrative gaka gaitaru gaka ke iguru ni gaitungati kare ka muthenya uria ungi nako kari ka hasla tungicoka na haria thutha na munjitikirie turie nako ka narrative ka haria mbere kari kiri kari ka ICC na ka ICC ni ndirikanaga muthenya umwe murata wako Uhuru wa Kenyatta twathire nake handu akiuga maya Ngai mwaga kuthura negwohwo ndarikirio negwohwo so these narratives Wanjiku onake nio ine narratives na Wanjiku ni atikiriria atiri we muthikiriria uratuthikiriria hwaini wa muthe we ni wetikirire ati na nikio wiguaga by the way ungithi kuhoya kura ri tana kuria gwitu mathira ndera gwatiriri
muiretu ucio ri ni araria muno tondu andu kuri uria mamenyeretio ni uteti na he haria uteti wa makinyirie na ni karata you know let me just rekende me put uguo ni karata kiuria ni giki karata gaka na mithako eno ogwe analyze haha ni Mheshimiwa Mushiro ati ona riu no kuri andu me UDA na marenda kuma no matikarekererio mahingiririo ri karata gaka gagathira ri and whom does it benefit tondu karata kau ka benefitaga ene ciama tariu oko kwi mundu ko benefit na karata ka ndagike eno ri ni gitungati na tutungati turia tunini gitungati na tutungati tucoke tugie atiriri kwanza turia turatwara andu one to kwanja to kiri muthomere message ha toto tukonia na rikana ndekie Mushiro wainia dina we tanira Ojoro wali uguo urona rucio ri ari ya uru aracoka kautaho kugate nike manini but then okay niguo ndekie ri na kaundu gaka niko gaturehagira riri irumita icio raona na ingi numagwo guko ni mari mwe numagwo ngaugatiri Jeff mari ndorioki because you see waria ni ukurumwo taru Mushiro umuthi show ine no yo muthi oko he mundu ungigathwo muno ni Wanjiku ona ni kuoga murarogo mura hanini to ni anjia kumahuti haria matenda kuhutio but then mathina maria tuli namo takire mari Mushiro marugo mundu tugati ni getugati to rauga thirikari resign na riu ri so in short ndogire kugatirire Jeff na my friends area thuria ya nitugukinya handu tutige itheru na maundu metagwo siasa na kimanini akugite haria mbere ugatiriri kwi hindi ya itheru na akahindi meruka okay yuri atiriri thirikari yogo mari wewe mugi kuyuri etugo ko ukigwa ruo ruria runene kuongererwa magoti wathura mundu utangihota gutetera thiini wa bunge but we seem to have taken this too low itheru ri ingi maundu-ini manatwagirwo ni gukorwo tugikua seriously na ni hakwa ninyonaga hena kihonia kimwe tariu ri no na ciama na ni njugaga oguo no na ciama cia uteti cia itungati na ona giki kiari kia Hasla ona Jubilee ya Mushiro ona ODM na ciama iria ingi political parties thiini wa bururi wa Kenya tigai kurutithia andu kana andu aria marenda ite wira wa tuhu kindu gigitwo nominations icio tani ciambe ciehere to nicio irehagira andu magatuika ugakora mundu mugima mundu mugi no igwire Kimani agitwira ati acemanagia na andu mathoma nao mathiite university makamwira niki woredia ruriri ugatiga hakiri ciaku mucie ni undu wa kiugo kiama tweke yuguo oko bururi ni tukwenda wagire number 1 ciama ni cugage atiriri oko ni rari kwa Mheshimiwa Mushirori kana ni gwitu mathirari kana ni kwa Kimani Morori uga atiri gutire na nomination tondu guku turenda gitungati A kana gitungati B karugano gaka gakurutithagia andu wira muingi wa maheni tondu ona aspirants ni makoma kimenya ni marahenania na depression na kemwene kiama ni amenyaga ni arahenania tiga gutidoki reke tugie na system ya kugatiriri kuna tukaruga ugaturutira list wewe kiama kia DCP ri ugatiriri list yakwa 290 ni aya kiama kia Jubilee 290 ni aya kiama kia UDA 290 ni aya because this issue no ya political parties ri na gwikirwo ginya watho wokire kugemererio mwaka wa 2012 the Political Parties Act na Elections Act twi mawatho maingi mega no matirumagirirwo kiamoge uhoro wa ciama na murugarugo ucio raigwa tukirwo haha na maundu mangi ono horo wa uhuthiri wa bia wa kuhaka muingi wa kugura kura maundu macio mothe ri gatiba ni regete ni turumagira gatiba tutirumagirira niki because siasa ru ni tamanagi unfortunately haria ru tukinyete ri ithuothe haha turi uguo ri haha tiri mundu munini turi aciari twina ciana twina maundu maria mundu agitindaga agika no ginya twanje gukua siasa seriously tukamenya ati haria wathurana wega ni rucio rwaku rwagira wathurana uru ni rucio rwaku urathukia na ndimuririkania undu umwe we have not ne twatwire he kaundu twatwire nomo very normal kaundu gaka kariri kakuruga kuma kiama giki guthie kiria na kaundu ka handshakes
cia gicicing'a ici cia gicicing'a cia kuga ya ni marageithanirie ona marageithanirie ira iyo na kuma hau kuma riria marageithanio no ko ni marangethanire ni matwika arata the next handshake na ndaugira guku Inoro na ni ukandirikania Jeff handshake iria iguka na ndiri hanene ni ya mundu gwetwo Mugathe Rigathi wa Gachagua na Mugathe William Ruto wethe guka tha ici kana guka in future no ndiri hanene na ni ndirameiguira na ni guka ai ni kuri prophet uraugire Mheshimiwa Rigathi atwirire atiriri ndari hindi agetikira ringi Jeff na weka wake iganirwo gotinie meri ulawe uri muciro aratweka ndari potoria augire ndiririkania tondu anga muthenya ucio ndwamukavire no nie ni ndari mathiko-ini mau mathiko ma murata wakwa ahurukia uhoro Mheshimiwa wa Kiarahuri Rigathi wa Gachagua mbere ya andu othe na bururi na thingi maugire atiriri ungieheria ciana ici muraruta wira erire Ruto ungithie weherie ciana ici muraruta wira nacio ri Kimani wa Icung'wa augire tutafanya kazi na wewe kai huwa ari kuga atia tigukiuga kiugire ni haria ndirikanaga augire atiriri wenda thayo augire atiriri wenda thayo ri wiguithanie na andu aya ni hau niho ndai ona ne augire atiriri eherie ciana icio ni makurutithania wira na prophet Kathe anyite atiriri haha nigetha amenye prophetess Kathe anyite atiriri prophetess Kathe anyite atiriri uria ugire haleluya nire gutauragwo na njira nyingi muno no wega kunyitana wambe Jeff jabeno riwe kwaria ndeka taithano riwe abe anyite atiriri thiini wa one term na kweheria thirikari ri tiga Gachagua heria ni ithue tureheria tondu akorire twikite atia tumite na nyambe ndimere atiriri ithue toimite tene ni haria tukagia support ya go support ki nyambe ndimatare ndimere atiriri muthenya wa muthiri oguo Kimani augire nauga ona Kathe auga ni mutongoria wa kirima na ndungi mwandamaini ri no nyende ndimwire anyite muthenya wa muthiri tutikeriage na ciugo ati we ni ararugamire aratwira andu ayo othe me thirikari-ini ni mendetie ruriri niguo na itigua araugire ni mendetie ruriri na andu aya mukamainukia ni atige riu kumeta ati amere ukai tuthie na mbere tondu ngurwe ingira ndoro-ini itwikaga ngurwe ena kumenya criteria ire kuhuthirwo ya riri ya guthambia ngurwe siweji itwike riu ni njega andu acio Gachagua ndukae kureka moke kiama-ini gia Jeff ni ko no he one second na uhuru ndukareke mundu ucio oke reke acio mutihe sekondi imwe ni hekaguoya na riu ni kaingirite and this is very sweet hari mundu tani last week twari guku nawe na Kimani na speaker Monday ndari kiririmbi tikiririmbi kimuri na miario-ini iria twagiangire hau twari na njamba ingi murata wakwa itakugweta muno wana maguta asha twari na mundu gwitwo ndagitari mbae na ni Mheshimiwa ahete gitio muno, is a good friend of mine na no augire atiriri nake ni murata riu ni murata wakwa nitwaine miaka mingi augire atiriri mundu uria uguka kuingira kiama kia DCP tha ici etio milioni 10 no igua nayo njamba ino arauga atiriri akwara ma UDA ri medio igana na maikara ko UDA abareke guthererie ndinauga metio ni kiama kiria maroka ndauga mbeca iria marite cia Ruto ri to ni nyingi ri matikae akiuma kuria Ruto ametie mundu milioni igana macokie mbia icio custody icokerio muingi no gwitu gutie na kundu mangiukira ni akigarura no sawa sekondi yakwa niguo ndikendirageria kuga atiriri ni ndirageria kuga atiriri ni ndo yona in na itago panic na ni no muno thiini wa githurano andu ri mara expect ati riu tondu giti gia karau ni kiroirwo ni DCP ri mundu wothe we UDA riu na Jubilee ta Mheshimiwa ri riu bakwaje gutengera marorete nako na DCP riu koguo ri ni kuhana gikwa nawe mutitikora no cio gitengera uthie ku Jeff ngoja wewe ndamukora microphone ndamihoria I've made my point yes riu ngukenda kuga atiriri thank you Kimani nake riu akiwa maundu make Kimani well ni nyendete guthikiriria tondu guthikiriria ni kwega thaingi kuri kwaria
kare utarathikiriria you learn a lot ndire ndari yakwa wari uri okwaria wayo Jeff kuhoreria mujiro rathikiriria ni horirio kira riu ngoda kugatiriri well maundu-ini ma mothe ri ni hari undu kathia atwira yes tuyuragia atiriri twita andu na icio nicio ciuria nyendete kuria bara ici ciothe cia tetiri andu mokagira ha muingi ukagira ha tandu ni uru angikorwo muingi wira waguo ni gwikia kura wikia kura ri ateti magoka oria kathia rauga mena mushiro yes same case different forests kathi ni element ile ugatiriri twita ruririri tukoretwo tugicagura andu marathie mathukite na ni mungitara atongoria ria mari na gibaki akiambiriria ri yes mari atongoria onawe ungitire honorable members of parliament honorable members ndungiaconokire ukimeta uguo umuthi bunge no ina andu tangita honorable because they are not honorable members yes na ingine aria twicagurire we have lowered the bar so much yes no niguo gwati uria twetagwo tweta Wanjiku nduri narrative no itungatire na tukonia ri yes ninyendaga kumeria muno tandu ninyendete guikara na athuri ngumite umucingathi guikara na muthuri ucio he is over 90 years ni muthuri unjiraga ari njere imwe emwanake kuria Kimathi arehirwo anyitwo mamucuthagiriria mendirisha-ini yes so he is an old man full of wisdom ungikara the nake Jeff no kuriganirwo ngina mathane mathire yes he has a lot of history ni gukwira tukonia twari ao agakwe history cia andu twathomaga metagwa Eliud Mathu uria ma contribute gikuyu gitigathire na andui yes ndeto cio ciari ndeto nditu muno na reke tutigage gucambia na kuruma ciugo ingi Jeff itungati ni aguka witu aria merutire gukua na magikua na ciana ciao igitura na thina mathare ruriri na migunda yao very expensive people yes itungati ti mundu ingi gukwirite mbeca cia CDF cina macira ingigina itiathomire cina fake papers ni mundu ihongoyo ingigina cina cira takimwe njui cira wa milioni magana matandatu kiite andu ateka nigikumatwara murimo andu aria ni mamui more than I know no ni gitungati urokiona gikirite nguo cia green na ni kuria ciari atheni matunyirwo 600 million allegedly ndikamutwira cira taigoti ikondekera kiwa allegedly yes no kiu ni gitungati mwikuirwo for now kihumbite title ya muthuri wathire miaka 7 mutitu akiaga kuinuka ciana ciake iture na thina ni undu wa ruriri no riu Kimani wa Mwangi wararia ri ni gakunia nduno gutiri kiugo diminutive kuri gakunia Jeff gakunia ri no igwa kiugo kiugo gutiri kiugo naigwa diminutive gutiri kiugo ngenyihia mundurume ta kumweta gakunia o Ngai muira ungijita gakunia ndi mutongoria ona ngikaura yurage kiaga angikora no gatuma njagurwo tutingikarie mwanawe because it is a very diminutive term yes ona kihege tingitwo gakunia acha tano gakunia kari mundu wa harukagio gakunia mutwe agathia gicinguraga utitungati ni uyu noyo imaramari umuthi ndicigite uguo na ndikwa apologize Jeff cikirite title itungati ithui ciana cia ruriri matwitaga tukunia macoka mathie mahenia maitu maheo iti kwendete kumeta mioko na kumeta nenda karire reheire waya andu aya hari macoke mathie mahambe ngari iguru matore maugaga wanta ni undu ni mamenana na thirikari for their own selfish interest sawa yes mamenana na thirikari mamenithanie ruriri na thirikari ruriri rwajie kunyarirwo ni thirikari tando thirikari cikagwo ria thirikari cikaga yes ingekuwa di president umuthiri kwanyu mujire mutikahe kura ri na kwa mushiro ni marenda gukahe kura ri fara ria nyuma nayo gutwara kwanyu kana kwa mushiro
andu itu da mai mabaraniki ko ni ngwaragia na andu ane mangeheirwo na njugaga uguo ngerwo he mundu anjiria anje ndigio pusi thi njire ruto agekere bara gwitu Kenyatta na ngaina le mwarimu wako wathomithagia chemistry ndamora mwarimu ndigukuria tondu mwarimu ndietikiritie gukoma murutwo ndandigikwira kiugo kingi. But let me put it this way, njire gikuo gitu no wega turumagirire andu na no wega narrative ingi ni njega na igunaga tondu na opposition no igiteithagia uria iteithagia bururi ugagiathwo wega. No mutikanetikire inyuĩ muture ni inyuĩ muri huthiragwo tarigi hingo ya uru ati inyuĩ ni inyuĩ the last defense mwitarurire inyuĩ ni inyuĩ arakari muno inyuĩ ni inyuĩ ngati thirikari nduriri iria ingĩ igunikage na kiria mungirire ngikaburia mukaihuria no atongoria anyu makamuihuria marakara mure mugairwo na kameni aria angi mamurumage na mamwaragiria uria mekwenda makigairwo tonga wanyu no inyuĩ ta nduri mwiritwo muritu ngati rurire kwina mbara kwina andu mokite gutunina riu ni ndauga tugere na guku mutikanjurie wanjuria wega kunia na aria manumirira ni tungati andu mena track record ya zero ya performance. Ta imagine mundu akiuga Kimani wa Icũng'wa nega kunia na akiuga Kaingatwo. Now think of it this way. Ndinjoro ri tando netwe language na githongo tumetaga dog whistling. Ukiuga andu aria matumitwo moke guthondeka ciama Gachagua akiuga nitwe ni ndende arari uhoro wake. We know tutire kigu. He doesn't have to send them. Na nitwe Gachagua itigirite ndende ngwicirio na ni arotaga na ndende akimukora. Nene kumutigira kweli. Reke ngwire. And this is my theory. Akimumentaga wega kimutigira atia. Oh, no amentirio. And this is elevation. My own theory. My own theory. My own theory. Let me tell you. Gina elevation ino ametho. Ndirekwa ndo indo igiri. Irekwa ndo go counter Didi. That is my own theory. Really? Yeah. That guy fears Didi than you. Ona diui. Kuria karare kiama because he knows. Na gikuhu ikonoma muno ndaugo muthuri uyu impeachment ino yakikire bunge. I'm a neurosist student of law. Ninyendete guthoma maundu ma watho na mawathanire. This guy is going nowhere and he knows it. Na ni we who is taking over after him. Na ni we da ici ndarekera irato ciake ndaramurumirira kugu arageria uria angihota haria we akagwira agatuhe mundu arihotaga guthie gumwita goka gaikara thi. Okay, that is my own theory. I could be wrong, I could be right. Okay, but let me put it this way. Ndio wakakuwa ni yaku ni konyendete tablu ndi kwenda Jeff ukorio ni producer ngererire Kimani uge ni ciake icio ni ciakwa. Your own theory. Yes, I own my own message. Let me put it this way to our people. Gikuyu mwina right yothe ya ku benefit na thirikari mwathondekire. Na ndimwira gutire thirikari njega. Acha. Na maundu matwaragia atia nga mundu uragite ciana ri. Na ni ndire haha gutetera uru wa thirikari ri. Andu ni moe gifaki thirikari yake ina documented cases cigana cia extrajudicial killing. Girinya nyanya igira hau ethe ngiri thatu forced disappearances ciare ciana ciao ciana citu iria cietirwo mongekere cio ndikwaria muno. Thirikari ya Uhuru yurore extrajudicial killings cases iria mari nacio gutire thirikari itari waganu uyu wanyita. Yes, na tondu nitugaga wa mwega uci wa muru ucirwo ta wa mwega ri na no nginya twigitire Gikuyu tutikaonagwo tatumenaga thirikari iria ingi ni undu tirio turatongoria ri. This narrative is very strong. Tondu Gikuyu ya Gibaki ari na extrajudicial killings 2011 ya Uhuru ina ngangiri na magana matatu ri. Na riu tucoke tuge no akari-ini maroraganire ni uru muno mundu ina this knowledge ekwaga gwiciria andu aya maramena mundu ni undu tu wa kabira yao niki. Na nikio njugire atiriri ndiha kuga atiriri. My message is the unwanted message from the society. Yes. Ngikugitida kuigwa message teno tando nikirakarite no ndikire marakara ni gatai. Yes. Ithuĩ turendia matumbi. Muigai ugire ungegekora thoko kendia matumbi. Bara ya mahiga ya kinya huria gakabo gaku ka matumbi umere kumira. Kumira. Tando mahiga mathira no iri huthirwo.
tathikiriria inde mwerie he mundu oria kiuria ask Kathy and Kimani why they feel that Kikuyu community is moving alone when we have seen our leaders working with Kalonzo Musyoka, Wamalwa, Matiang'i, and now Linda Mwananchi team. Do they mean that we stop being tribal only when we support William Ruto? Kathy, shokia kiu. Tareke jokia. Na kiu kiwana by the way nigucoketie. Na najira shokia tu. Egushire mundu wandika oro. Support uria Kimani akugite ri. Kana ngicokia na mucokeria wakwa. Yes. It is very clear ati siasa iria turathaka ta Gikuyu na muno muno tutongoretio ni mutongoria atwe nake wa ihinda riri ni siasa divisive ni cia kugayukania na ni siasa cia gwitenga ni ndiri ndaigua handu ona hamwe mutongoria ora ratongoria Gikuyu ndagikeno athiaga akauga ni tucokio uyu na tucokio kana bururire wagirwo ni gucokanirio kainge miario koragwo ya riri ithuĩ twĩ rũrĩrĩ runene muno twĩna kura nyingĩ kwĩgũtha gĩthũri na kĩrĩma na Mũgĩkũyũ. That's a fact. Na ona rĩrĩa twanageria kuhana ta tũrathi gwetherera aya ngiri tutimethaga na njĩra ya kũmahe gĩtĩo. Nĩ tumethaga na tukimaririkanagia atĩrĩrĩ please muoka tuheane itĩo, we are the majority na ti ũru gũkĩingĩha ico. Yes. But twatwarithia rĩ tukinyete rĩu handũ tukegũtha gĩthũri ona nĩ tugĩte atĩrĩrĩ nĩ tukwenda gĩtĩ gĩa president and there's nothing wrong with that. There's nothing wrong. Ona gũtirĩ na mahĩtia marĩ Gathi wa Gachagua kũrũgama kana ona mũndũ gĩra tiwe biko renda gĩtĩ ona Wajimi wa Njĩgĩ nĩ arĩ kĩma gĩakĩtagwo Safina na nĩ warenda gĩtĩ. Na tũngĩthiathi ũguo no tuoe mũtumia ũngĩ wĩtagwo Martha Wangari wa Karua nĩ warenda gĩtĩ. We are tũraria ũhoro wa mũndũ ũrĩa ũraumĩra mũno na mũgambo mũnene kana kayũ kanene akĩaria maũndũ maya. No ririkane atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthurwo president wa Kenya nĩ Gĩkũyũ gĩgika. Therefore agikorwo we Mũgĩkũyũ urenda kura cia kundu guothe ri no nginya ogerie ku appeal kana no nginya mwario waku ukorwo we wa gucokania ona ndũrĩrĩ iria ingĩ no ti gũikorwo nĩ ũkire mũno nĩ ũgĩtĩire andũ mũno gũtirĩ ũndũ ũngĩ waragia tiga kĩrĩma and that is what is happening. Ngoria kiuria ndanaigua mheshimiwa Rigathi wa Gachagua kiuga atĩrĩrĩ ndaigura kiuga politics is about numbers. Na ungikirora kura iria ikire gukuri gutuikaga thirikari no yathondekirwo ni andu a kirima na 47% githitiguo igojigwa gakiuga so ungigicoka uge atia tutire na kana Agikuyu matire na stake thini wa any government na ugo okono athikiriria hau ndathikiriria no ni ndiranyita icio uroria ni undu wa muthikiriria ni ndiraku understand Jeff ona tugiuka wa mbere ri gucokithia hani andu aitu mahurire kura 47% yo turauga for UDA niki narratives twajie hau oide twaririe ati tutiriaga bara atheni riu ni hinda ya atheni amarise kwaje mugo amarise aende amarise kabisa agishoka tukiuga riu and by the way gutire bara yari raithi muno kwendia ta bara ya haves and have nots todo ona andu aingi aya twi haha nie na Mushiro na Kimani tiga ni githomo gukorwo ringi muciari ni hinyanirie kana ukiona sponsor githoma andu aingi gap ya muthini na gitonga thini wa Gikuyu ikoragwo iri very very eminent yani ikora ire glaring ikwe hano nionekaga na hinya muno kuko mundu ria raithi muno ko insight ati aya ni atongu na ringi mundu ni guthoma thomire to ria Kimani yo maniria githoma kana nie ona kana Mushiro ona kana we muito gwaki akinyiti akirimia githie na gabanga kana ona maundu maria manginya mwana wake agithoma gutiri andu mari raithi kwenderio haro yo taithwi so divisive politics yo twanjire higo ya Hasla na dynasty no iwe no na gwirire yanjitie Gikuyu-ini igacoka ikauma riu Gikuyu-ini tukamitwara kuri kabira iria ingi by the way na hati maheni Rigathi wa Gachagua is so unpopular hari kabira iria ingi na ndakoragwo unpopular tondu ni munema is the truth arakira ndu akura Kipsigis ona Gikuyu kio Kenya ari athire ningi akimera ati mimi niliwachana na Ruto wakati alishikana na Raila no rona divisiveness ni mundu utacokanagiriria kaingiri oigwatura na kuingata andu na kaundu kau ga gukorwo ndurahota gucokaniria not just Kikuyu but even other communities urathi ukimeguthagira githurire by the way do you know na nie ndikire kana niguito kwaragio uguo tondu andu amathira ni makiugaga na andu ana guku nja no ngiigua makiuga andu ingi maugaga atiriri muthuri uyu twendaga kumuhuthira ta kiboko atwehererie William Ruto no tutiendaga we atwathe ona kuri andu metikitie atiriri hatire difference nene
aria manajira na nijuge ni miario yakwa ni tia inoro etheria hau so kaundu gaka gakuga uhoro wa numbers ni tweteire muno na numbers no tutari na andũ aya ngiri gutiri kundu namba citu in fact namba citu ri igekora thiini wa mbere juge Jeff tondũ na wanjorota areke kimani ari kina minute 1 minute getha nawe hinge ngwendaga kuga atiriri muria wa kiuria kiu ri ni uria kiuria kiega muno and he is very right. Yes, jugire atiriri politics na githoko tukaga atiriri politics depends heavily on perception. Ugo ne kuga atiriri muno na tikiria we uri tori andu monaga uri. By the way gacigwa ndaragia ndeto citari ho ona kuga shares ucio niguo ma that is politics. Ate mwaheana kura 47% ya thirikari ri ni mwagirirwo ku benefit ona kukira ari angi tandu input yanyu ni nene ona ono kuri kuria maigirire ni ta bet. Yes, tugaga to the winner goes the spoils. So tiete aragia maundu matari ho andu aria ngiri mamuonaga ati akiaria maundu macio matukuaga ati ataruriri ni undu wake tandu niwe mutongoria wa ruriri akionekana kuja njire mundu ucio atiriri. It is true ni turageria kunyitana na kabira icinge but ona tugikaga uguo ri twambe tumenye atiriri Gikuyu we are a very dominant tribe no na tukinyitana na aria angi perception ari no ithuĩ tuonagwo. Yes, by the way ri twetagwo akabira na gutiri andu me ukabira ta kabira ingi tuwi no Gikuyu ithuĩ tuikaine turi akabira nundu ukabira witu ri uramaanisha kura milioni 7. Yes, na ngikona kura milioni 7 hari kura milioni 28 Jeff ri ukabira ucio uroneka ta wikire maiguru ni uru ni ukabira munene muno kuguo tuge atiriri huthoni oyi tugire nyumba nini cirago tuko very good kwaga utheri gutana kia magathama magathie kambe we Jeff reke njuge atiriri tirihere muthamaki wa kuria raji reke njuge atiriri wa mbere ni gitungati 001 eto captain njuge atiriri wa mbere ni tuguthurana no ni tu ithui tuguthurana thirikari no etari kuo tuguthurana etari kuo ethiete no nginya thie no nginya inukere gutingimietera ringi toru ni gutuikarira muno mwaka mugima no nginya utaumagaraga eciragia no nyina we koru reke njugage uguo no na njuge o kura citũ cia Mount Kenya to be very sincere tutikerwo itirenda president na itirenda deputy no nginya tugie okora kwina president wa tukuhe utari Mugikuyu no nginya tugie na deputy president Mugikuyu tondu kura citũ ni oraria kura citũ ne tutige kuhingicwo ati milioni yanya itire mundu wa komicirora bose yale tamarigo gutire icio tutingeheana ta mwaki wa thigara na tutige kuhingicwo na nikio ndiraneganire hindi ndirauga atiriri tutika appointirwo president ndirona andu mucene bara makirumana nie ndiraugire kido wakonia nie turatwitagwo ne twamenyerire nie ndiraugire kigo kiega kingiteithia mu Kenya no we ndaranyita ndiramwira atiriri handu hakwa appointirwo president ri ni andu 5-8 ri ni areho twike nomination guku tuge ore turenda nigetha angigatuhingica ri ndakanarugame twirwo ni mundu atiriri twareheirwo no reke ithuĩ twithurire uria wagiri no nginya tukona deputy president ka tukorwo na president maundu macio makwiragwo ati gutire icio acio ni wonere wao na tutige kundireithio matira opposition nire etutire kuona ithuĩ riu na ndiraugire hindi ngi Jubilee ni tukuma ruhuru aturute thiini wa opposition iyo nigetha tuhote gwika siasa andu marambia kunuma makenumaga ndiramoria kiuria kihuthu atiriri ni sawa ni mwanuma no ni ndauga tore twekitwo ni UDA twekitwo uguo 2022 andu magaikara gute ku pointwo kiki twakinya hindi ya siasa tukirwa atiriri ithuĩ tureka siasa thii mukaiguithanie no iguru gukira uria ungi uria we iguru ri ni uria we kuna Jubilee to ni hakanire ni uria we kuna UDA ni uria we kuna kema kiu kingi niwe no turandire ithio handu hariku uguo ri ni ndiraugire twambe turutwo twike siasa matiangieke siasa ciake uria ungi urenda gwika ndagetwo gakunia gacagueke ciake no cio ungi tucemanie ithuo twike coalition ire yekagwo ni Raila ni acomoka na Saka Imanenge na makarehe presidential candidate na ODM ndire yarugamia president irugamagia na coalition Jeff Ndero kugeithie ni nungari wa Mucai ararugama gite kia bunge kuria women rep kuria kia anjira cũ ino yathira itakwirite ona ni arenda gukurira nyama de gukurira ona no riu ndagitikira ni ariwe wako ni hotaga kwigurira ni njui
Nejo na to ria kinyiro ni oro cio. Ngikie mahiga no ngarikia mahiga Jeff ni waiga. Thank you very much. Thank you mushiro wacoka kure radio geithanie. Mere gitungati kira wira-ini. Thayo. Wagicoka nawe kure kwa nyuma thirari. Na inyo bara ya nyuanga ni nyingi muno. Bara ya mutigatũrehere guku Kiambu. Na wacoka kure kwa nyu na Ikuru geithanie muno. Thank you my brother. Asante sana. Thank you very much. Ni thaa igiri cia utuko. Tucemane muthenya wa rucio tukihagaria. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro